Wĩcirie ũikarĩte handũ hahoreru wĩ gwaku nyũmba ũtegweterera landlord akũgũthagũthĩre mũrango. Ngari yaku ĩkarara handũ hega hena ũgitĩri wa kũigana na gwakinya nĩ toro ũgakoma wega ũtarĩ na matarania. Nĩkĩo Sinai Gardens Konza project ĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties ĩrĩ ya mwanya, ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 2 kuma Konza International Techno City, ndagĩka 10 kuma Machakos Junction na ndagĩka 50 kuma JKIA. Gũkũ twĩna mburoti cia 50 by 100 cia ciringi mirioni 1 na installment ciringi 1,050,000. Deposit nĩ ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer, gũra mburoti 2 wehererio ciringi 100,000 cash money na ciĩna title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Barothi kana Alfred 0706 00 2338. Hekalu Properties Farm Foundation. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Barothi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we ũtwĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barothi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe na ũcagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barothi TV Partners na Barothi TV Diehards. Barothi TV, wega umaga na mũciĩ. Mwathiwe tauragia mbura wĩnyotore kanoka meria kĩmera. Nĩ tũragũtĩa Mwathani, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa magegania maku. Nĩ tũhehenjekete, nĩ tũnyihĩte Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ no ũtũhete mũthenya ũngĩ mwerũ. Wĩte mũthamaki atĩ o mũthenya nĩ ũtũkuagĩra mĩrigo itũ, tha ciaku igatũigana, wendo waku mũthamaki ũkinyagĩra nginya njiarwa 1000. Nĩ tũragĩkena mũthamaki wa thao nĩ tondũ we nĩwe ũtũmĩte tũtuĩke o tũrĩ. Tiga nĩ mũthamaki ũtũhotanĩire, tũngĩrĩ kũhoteka Mwathani. Tiga nĩ mũthamaki ũkoretwo wĩ igũrũ ritũ, mahinya mothe ma ngoma mangĩrĩ gũtũtoria. Nĩ mũthamaki nĩ tũkuonete ũgĩtwĩkĩra, nĩ tũkuonete mũthamaki ũgĩtũhotanĩra, na nĩ twatangatha mũthenya wa ũmũthĩ andũ aku nĩ mararathimwo. Twatangatha mũthenya wa ũmũthĩ andũ aku nĩ marambarario. Twatangatha mũthenya wa ũmũthĩ andũ nĩ marakinyũkithio kuma riri-inĩ ũyũ nginya riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. To mũthamaki nĩ ũtwendete. Twenda gũtangatha ũthamaki wothe wa ngoma wĩ rungu rwa magũrũ maitũ. Twenda gũtangatha mĩbango yothe Caitani arabangĩra andũ aku Mwathani ndĩngĩkinyanĩra. Tũmũrehe rungu rwa magũrũ maitũ, tũndikĩre andũ aku matigũkua. Twatangatha andũ aku nĩ megũtũra muoyo. Twatangatha mĩrimũ ndĩngĩthamaka. Twatangatha matigũtũra thĩna-inĩ, matigũtũra matahikĩte na matahikanĩtie. Nĩ ũrarũgamia ihiko ciao Mwathani, nĩ maragĩa ciana in the name of Jesus Christ. Marũa metereire gwa kahinda kanene maramũkĩra marũa Mwathani. Kũndũ gũtũrĩte kũnyuĩtwo njohi nĩ irathira, kũndũ gũtũrĩte kũnyuĩtwo madawa ma kũrebia nĩ marathira. Twarie hinya wa mũtharaba, twarie ũguũrio waku, twakanie mwaki waku Jehova. Mĩario yothe ya nario thĩinĩ wa kĩroho nĩ twamĩkanja, magongona mothe ma thakame nĩ twamakanja. Barata va Father, twarie hinya waku Ngai. Thamaka mũthenya wa ũmũthĩ, mĩrimũ yothe nĩ twamĩkania, nĩ twamĩkanja, nĩ twamĩrega, no nĩ twatangatha hinya waku. Mũndũ wothe ũratwĩrorera, wothe ũka gũtwĩrorera Mwathani, twatangatha kũhĩtũkĩra mũthamaki ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Aingĩ mũthamaki nĩ maracenjia, arĩa manohwo thĩ ya kĩroho nĩ marohorwo, arĩa manohwo iroto-inĩ nĩ twamohorithia Mwathani. Twaria mwaki waku, mwaki wa ũkũũri. Twatangatha mũthamaki athuri aitũ nĩ marohorwo, atumia aitũ nĩ marohorwo, ciana nĩ irohorwo Mwathani, makaburi nĩ marohorwo, arĩa mũthamaki magiĩkĩte mĩthingi ya kwao Mwathani, twatangatha mĩthingi ĩyo ndĩna kanya rĩngĩ. Tũkũĩ we wĩ ta mũthingi witũ, we nĩwe mũthingi mũrumu Mwathani, na twaka igũrũ rĩaku ona makũmbĩ moka tũtingĩenyenyeka. Noguo nĩguo tũraria ũmũthĩ, tũtingĩenyenyeka Mwathani, tondũ wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twakũrekereria ũtũthamakĩre, warie na ithuĩ na ũtũtungatĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen, amen, amen. Wow, thank you so much na karibu sana mwĩroreri wa Barũthi wa Thayo TV harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ Kenya na nja wa bũrũri, ituri ciothe cia thĩ, kuma kũrĩa Israel gũthiĩ Egypt, gũthiĩ kũrĩa France, Germany, gũthiĩ kũrĩa Italy, Rome, arata aitũ marĩ kũrĩa Spain akina Sister Mary, ngeithĩke mũno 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 makĩria, njĩrire nĩ sister kuma kũrĩa Spain, na tũgeithĩre sister acio angĩ othe. Aranjĩraga kũu na kũrĩa Italy nĩ kũrũ marakũngũagĩra Pasaka na njĩra nene mũno mũno makĩria. Ĩĩ, kwanja acio nĩ moĩ bata wa Ĩĩ, nĩ koguo God bless you so much. Na ituri ciothe ũndũ ũmwe na Africa, ituri ciothe ona gũkũ Kenya harĩa hothe mũtwĩroragĩra, nĩ tũĩ nĩ mũtũrũmagĩrĩra na njĩra nene tũkĩhĩtũka kũu mitaani. Ngeithi cianyu nĩ itwĩraga atĩ nĩ mũtũĩ na nĩ mũtũthikagĩrĩria. We love you so much na nĩ tũmwendete mũno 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 makĩria. Na karibu thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya mathaa merĩ, na ĩrĩa yambĩrĩria kĩndũ thaa thita na 25. Ndĩ ndĩra nĩgetha producer amenye nĩ twamenya ĩrĩa yambĩrĩria mathaa thaa thita na 25 mathaa ma Kenya, na ĩrĩa ĩrĩrĩkĩria thaa inyanya na 25, mathaa ma o ma Kenya. Koguo we orokira, karibu sana. Kũrĩ andũ meimaga toro nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno. Yeah, by the way. So God bless you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ hau ũmũthĩ. Twĩna tabarĩra nene mũno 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 makĩria, tabarĩra tũtangĩenda ndagĩka oro nĩ ĩmwe atĩ ũcũnge. Aca, by the way, kaba wĩikare handũ hena heho toguo twĩkĩrĩrwo heho, nĩgetha kĩrĩa gĩothe tũgũkorwo tũgĩcira haha ũkorwo ũgĩkĩrũmĩrĩra. Na twĩna mũgeni, nĩ ũkorwo ngĩkwĩra nũ mahinda matarĩ kũraya, na kamũiria invitĩte reverend, tondũ ndahota kwambia kwaria na reverend tucoke ningĩ twĩre nga tũingĩre wonjoria. Kendĩkanie na wonjoria wakwa nĩgetha twaingĩra tũburwo o rĩmwe, tondũ twahota kwambia kwarĩrĩrio nginya maũndũ marahanĩkire kiumia-inĩ o gĩkĩ gĩkĩambĩrĩria, na rĩu twahota kũingĩra ũguo tũthiĩ tũthiĩte. Rĩu koguo, reke nyambe ndĩhe mbiru igĩrĩ nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Mbiru ya mbere, he handũ ndĩracemanirie naho, he andũ aingĩ nĩ moĩ Blue Post opposite, he mũkawa wĩtagwo Jogoo Kĩmakia. Ũingĩre na thĩinĩ ũthiĩ ndagĩka 5, area ĩyo andũ aingĩ nĩ moĩ kwanakorwo gũkĩrĩmwo kahũa gakĩehera. Kwĩna green houses cia thũngũ, ona kwĩna politicians ndĩrakorire mena green houses nyingĩ mũno, marĩmaga mahũa. Ũhoro wĩgiĩ floriculture nĩ mwĩkĩrĩre mũno, na gũkĩrĩ na estate nene nene cikĩrĩ area ĩyo. Rĩu he handũ hamwe ndĩraingĩrire, ndĩrakora kĩndũ kĩa goro mũno. Producer egũkuonia, na haha ndĩrenda gũ capture mũndũ ũngĩenda gwaka mũciĩ wa gũikara thĩinĩ wa kũndũ kwa riri. Kũretwo Golden Pearl. Gate ĩyo ike na environment ike nĩ gũkwĩra kũu ti kũndũ kũhũthũ. No rĩu thĩna wa mũgũnda ũrĩa ndĩnaguo nĩ ũmwe, no ndĩrehoka no gũkĩona mĩingaingĩ, nĩ wa 100 by 100, ũrendio ciringi 6.5 million. Haha nĩ mũndũ ũngĩigua biũ biũ nĩ arabatara gwaka itũra rĩa riri, itũra rĩega, barabara nĩ rami, kuma highway nĩ rami, ũcoke ũingĩre thĩinĩ wa estate ĩno. Ha ĩyo ĩyo hau nĩho barabara-inĩ ĩyo nĩ gate ya kũingĩra estate-inĩ ĩyo. Na 100 by 100 ĩrendio 6.5 million. Ũngĩbatara, namba ya thimũ ĩrĩ haha. Nĩ gũkũ kũhandĩtwo mboco actually, tondũ andũ nĩ magũrĩte na nĩ hĩndĩ andũ marambĩrĩria gwaka, na no ngwĩciria nonio mũciĩ wĩ hau mũthaka mũno makĩria. Koguo nĩ kũndũ kwega gũkũ nĩ thĩinĩ. Na ngwĩciria ũngĩrora wega nĩ ũkuona nĩ kũndũ kwega mũno makĩria. Nĩ hĩndĩ andũ marambĩrĩria gwaka, no nĩ estate andũ magũrĩte matigĩtie gwaka. Koguo nĩ kũndũ ngwĩciria ingĩ recommend. Kuma highway ya Thika Super Highway, just 5 minutes na ũragĩũka na rami. Ũkũnjarĩria kũhetũkĩra 0798 008 008, 0798 008. Nĩwona rami ĩ gate-inĩ, koguo no kũingĩra ume rami-inĩ ũingĩre mũciĩ. 0798 008 008 angĩkorwo no wende mũgũnda ũcio. Kengũgũthũkie tũingĩre expressway, twĩkore ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa thĩinĩ wa Konza City. Tũraingĩrire Konza City kiumia kĩu, mũthenya wa Tuesday twaingĩrire kuo, na onokorwo video ici tũcioyaga na thiri rĩngĩ tondũ matiendaga mũno tuoe, ngwenda gũkuonia tũndũ tũigana ũna tũrakapture kũu university ĩrĩa tũtũraga tũkwĩraga, KAIST University. Administration block ĩkinyĩte third floor. Ĩĩ, na nĩnjũĩ nĩ ũkuona nĩ producer hau, ndiũĩ kana nĩ kũhota kũmenya nĩ ĩrĩkũ exactly, but angĩrora nyũmba yambatĩte ya around third floor nĩ ekũmĩona hau. Koguo nĩ tũraingĩrire kuo, na nja wa Konza City nĩkuo tũkwendagĩria mũgũnda witũ. Wĩ just 2 minutes from the Konza International Techno City, na toro ũguo tu wĩ mita 800 kuma highway ya Mombasa Road. Na toro ũguo tu, hau Mombasa Road tũragwĩta hau nĩho Water Reclamation Center ĩrĩ. Koguo Konza yambĩrĩirie actually o hau harĩa tũraiga, ndagĩka 2 nĩ kuma gate-inĩ. Na no wega ũkũririkania atĩ mũgũnda tũkoretwo tũgĩkwenderia thaa ici tũtigĩtie broti less than 15 iria tũrakwenderia 1 million cash, installment 1 million 50,000, deposit nĩ ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Tũtigĩtie broti less than 15, na haha nĩ harĩa ngwĩraga nĩ first come, first served. Ĩno nĩ project ĩkoretwo ĩgucĩrĩirie atumia aingĩ na njĩra nene mũno makĩria, tondũ from phase 1 to phase 4 ngwĩciria atumia nĩ mahotete kwĩgwatĩra 70%. Kuma phase 1 nginya phase 4 ĩno tũreta Sinai, atumia nĩ mahotete kwĩgwatĩra 70% ya Konza. Nginya ngeyũria, kaĩ rĩu atumia nĩo magakorwo marĩ ene Konza? No kũũria na ndirĩ na ũru. Koguo atumia kũhota kũigĩrĩra mirioni ngwĩciria nĩ ikoretwo itarĩ mbeca nyingĩ mũno harĩo. Nĩ merutanĩirie mũno. Athuri makĩmakio nĩ mirioni, atumia matiramakio, tondũ he mũtumia ũraigĩrĩire 3 e wike na ndarĩ Mũtumia? mũndũ. Ĩĩ. Ndarĩ mũndũ? Ndarĩ mũndũ, 3 e wike, mita 3 ka cash, ĩĩ. Koguo ĩkorwo nĩ ũkwenda kĩra Cash. haha, ĩĩ, nĩ tũrenjire maĩ na of course rĩu nĩkuo gũkũ rĩu Konza City. Ĩno nĩyo nyũmba ĩrĩa main yonekanaga. Ĩyo ĩngĩ ũrona kando ĩrakwo ĩgũkorwo ĩhana KICC ta conference center. Kũu mĩcemanio mĩingĩ ya almost ya thĩ ng'ima ĩrĩkagĩrwo. Ĩrĩa ĩguo ĩrokwo Kenya. Na toro ũguo tu nĩ ũkuona university hau nĩyo ĩretwo KAIST University and so forth and so forth. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũrahotire gũcapture thĩinĩ, na tũrĩu nginya mena kambuni ya kũharvest maĩ kuma kũrĩ mist. Ũguo kure kana kwage kura, maĩ marĩ harvestagwo via mist. Ũguo rũcinĩ hena macini ya kũharvest maĩ kuma mist-inĩ. Ĩĩ, gatagatĩ ka maũndũ maingĩ mũno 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 tũrahotire kũmenya kuma kũu Konza City, na tũrerwo by July. Koguo rĩu tũraremwo nĩ kũingĩra thaa ici, kũingĩra nĩ process. Kuma July no ũhote kũingĩra wĩ individual. Aya. Ĩĩ, na rĩu nyũmba ĩno igua ndakwĩra rĩ, nĩ ũgũkorwo na one stop shop. Gũtirĩ kĩndũ ũtangĩona gĩa thirikari kũu. Waingĩra no wone kĩbandĩ, no wone Google, no wone kĩ anything kũu. Gatagatĩ ka maũndũ maingĩ marĩa by the end of this year ũngĩrora barabara nyingĩ nĩ njĩkĩre rami. Parcels icio ũrona gũkũ cirigĩirwo na bara rĩ, acio nĩ andũ magũrĩte, investors. Gũgũkorwo gũgĩakwo kĩndũ o handũ handũ he kĩrĩa kĩrakwo. Kwĩna kũndũ kwa makambuni, gwĩ kwa mathibitarĩ, kwa ma industries na indo ingĩ ingĩ nyingĩ mũno. Nĩ ngwendaga producer atuonie mbica ya ũngĩrora o harĩa mbere. He handũ ngwĩciria nĩ kuona no he mbica, producer, he mbica ĩ hau ya mwako wĩ almost third floor o kũrĩa mbere zoomĩte mbica-inĩ. University ĩyo tũreta KAIST ĩthiĩte mũno. University ĩyo by next year nĩ kũhingũrwo, next year. Koguo mũndũ ũra invest Konza, this is the right time, otherwise by the end of this year ndũkũhota kwĩgũrĩra broti Konza. So if you are going to invest, please invest now. Namba yakwa, ũke inbox ngũikĩrie mabu ya broti icio itigarĩte less than 15, 0798 008 008, 0798 008 008. Tiyo ĩyo, producer, ĩyo nĩyo ĩyo ĩrĩ o kũrĩa mbere kũraihu mũno. Ngwĩciria ũngĩrora nĩ ũkũmĩona hana ta ĩthiĩte nginya third floor, handũ haraihu mũno. Tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kĩrathi gitũ na wakĩmĩaga hatirĩ ũhoro, nĩ ũkũmĩroraga o tũkĩrĩkĩrĩria nĩgũikĩria nĩgetha ũhote gũcapture nĩ ĩrĩkũ. So tũcokererie studio korwo nĩ ũkwenda mabu, 0798 008 008. Oro ũcio ũkorwo nĩ mwega. Karibu sana, Reverend. Thank you so much. Niĩ ndikĩrĩ na thayũ. Nĩguo. Ĩĩ. Twĩrĩgaine. Ĩĩ, tũreganĩte. Mũthenya wa Monday. Mũthenya wa Monday. Ĩĩ. Jesus. Harĩa Kiambu Road. Harĩa Kiambu Road. Na Ĩ, ũhoro ũrĩa warĩ hau rĩ. Twakĩrĩ na ihinda rĩega mũno. Hi. Na ũndũ ũmwe wangenirie nĩ atĩ nĩ ihinda ũrĩa wekagĩrwo ũguo twekaga rĩ, ndangĩeciririe no ũkorwo na ũndũ ũcio wangĩtwo. Ona niĩ rĩ, Ĩĩ. ndingĩciririe ũguo, ona niĩ mwenyewe ndingĩciririe ũguo. No nĩndetĩkirie, ndandĩkire ũguo ndũmona tarĩ jokes, nĩndetĩkirie atĩrĩrĩ, athuri a Gĩkũyũ rĩ, nĩ romantic. Absolutely. Nĩ romantic. Tũtũire tũmeraga maka doubt, no mangĩmenya ũrĩa ndĩrekire rĩ, nĩ megwĩtĩkia athuri a Arabu Gĩkũyũ ndeciria romantic. ona atĩrĩrĩ, ndũkanetigĩre kũ-invest na mũtumia waku, ndĩronire ũguo. That is it. Ah, ndũkanetigĩre kũ-invest na mũtumia waku. In fact, investment ĩrĩa nene nĩ ĩkehe mũtumia waku. Ĩni, koretha mbeca mũrĩe nao. That is it. Ĩni. People need to know that investment ĩrĩa nene thaa ici ũngĩka nĩ ya mũtumia. Arabu ndĩreciragia no ũturie iru. Ndĩreciragia. Ona niĩ rĩ, ndanona magĩturio ngamenereria, no nĩ ndĩraturirie ũru. Hai! Kwanja tiga ũguo ũratũrĩrie maru romantically. Rĩu rĩ, reke tuge maũndũ mangĩ mũndũ eciragia ndangĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ, he hĩndĩ mokaga ĩkatũrio meke. Indo ingĩ wonaga ikĩheanwo ũkerirĩria rĩ, no iheanwo nĩ mũndũ ũĩ. Jesus. Ahinge tu maitho ige mũndũ ũyũ no wakwa, indo ici no ciakwa. No ndĩrakora kũtarakĩambatĩririe ngathĩ ya kĩrĩa wendo igũrũ mũno. Ithuĩ tũrarĩ hau na maina wa marandi na kwanja twakĩena atumia aitũ hau ũguo rĩu Ndamũrie challenge. Ĩni rĩu tũrathiĩ gũthecwo na kũrĩa rungu nĩ rũnire ũrĩa bũrũri arekire na ningĩ aumerie ndĩakagwo ta ya wakinĩ. By the way, thimo nĩ nyingĩ, by the way, ciũkaga hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ cia kwĩyũmĩria, tondũ rĩu rĩ, ona ũkĩũria Alfred no akwĩre. No kũriga nginya Alfred ugaga atĩ okire na girlfriend. Tondũ nĩona maũndũ marĩa ndeka ndarĩ akuhĩrĩria kũmeka, koguo ndangĩta wake mũtumia no amwĩtire girlfriend for now. Kũrigwo ka wendo wa mwe engage rĩ, tondũ engagement ĩyo nĩ yathi igũrũ. Ũratwarire wendo igũrũ mũno. Rĩu koguo poleni sana tondũ surprise ndĩanĩkagwo mũno, nĩkĩo tũramĩhithire. Tũngĩramĩanĩkire ona ũrĩa warĩ surprise o ndangĩrakĩmenyire. Aha. Ĩni. By the way, ngĩrathire kĩrĩa That is ngĩrarĩ it. live rĩ, nĩ angĩronire. That is it. Nĩ ingĩramwĩkĩrire live, no rĩu rĩ, mwene nĩ angĩronire, no amenye. No nĩ gũtuĩke as time goes nĩ gũtuĩke na mbica. Andũ ici rathiĩ o kahora o kahora o No kahora. nĩ ndona hega video. Moiga nĩ movie rĩ, kamekĩrĩra tayo gakĩmera to be Hey, continued. ndakinya thaa ici nderorera handũ na producer ekiraĩ. O ha YouTube. YouTube. Ndakora amekire YouTube oro rĩu. Eh. Na ngwĩci nĩ mona nginya no wa surprise agwo hau kama tinona. Niĩ nĩ nderorera, by the way. Rĩu ndakĩ producer rĩ, mũndũ oiga nĩ egũbutwo wĩra. O harĩa harakinya ho rĩ, o harĩa twaugire surprise, o rĩrĩ kamera yathiĩ o rĩrĩ kũhũgũkĩra. Kamera yathi kũhũgũkĩra rĩ, kwanja hau no hau nĩho twaugire surprise. Rĩu niĩ ngwetereire hau acomoke. Mũndũ ũcio ngwĩciria nĩ acereirwo tondũ ũrĩa twaigĩte rĩ, agwo nĩ gũkania nawe thutha. By the way, rĩu rĩ, arekire makinye arĩ o kũraihu atarĩ arambia kuoya. Ngwĩciria hau nĩho thĩna wokĩire. Ĩĩ. Ũguo tiguo twamũhete instructions. Koguo nĩ ũguo nĩ wahĩngĩcanirie handũ. Ũguo wahĩngĩcanirie. Arĩ oke amumĩte thutha akĩmoyaga ona ũtakĩrĩ handũ ũramwona ona agĩũka ũguo ona marakĩamba kũrĩa story na no mũndũ wa mene mũkawa. ngoro niona nĩ ngoro etetere kana hau eha kana hau thĩinĩ hau Andũ arĩa andũ-inĩ. marĩa story na mũndũ wa mũkawa ũkarigwo atĩrĩrĩ Eh. nĩwe tũheire wĩra mambe marĩa story. Atĩ rĩu atĩ thaa ici manager ũcio atĩ wĩkĩre thaa ici tondũ no mũsurprise rĩu ĩ Eh. atĩ rĩu hatirĩ surprise rĩu rĩu atĩ wĩkĩre atĩ merorere. Mũtikĩhorera rĩkĩrĩrie gũthondekwo nĩwe ĩraturwo handũ rekei ĩrĩke ngũmwĩkĩrĩra yothe ĩtondũ rĩu gũtirĩ ũndũ gũtirĩ rĩu kĩgiria. In fact he mũndũ reke ngwĩre ndeto icio igucĩrĩirie andũ aingĩ Eh. mũno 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 igucĩrĩirie andũ aingĩ mũno. Ehe. Ĩĩ. No cigucĩrĩirie we. Andũ a mĩthemba Eh. ngũrani. Eh. No rĩu thĩna matirĩ na information. Hĩndĩ ĩyo andũ makiuga atĩ ana nĩ movie. He mũndũ ũnjĩrie atĩrĩrĩ, Eh. "Ha, ici tũngĩeterera na mathaa hinga ndamwĩra ona angĩteithĩrĩrio nĩ mũthiora matirĩ na evidence ona mangĩteithĩrĩrio mbia icio no ndirĩ nacio." Mene mbica icio nĩ wagirĩte andũ kũhũra mbica kũu kĩrĩa kana hihi nĩkĩ gũtahũrirwo na Ngwĩciria tũciĩrĩte no guoya, kũrĩa. nĩ manjũĩ. Eh. Ngwĩciria no guoya magĩire nĩ manjũĩ. Ah, ndĩ mũru piũ matingĩgeria. Ai, je, je, je. Hei, no mũthenya ũcio by the way warĩ mwega mũno nĩtwakenire. Eh. Na nĩtwarĩire. Kwanja ta mbũri rĩ. Ah, ciarĩ thaka. Hei, mbũri yarĩ thaka ĩ. Ona salt. Ĩ, by the wa. Macoke matũime matũthimĩre cicoke itigare. Ĩ, kwanja tiga ũguo irio cikorwo citigĩtigara. Eh? Ciarĩ cia igongona. Nĩ igongona. No nĩ mageririe kũruga wega mũno. Wakĩrĩ mũthenya mũthaka mwĩroreri. Ah, narĩ korwo nĩ wokĩte. Ĩĩ. By the way nĩ wega hũre ũira niĩ ndarĩ ho, producer arĩ ho. Ĩĩ. Ĩĩ, koguo twakĩrĩ haha andũ aingĩ koguo nĩ tũrekĩra ũhoro ũcio ũira na ti maheni twarĩ hau. He mũndũ ũngĩ ndĩrona nĩandĩkĩte atĩ tũbanganĩte atĩ twĩke andũ ũguo atĩ nĩ gũbangana. Aca. By the way, niĩ tiri ndetire Reverend. Ũira wa matiri ndamwĩtire. Mene niĩ ndwanjĩtire. It's only that. Niĩ ndwanjĩtire. Pastor Lucy arĩ Yes. part ya andũ arĩa mabangaga koguo nĩwe wagwĩtire. Ũmenye ithuĩ twĩna kamĩtĩ ĩrĩa tũkoragwo nayo Monday na my wife. That is it. Nĩyo twarĩ. Ĩĩ. Agĩkũria kĩrĩa Akĩhũrĩra Lucy akĩnjũria kana nĩ ũmũthĩ. ona tumire twarĩkĩtie kamĩtĩ ĩyo rĩathirire. Pastor Lucy akĩnjũria atĩrĩrĩ, nĩwĩrĩte mũhunjia? Ehe. Ndwamwĩrire? Koguo niĩ ndacukire gũkuona tondũ ndiakwĩrĩte. No nĩ ndamenyaga waigua ndũgũtĩra. Ĩĩ. In fact, nĩ gũthiĩ mwathiaga wanjie mwathiaga kũndũ. Ĩ, ona tiga ũguo ciana ciagĩthiagire tene ciathiagĩte mbere. Ĩĩ. Ĩĩ. So rĩu tũgeke ciana ithiage Ĩĩ. nĩ tũkage tũrĩkie tũcoke tũthiĩ. Ĩĩ. Eh, atĩ ona mũtumia nĩ wathire wiki tondũ nĩ he mũndũ ũngĩ tũgana nake twacemanagia nake kanitha-inĩ. Oh, ĩĩ, Anjĩtĩire kuma thaa 8 ndakinyaga hau angĩ 11. Wa, anyway, ũrĩa gwagĩthire nĩ gwathire na maũndũ marĩa mabangĩtwo nĩ mekĩkire na kwarĩ gũthaka reke nguire. I wish nĩ muokire. No mũtigakĩmake. Gwĩkora maũndũ ta macio magĩkwo matukũ ma marigĩrĩrio nĩ marorete gũkinya. Na no nginya mũndũ aikare ebangĩte tondũ ikĩenda kũrio kĩũria. No kumbĩra tũrĩ tũhithĩte wendo. Ĩ? Hĩ, wendo ũtara- Wĩguo no harĩa tũhithaga hoiti. Ona mũ surprise wo rĩ no guoririe. Eh. Ĩĩ. Wendo ũcio ndiũĩ. Wendo ũcio Kwanja- nĩwaria. kwanja- Ti kwanja family. hakinyire atĩ andũ maranĩrie rĩ. Ĩĩ. Itagĩciragia no warie ciugo ta icio. Rĩu hihi tokorwo citiarekondirwo ma. I hope nĩ ciarekondirwo nĩ tũgacigua. Rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ona ndiamenyaga I was not myself. Regina David aruga atĩ Ĩĩ. thaa ingĩ icio nĩ thate mwaria na cio ndĩraria. Atĩrĩrĩ, macio akĩrĩ matunda ma maũndũ marĩa twaragĩrĩria Ĩyo nĩ haha. part ya show. Ĩni. Nĩ part ya show. Macio nĩ matunda ma kĩrĩa twaragĩrĩria haha. Makamenywo na matunda mao. Anyway, rĩu koguo, he mũndũ anjũria ũhiki kana nĩ wa mweri wenana kana Eh, ĩrira eh. tondũ akoima purposely rũraya oke ũhiki kanguga nĩ wenana kana Eh. akahoya rũtha na ti ũmwe kana erĩ na mationete nginya mbica no tundekĩra mtandao-inĩ. Eh. Ĩĩ. Ona tukĩra mbica iria real. Tũthiĩ tũrĩ he mbica ingĩkĩra he mbica Ha ha. mbica matagĩcionete. Mbica. Ah ah. Mbica maticionete. Kaĩ nacio hau. Mbica. Jesus. Gũtirĩ kĩndũ monete. Tarora ĩno. Gũtirĩ kĩndũ monete. Eh, kwanje. Gũtirĩ kĩndũ monete. Mbica nĩ ndĩ nacio haha ĩnĩ ta ĩno. Ĩno. Ĩno ĩtagwo walking down the ice. Yeah, yeah, Sijui- yeah. sijui what. Aya. Inima tarora haha ma. Thiĩte wega. Kana producer amazumire hanini. Ta zoom hani. Zoom biũ. Tara tara tara. Ĩ hanini. Nĩ ũguo. Nĩ zoom yothe. Rĩrĩa marĩ ma screenshot nĩ screenshot. Anyway, rĩu rĩ. Geria kũgucia. Wendo wĩ cama andũ aitũ. We ũtarĩ mũndũ nĩ ũrehia. Nĩ ũrehia, nĩ ũrehĩngĩca. Ĩkũngĩcokwo karumbeta kangĩhuhwo ta thaa ici ũngiuga atĩa? Ũngĩmburĩmwo. Na nĩ wega wonie mũndũ waku nĩ ũmwendete onokorwo nĩ mũhikĩtie mũtware handũ. Ona waga kuonia andũ, muonie we mwenyewe. Muonie at least one atĩrĩrĩ no ũmwendete. Yes. Ha, yes. Rĩu ngwĩciria andũ nĩ aingĩ makabuku ndege, ngwĩciria makahũthĩraga ndege ĩmwe. Me too, Baruthi will come from Germany. Haya. Anyway, thank you. Tũingĩre gĩthomo mwe twĩna nginya mũgeni na ngwĩciria Reverend nĩ egũtũ introduce mũgeni. Yes. Yes. Niĩ bũrũri ndĩakena tondũ mũthenya ũmũthĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya angĩkorwo ndũkĩte na bamĩrĩ mĩte. Tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya tũraria maũndũ very deep mũno ndĩkĩrona twoka. By the way, on my brother. Wow. Ĩĩ, etagwo Pastor Maina, Pastor Steven. Ahunjagia kũrĩa CCA Gĩthaitĩ. Oh. Kũrĩa wambĩtie. Kũrĩa ndambĩtie. Ĩĩ. Rĩu rũgano rũrĩa rwothe igua ngiuga rĩ, twakomaga ngoma nake. Actually mũndũ wothe ũka Tuesday na Friday kanitha-inĩ nĩũĩ niĩ ngorwo ndĩna gĩtĩ kona ĩrĩa nake kona ĩrĩa ĩngĩ. Wow. Actually ambire kũhũthĩrwo nĩ Ngai mbere yakwa. Waria na thimi haha rĩ nĩwe ũkwambia gũtũtaũrĩra haha. In fact nĩwe ũgũtaũrĩire tũkongĩra. Ndamwĩra aca ũmũthĩ rĩ ĩri ĩno nĩ yaku mũno ke tũteithie andũ aya. So nĩkĩo ũmũthĩ twoka haha na deliverance ciothe twĩkaga nake by the way Tuesdays na Fridays tũkoragwo tũkũrĩa kanitha-inĩ every Tuesday na Friday. Gĩtĩ andũ arĩa mokaga nĩ moĩ tũgayanaga ũguo ũyũ woka haha ndamũneana mwena ũrĩa ũngĩ ngamũneana mwena ũrĩa ũngĩ kabisa. Maũndũ macio ma kĩroho na thĩ ya kĩroho rĩ nĩ amũhĩgĩrĩire mũno. Arabu nĩ akĩũĩ gũkĩingĩranga na kũu na gũkũ kagati gakate. Okay. Yes. Karibu sana Pastor Maina. Thank you mũno. Karibu gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV. Nĩ njũĩ ndũrĩ waingĩra nĩ mũthenya wa mbere. Ũyũ nĩ mũthenya wakwa wa mbere na ngenete mũno. Yes. Nyambe njuge nĩ ndakwa mũno nĩ karũgano kau na nĩ ndaigua nĩ ndamicire. Njuge atĩ ngĩgĩtagwo Pastor Stephen Maina. Ngĩkĩhunjagia na CCI mwena ũrĩa witũ wa Kandara kũndũ gwĩtagwo Gĩthaitĩ. That's good. Amen. Karibu sana. Yeah, thank you. Na nĩ njũĩ tabarĩra ya ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ maingĩ. Na ndamenya mũndũ ũkũmiss show ya ũmũthĩ ngwĩciria nĩ ekwĩhĩngĩca. Yes. Koguo nĩ wega wikare hau tondũ twĩna tabarĩra ya mwanya mũno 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 makĩria. Max Security Services yakwambia kuga atĩ nĩ ũkangũrĩra cati. Tiga maũndũ macio nĩ mekwĩrĩka merehe nĩ tũkamagwetha haha. Yes. Tũrataũra iroto na visions. Yes. Na bũrũri nyanjĩrie atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmire nyone no nginya njũke tũrĩkĩrĩrie ũhoro wa topic ĩno iroto na twarie na njĩra ndiku na njũke haha na my brother nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ tondũ he ũndũ wangorire Tuesday na ũgĩtũkorwo tũkĩaria na andũ na ngĩona kesi ĩyo nĩ serious mũno. Serious mũno na ngĩona tũtingĩhũthĩrĩria tondũ andũ nĩ makoretwo makĩũria ciũria nyingĩ mũno ũhoro wa maũndũ maya na tũkĩona tũgũka kũrikĩra na njĩra ndiku mũno na ikĩra na njĩra gũthoma verse tũrathoma rĩ he ũndũ na ndakorwo ngĩtwaria ũhoro wa mũtumia na bũrũri ona harĩa ũnjĩraga atĩ nĩ wĩtigagĩra haha nĩ tũgathiĩ haha nĩ tũgathiĩ na nĩ gũkũ taũni mũtumia ũcio tũrathiĩ gwake. Mũtumia ũcio thaa ici tũraria ndarĩ na kĩara nĩ ararengirwo kĩara arengirwo kĩara gĩa kũgũrũ na ndanarengwo tondũ atĩ ararĩ mũrwaru aca nĩ tondũ he kĩroto arotire barũthi kanyau gagĩũka kĩroto-inĩ gakĩanjia kuonga kĩara gĩkĩ kĩnene gĩa kũgũrũ kanyau kĩroto-inĩ kĩroto-inĩ gakĩanjia kuonga kĩara kĩu konga kĩara kĩu rĩ mũtumia gĩgĩũkĩra kĩra nĩ maneko kĩigua atĩrĩ nĩ makĩara gĩkĩ rĩ ũrĩa ngũrotaga rĩ he kanyau gekuongaga akiuga na hana tagĩa na kĩhorua haha thĩ mũthenya ũngĩ karonga o ũguo aja ĩĩ nĩ gagũcoka koguo mũthenya mbere ndegũtindanĩra aca andegũtinda icio ona ngwĩciria aratũiguĩrĩire haha akorwo tũgĩtũmũrĩmĩra mũno ona thaa ici ndene tũrũmĩrĩire nĩ mũtumia ũtũrũmagĩra mũno actually anjĩra amenyeire haha tondũ okĩte Sunday igĩrĩ in fact akenire mũno tondũ Sunday ya mbere oka kanitha-inĩ rĩ nĩ ĩrĩa mokire na maina marĩ randi ĩno marĩ surprise ya birthday ĩĩ kwanja agĩkena mũno akuona tondũ nĩ akuona ĩĩ agĩũka rĩu mũtumia ũcio rĩ aikaranga rĩ mena mũthuri wake rĩ ũmwe tũraria ũhoro wa mĩaka mĩthiangu Ĩĩ. Na wone ruo rĩrĩa tũthiaga na mbere. Agĩcoka mena mũtumia wake, mena mũthuri wake aigua kĩũndũ kĩu rĩ, akĩigua nĩ mahatahe kĩndũ. Nĩ hatahe kĩndũ ĩ, akĩoya kĩndũ gĩa kũnyita, gatamba ga kũnyita, akĩruta kĩgunyũ kĩnene mũno gĩa kĩa kĩgago, gĩa kĩgago, agĩcoma kĩarĩ Kiumĩte kũ? Bũrũthi wake ndoĩ. Kĩgunyũ? Gĩa ĩĩ, agĩgĩcomora kĩarĩ-inĩ kĩu, akĩnyita ũguo. Akinyita ũguo rĩ, na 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 ngĩoya kamũtĩ ka kamũtĩ ga ga gĩbiriti, agĩkĩoha wega mũno, na na makiuga gĩkĩ rĩ kĩikare hau magakĩona tondũ matinetĩkie makĩone wega kĩroko. Makinya kĩroko rĩ, makũrĩ kamũtĩ karĩa tu ga gĩbiriti, kĩgunyũ kĩrĩa nĩ gĩthiu, gĩtirĩ ho. Na ũtigũigua guoya? Ũrĩa ũgũkua guoya atĩ na mũthuri aumĩra hau, aumĩre ta athiĩ bata. Nginya rĩu tũraria, ndarĩ acoka mĩaka 10. Aumire ũguo ta athiĩ bata. Ti mbagi oire. Aumire ta athiĩ bata nginya rĩu tũraria nawe. Nginya Tuesday, atagĩkorwo acokete thaa ici. Tuesday tũkĩaria na mũtumia ũcio, na nĩ njũĩ haha no confirm. Mũtumia ũcio nginya rĩu tũraria ũguo, mũthuri ũcio ndoĩ ekũ, ndarĩ aria nake, ndarĩ amũigua rĩngĩ. 10 years aumire ũguo na agĩthiĩ. Kĩara kĩu barũthi reke kĩrware. Athiĩ kĩrũ gĩkĩ nĩ gĩkũrwara ici ingĩ ciothe, no gĩtinirio. Kĩara kĩu gĩkĩrengwo. Rĩu mũtumia ũcio ndarĩ na kĩara kĩu. Rĩu ũndũ ũrĩa ũkũmakania atĩrĩrĩ, onake ndarĩ gwake. Nĩkĩ? O ũguo mũthuri aumire nĩ araumire. Nyũmba ndarĩ na mũndũ. Actually ndarĩ na gwa gũkoma. No ena gwake. Ti gwa gũkombora, ena gwake. Na nĩ kwengatwo? Rĩu No ima, okay, ndiũkĩra kwengatwo, auma nĩkĩ? Rĩu bũrũri ndĩrenda ũndũ ũrĩa makĩria atĩrĩrĩ, ti atĩ ndarĩ na nyũmba yake, ĩno nĩ yake, ti ya gũkombora. No rĩu ndarĩ na kũndũ gwa gũikara. Rĩu aracaria gwa gũkoma thaa ici. Ta ndokomete gĩtanda rĩ, tĩri ũranjirie kũruta na rungu rwa gĩtanda. Tĩri. Ũroka ũkĩhũmba kĩnene gĩkĩambatia. Gĩgoka gĩkahumbĩra gĩtanda gĩothe. Ũgũkoma ha? Tĩri ũcio ũyũ kana nĩ mũndũ? Ũtige. Tĩri ũkauma na thĩ. Ĩĩ, nona gĩtanda gĩaku barũthi. Gĩtanda kĩu gĩaku ũkomete rĩ, na thĩ wa gĩtanda rĩ, tĩri ũkauma. Ũkeumia. Nĩkĩo nĩkĩo tũrathiĩ. Ato nginya thaa ici tĩri ũcio wĩkuo. Tũgathiĩ tũhũre mbica twĩ nawe. Tũingĩre na thĩinĩ. Koguo nĩ ngũthiĩ no rĩu ngaikara handũ. Ngaikara ngatũmaga drone thĩinĩ. Kanjoera. Ngai. Huko ya naikia tĩri no ndĩngĩikia ũcio wothe. Ũngĩkia ũcio wothe ũngĩhumbĩra gĩtanda atĩa? Huko ona ĩna guoya. Yeni. Ũwaikia ndarĩ na Nĩkĩ guoya. gĩkĩ tiga nĩkĩ gĩkĩ kĩ rungu rwa gĩtanda? Kĩrarehe tĩri ũcio wothe. Gĩkaũrehe gĩkahumbĩra gĩtanda gĩothe. Ũgĩa nĩ gũkũ taũni? Yeni. Ti atĩ nĩ kũndũ kũnene tũrathiĩ. No gũkũ taũni. Rĩu gĩtanda gĩkĩhumbĩrwo. Rĩu rĩ harĩa amakire na amakire nĩ rĩrĩ, akaruga irio. Aruga irio ciga haha kĩrĩa-inĩ rĩ, agĩthiĩ kuoya gĩkombe na haha bedroom-inĩ rĩ, nĩgetha ĩkĩre maĩ oke arĩe rĩ, akorwo nĩ cioirwo. Na ĩ wike. Gũkũ kwĩna andũ. Wona tĩri-inĩ ũcio hena andũ mararĩa. Rĩu kĩrĩa kĩramakire mau nĩ atĩrĩ, atũra tiga ũguo. Arakora nginya aruga irio, agakora ciĩkĩrĩtwo tĩri. Akona nĩ ciĩkĩrwo tĩri. Irio igekĩrwo tĩri. Araumire, anjie mũhunjia ndonire nĩ gũikara kũu. In fact, aranjire kuma ironda mwĩrĩ. Ikeyumia igacoka igathira. Rĩu kĩara ndarĩ? Ndarĩ nda kĩara. Rĩu iyũrĩte ironda mwĩrĩ. Nginya gũkũ magũrũ kwĩna ironda. Aratũnagia ironda gũkũ nginya mwĩrĩ. Ironda ireka atigari. Rĩu arauma ena mĩaka igana? Kuma uma. Atĩrĩrĩ, karĩria rĩu atĩ nĩ mũgaka na mũtigacika. That's it, rĩu hau nĩho. Mĩaka ĩrĩ ume gwaku. That's it. Ani na gwake rĩu ndaikaraga. Mũthuri nĩ aumire, nĩ aumire. In fact, rĩu ũrĩa ũtigĩtwo kũu no mwanake wake, nake nĩ mũgũrũku. Mwanake ũcio ũtigĩtwo nĩ mũgũrũku. Rĩu nĩ ũteithio aragĩte hĩndĩ ĩyo yothe nginya mĩaka ĩrĩ ĩgathira kumwora. Oh, mũtumia. Gũtirĩ kũndũ atathiĩte. Gũtirĩ kũndũ atathiĩte. In fact, ona nĩgetha oke rĩ, kĩrĩa kĩmũteithĩtie gũka nĩ tondũ wa teachings. Arokire tondũ nĩ athikĩrĩirie teachings iria tũrutanĩte haha. Aroigua atĩrĩ, andũ acio nĩ ama. Tondũ ũrĩa hengecĩtwo na akahenio. Rĩu nĩ kĩrĩa kĩamakire bũrũri nĩ atĩrĩrĩ, Sunday nĩ twaheanaga irio. Koguo nĩ okĩte. Akĩheo kamũhuko karĩa nako ka irio. Mĩtu ĩrĩa twaheanaga ya ngano na kĩ na mĩcere. We githĩ ndĩkoma kwene? Agĩthiĩ kũu kũu akomaga rĩ, akĩmera ndona mũitũ. Ĩno nĩyo tũkũru. No mũcere akĩiga kando. Areta mũirĩtu wake. Nake mũirĩtu wake akomaga o kwene mena mũthuri wake. Makĩhikania mũthuri nginya na ngari arĩ gĩtonga. Nĩ ciathirire. Nĩkĩ? Tondũ mũirĩtu rĩ akomire ũtukũ. Akoma ũtukũ arorota kĩroto. Arota kĩroto rĩ arekĩrwo nguo ya black. Ũtukũ. Kuma hau aranjia kũigua mwĩrĩ wake ta wĩna thĩna. Mũirĩtu wake. Mũirĩtu wake rĩu. Kuma hau mũirĩtu wake rĩ athiĩ irathimwo erwo nĩ diabetic. Ethecete cindano indo ciothe irathira rĩu. Ũũ nao marakoma kwene. Nĩ kĩroto tu. Ici nĩ cia maũndũ ma iroto. Nake thaa ici tũraria aratwĩra ona nĩ agũaga. Na nĩ kũrota arotire nguo ĩkĩrĩtwo. Iroto. Iroto. Na nĩho tũrĩ haha iroto. Koguo bũrũri no tũaciũ maũndũ mangĩ. Rĩmwe ti mũirĩtu ũcio mamwendea mũrimũ mũciari ũkarĩra ũtokeire kĩrĩa atĩ ngũkuĩre mũirĩtu wakwa nĩgetha ndĩmũnengere tũkire gũcemania haha kanitha-inĩ nĩgetha onake to marakoma kwene rĩ mone gĩa gũthiĩ kũruga. In fact he mũcere twathigetie kũu igũrũ. Ya mũgĩri ona ũcio wĩ kũrĩa igũrũ ĩ mũtukanĩrie kuo wothe nĩgetha mathiĩ marĩe. Nĩkĩ arohirwo kĩroto-inĩ barothi. Kũrĩ andũ thaa ici barothi mĩtũrĩre yao ũrĩa ĩhana nĩ mbara ciũkire kĩroto-inĩ. Kũrĩ andũ thaa ici barothi tũraria ũrĩa mahana. Twĩ haha na nĩ twaragia na andũ aingĩ mũno Tuesday. Kenjaria ũyũ barothi tondũ ndirakĩgweta rĩtwa he mũtungatĩri ũragũrire. Nĩ ũhoro wa pastor. Ĩĩ. Tuesday ararutire kĩroto nda yake ĩna nyoka nene mũno. Na araigua nĩ amĩnyita kĩongo na mũting'oe aranjia kũhihinya ũguo nĩgetha ĩkue no ndĩnakua. Aracoka ĩyo ĩngĩ ĩrĩ ĩrambatĩra haha ũguo ĩrainamia mũtwe nĩ kũrota ararota ĩraitĩrĩria kĩndũ kĩa blue thĩinĩ wa nda kĩa green thĩinĩ wa nda yake. Koguo nda yake kuma hau rĩ ĩranjia kũmũrehera thĩna ĩranjia kũimba na kuma hau nda yake ĩrarĩa thĩna piũ nginya thaa ici nda ĩyo ĩtũraga ĩmũturaga ndĩrĩ yahona. Ageragia gũthondekwo thibitarĩ na ndĩhonaga. Nĩkĩ? Nyoka ĩrĩa ĩitĩrĩirie indo cia green. Mĩrimũ okire hau. Mĩrimũ ĩngĩ ĩrarĩa nginya mbeca cia andũ na ũtonga wa andũ ti kwenda nĩ iroto icio cigiĩte andũ. Na bũrũri ndinoka haha nĩgetha atĩ tũhahũre andũ no tũka nĩgetha twĩre atĩrĩrĩ ithuĩ tũkorwo ground-inĩ barũthi he maũndũ tũĩ maingĩ mũno ĩno mĩ mũhunjia ũcio tũramũhoyaga kũruta kũma nyoka ĩyo nĩgetha ĩthire. He mũtumia ũraumĩte mbarĩ nĩ angĩ nĩ aumĩte Amerika na nĩ atũrũmagĩra mũno piũ piũ piũ. Hĩndĩ arokire arathĩkirie mũno aranjĩria atĩrĩrĩ niĩ mũhunjia ũrorete ũhoro witũ ngamaka tondũ niĩ ndeciragia nĩ jokes. Mũndũ okire agĩthecana cindano haha haha ũguo Kĩroto-inĩ. Ĩĩ nĩ kĩroto-inĩ kuma hau mũmero wakwa ũkĩrehe thĩna. Akĩgĩa na thĩna wa mũmero athecwo cindano haha akĩgĩa na thĩna wa mũmero atũrĩte gĩte na thĩna ũcio wa mũmero. So bũrũri nĩ kwĩna maũndũ maingĩ thaa ici andũ maragerera na nĩ iroto. He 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 ũndũ ũmwe my brother endete gũtarĩria atĩ ithuĩ nĩ spirit. No menye maroho nĩ spirit na Ngai nĩ spirit. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twakoma mwĩrĩ wakoma rĩ spirit ciathiĩ kũu nĩ inyitanaga. Kũngĩkorwo kwĩna kandoĩ kana ũyũ ũkorwo wĩ mũndũ mũhoi those oppressions cioka igũgũ target na ũgũkora maũndũ mangĩ makĩhanĩka. Ĩ mũtumia nĩ ũrĩkĩra mũtumia ũrĩa ũrokĩte ũrarũmĩtwo kĩara nĩ mũndũ mũgo nĩ mũchawi kĩara rĩrĩ aramũkorire amũrũma kĩara mũrũme kĩara kĩendete kũgwa kĩara gĩkĩ nĩ mũrũme au nĩ arũmirwo na mwana mũraika nĩ atĩ aca augi ngũkũrũma ndige nĩ wakua arũmwo kĩara ũgũkora nĩ kũu kĩara kĩu tikĩo bũrũri kĩramakirie mũtumia ũramakirie mũtumia ũranjĩria atĩrĩrĩ na rĩu haha ũnyitwo kana twanjĩrĩri arotaga na mamu wao akuire oka na ciũra mamu wao na nĩ akuire akamũhũra na ciũra gũkũ mbaru akamũhũra na ciũra akamũhũra na ciũra na nĩ akuire akamũhũra na ciũra akamũhũra na ciũra na nĩ akuire arathire arathimwo erwo ena cyst ya kidney ĩmũgiĩte mũno na nĩguo mwana ũcio nĩkĩ ahoragwo nakĩo nĩ ciũra nĩ mamu wao akuire kanjia kũmũhũra na ciũra gũkũ ĩko nĩ areganire na iroto iria ĩko nĩ akanjire iroto ĩko nĩ ahoire iroto iria ithire ndangĩrĩ ũguo ahana kĩtũraria iroto Ngai. Anwadi ugatĩrĩ those things are true. I was in the church that day. Anwadi arĩ Tuesday kanitha-inĩ na nĩyo nĩyo maũndũ maya koguo tũtiraria maũndũ ma kĩrĩa kwĩ andũ marĩ kũ makĩona harĩ muga hi ũndũ ũcio nĩ wa ma tondũ tu kwĩ andũ marĩ kũ makonaga ũguo. Barũthi I wish tiga kũrĩa ũtenda kũ expose maũndũ mangĩ kĩrĩa nginya ũkũnjĩraga atĩ oya tũ video tũngĩ Niĩ ndagĩrĩirwo gũka kũu ũka tũgathiĩ nawe niĩ nĩ ngathiĩ. Nĩkĩ? Riko rahe kũu twathiĩte na gũkĩrĩ Nyaga niĩ ndathikĩrĩirie ĩ ngĩkora mũndũ akũrũtĩtwo akũrũtĩtwo na kanyau ndoĩ nĩkĩ kĩmũkũrũtaga I mean na kanyui ndoĩ nĩkĩ kĩmũkũrũtaga kũgũrũ. Atĩ ndirathikĩrĩria tu iria ciario ngĩmera reke ithiĩ njikare harĩa ngari-inĩ. Tondũ ciana itũ ciũkaga nginya ndirica-inĩ na kĩ, reke njikare na kũu niĩ ndĩ at least njige security. Oe, na rĩrĩa producer thaikara hau we woe kĩrĩa ũrathiĩ niĩ hau ndingĩrũgama. He. Priscilla Makena I was there Friday, left prayed for my face. Imesumbua for many years. By the way, andũ mokĩte kũu makona. Ũngĩthikĩrĩria for testimony ingĩ ũthikĩrĩrie ũguo, no no wĩre tu Ngai nĩ wega. Ũthikĩrĩrie testimony kĩ? Tondũ he mũtumia na ndetĩkia nĩ nĩratũrorera ha mũtumia ũcio arĩhirwo Tuesday nĩ mũtumia ũngĩ umĩte US. Mũtumia ũcio na ndokaga Dandora. Auga aikarĩte Dandora mĩaka 20. Gũtirĩ mũhunjia wa Dandora atĩ atoĩ. Tondũ nĩ mathiaga fellowship ya hunjia Dandora. Akĩrwo gwĩ kanitha ũtoĩ Dandora, kiugo gũtirĩ na ndirathiĩ Dandora. Ndiũĩ kanitha ciothe ndigũthiĩ. Akĩrwo atĩrĩ nĩkĩ gĩratũma ũgĩ ĩhĩ niĩ rĩ nĩ njoine na ciothe koguo nakorwo no njĩre kũmahũrĩra thimũ. Ũgacoka ũnjĩre kana akĩrwo nĩ tũthiĩ ndagĩrĩ magĩũka. Rĩu nĩ mũtumia nĩ arathiĩ. Ushers mathire kũmuoya kuma ngari-inĩ. Tondũ nginya athiaga na nyamũ tondũ ndangĩhota nginya gũthiĩ. Arthritis irĩte magũrũ gũkũ aimbĩte nginya magũrũ gũkũ. Ũrĩa tuĩ twakuire nĩ arthritis. Kwa andũ othe makua nĩ arthritis. Na manjagĩria na kũgũrũ kũu. Nake akĩrwo nĩ ndagĩtarĩ atĩrĩte gũkũ gũgathira. Na nĩma ndahota nginya gũthiĩ. Okĩra gũkũ akauga mbu tondũ ndangĩhota gũkĩra. Nĩ gũkũ joint kũnyitana. Ĩno me mũtumia ũcio tũkĩrĩkia ihoya rĩa ndagĩka ĩmwe barũthi. Arũgarũgaga ta kana. Arĩraga kũu, "Ũi, nĩ niĩ ndĩrateng'era rĩu." Tiga ũguo, makĩriganĩrwo nginya nĩ nguo kũu. Nginya burana ingĩ marutĩtwo magĩthiĩ magĩthiĩ, mathire makenete. So meaning, cioho, no wathikĩrĩria rĩ, wamũria iroto iria arotaga ũkaigua. Bũrũri ũngĩenda kũmenya mũndũ mbara iria arũaga, mũrie iroto iria arotaga. Niĩ tondũ ndanarota nũmĩtwo nĩ kĩndũ na ngokĩra ngakora ndĩ mũrũme. Kũgũrũ. Itoĩ kana nĩ mbĩa kana nĩ kĩĩ kĩanũmire. No ndarotire ngĩrũmwo ngĩũkĩra ngĩkora ndĩ mũrũme. Na hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũndũ mũnini mũno, I think I was in primary school. Na ndirariganĩrwo nginya ũmũthĩ ũyũ. Niĩ angorwo he mũndũ ngwĩciria maũndũ ma maingĩ manahanĩka through kĩroto. Niĩ ndanawonwo nginya kĩroto-inĩ ngaga kũigua ũndũ ũcio ũkahanĩka. Ĩĩ niĩ ũrona haha. Ũkawanwo. Niĩ iroto nyingĩ iria ndanarota nyingĩ cikoragwo ci cia kũnĩwon. Ũkawonwo ũka assume kũu kiuma kĩroto ũndũ ũcio ũgekĩka. Niĩ ndanona maũndũ mekĩkĩte ndotete magacoka magekĩka. Koguo niĩ akorwo he mũndũ ũkoragwo ahete gĩtĩo iroto nĩ niĩ. Niĩ I don't assume any. He mũndũ ũranjĩria atĩrĩrĩ atĩ awarotire. Rĩu rĩu haha nĩho haramaki tondũ kĩro kĩu nĩ very strange. Atĩ nĩ igua irima rĩrĩa tugire nĩ ihinge harĩa rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi. Rĩrĩa caitani agaikio arotirikĩtio rĩo. Na no nginya nĩ ihinge arotirikĩtio ho. Atĩ harũkĩte rĩtirĩ na mũthia. Na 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 rĩu kĩrĩa kĩramakenia atĩrĩrĩ nĩ atĩ aragurumũkire o akĩharũrũkaga. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ ũcio ũraharũrũka irima rĩu na rĩu caitani agaikio mĩaka ĩrĩa 1000 agatũra agũaga na ndanginya mũico na we nĩ waikio ũnjĩre kĩu nĩkĩo kĩhana atĩa ũnjĩre mũndũ ũcio kana angĩaga kũhoerwo nginya thaa ici to araharũrũka ũmenye nginya thaa ici no araharũrũka Rũmaĩ rĩtirĩ mũthia. na ũmenye tirĩ mũthia mũndũ ũcio gũtũra aharũrũkĩte kĩbiacara aharũrũkĩte gĩkĩhiko aharũrũkĩte kĩmaũndũ maingĩ matikwenda aikirio hau atũrĩte aharũrũkĩte na kũu Ai andũ aingĩ nĩ gũikio maikirio. Watũrĩte maharũrũkĩte Ithuĩ ũrakora rĩrĩ maũndũ maku mothe ũũ ũrathiĩ ũũ wathiĩ gũkũ ũgathiĩ ũka. Ithuĩ no wĩyũrie atĩ kũringana na kĩroto kĩu tokorwo na angĩ nĩ makĩrotire guo makĩriganĩrwo mũndũ atũire aharũrũkĩte. Ti nginya atũrĩte aharũrũkĩte biũ. Ĩni tũgarũra maũndũ maku marathiĩ ũũ ma gũtirĩ ũndũ ũra. Ona wagĩria. Wanyita mbeca No gũtirĩ kũharũrũka. ũndũ ũreka. Bũrũri nĩkĩo tũkire haha nĩgetha twarĩrie Rĩu hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio. ndarotaga iroto icio ndioĩ atĩ iroto nĩ ihoyagĩrwo. Oh, okay. Ehe. Niĩ ndioĩ. Guo ndĩramenyire ndĩ mũnene such that he ingĩ ingĩakanjĩte korwo nĩ ndamenyaga. He ingĩ ingĩahoete ngakanja no ndioĩ. That's the problem. Na nona Ngai nĩ tũthomete haha witũ part 1 na part 2 tũgathoma atĩ Ngai nĩ aragia kũhĩtũkĩra iroto. Na iroto ici iroka rĩ, na ndũkariganĩrwo. Ona diviners marotaga mũno. Ĩĩ, na nĩ moĩ hinya wa iroto. Ĩĩ. Gũkĩra ngũririkana my brother nĩ amũĩ ũmwe twahoire. Warĩ mũndũ mũnene mũno warĩ warutaga kambuni cia hinya mũno itekwenda kũgweta nĩkũ haha. No agĩtwĩra atĩ we mwenyewe arĩ na hinya wa gũtuma iroto. Ĩĩ, gũtũma ũrote. Agĩikia kĩroho gĩgũkore ũkomete. We wĩciragia nĩ kũrota na nĩ real. Wĩciragia nĩ kũrota no nĩ real gĩgũkora. So koguo nĩ wega angĩkorwo na nĩ wega ũtananjĩrĩria ũngĩrota kĩroto wone kĩroto kĩu nĩ gĩa kũmakia na kĩroto kĩu ti kĩega ona ũtanahũra mũhunjia kanja kĩroto kĩu. Ĩĩ, amba ũkanje kaba tũragĩrĩria ũgĩkanjĩte. Tondũ kĩroto kĩu no kĩhinge. Nĩkĩo andũ makoraga atĩrĩrĩ, mũhunjia nĩ ndotaga iroto iria njũru nĩcio ihingaga, iria njega itihingaga. Na ndikana nĩ nĩ harĩ ũthayo wa gũkanja kĩroto. Nĩ harĩ ũthayo mũingĩ mũno. Individual ũngĩrota ona ũkĩre ũtukũ ũhahũkĩte, ndũririkanaga. Ndikana ta caitani wohaga mũndũ meciria. Ũmenye ĩno nĩ mbara. Ugaga nĩ ngakanja ndokĩra. Ĩĩ, ona ndũririkanaga. Kwanja ũkona toro mũingĩ ndũhotaga gwĩkanja hĩndĩ ĩyo. Kwanja bũrũri kũngĩhoteka hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩyo kanja. Immediately kanja. Ĩĩ. Tondũ gĩa gũkanja hĩndĩ ĩyo, ngombo gĩtĩka advantage. Kanja ndĩkĩnje ĩyo. Regana nakĩo. No nĩ ũrĩa Ngai egwĩka. Barũthi. Nĩrũigua, by the way, nishaiota nikianguka kwa shimo haina mwisho na nilikuwa mtoto mdogo. Ati? Ndũria andũ iroto icio kĩrĩ nyingĩ mũno. Ta ta njĩra bũrũri ũngĩ no metuga atĩrĩ nĩngwenda gwĩte ũtananjĩrĩria. Ũngĩrota na kĩndũ kana ũkorwo wagambara ndũnahota, ũbatiĩ ũkanje nginya ũhote. No ta njĩra atĩrĩrĩ, he hĩndĩ mũndũ arotaga iroto, akĩrũa mbara na akahota. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, o ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte rĩ, ũrarota iroto itararĩka. Koguo uma mbara-inĩ ndũnahotana. Na nĩ wauma na wokĩra. Na nĩ wokĩra. Na ti kwanja he ingĩ mbara njũru mũno tondũ ũkĩraga ũgacoka ũgakoma rĩngĩ iga continue. Ĩni. Harĩa ũgũkinyĩtie kũrũa mbara rĩ, ũgathiĩ na mbere. Na ũgĩkarĩka bado ũtahotete. Menya kuonanagia ũguo mũtũrĩre wa mũndũ, na menya mbara to nginya cikorwo ci mbara atĩ physical. Mbara ingĩ nĩ spirit, onakorwo nĩ mbara cia kĩwĩra, korwo nĩ mbara cia kĩhiko, ũronio ndũrĩ ũrarĩkia mbara icio, no nginya ũthiĩ na mbere kũhoya. Na haha nĩho tugaga bũrũri atĩrĩrĩ, nĩguo ũmenye kwĩ mbara ũrũaga na mahoya, no nginya ũhoe, ĩyo ĩgathira. He mbara bũrũri no wahoya ĩtathiraga, ĩbatara ĩhingĩrwo. Batara rĩu ĩhinge na ũhũrane. He mbara bũrũri koraga ndahoya ndĩnathira, ndehinga ndĩnathira, ĩbatara nginya uge nĩ dedicate nginya family yakwa kwa Ngai, ĩrutagĩrwo. Ĩyo nĩ mbara ĩngĩ. He mbara bũrũri ĩtabataraga ũguo, ĩbataraga ĩhoerwo, ĩhingĩrwo, ĩrutĩrwo. Na namba 3, he mbara ũrũaga ũbataraga nginya ũrĩe gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩgetha magongona mangĩ mabunjĩke kabisa. So koguo nĩ wega kũ understand na ningĩ toro ũguo tuga bũrũri, nĩ wega kũmenya he mbara ĩngĩ ningĩ ũngĩona nĩ ndarũa mbara fulani na ndiratoria, no nginya ũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrahe ground mbara ĩno kĩratũma ndĩrathira, nĩkĩ kĩrahe ground, tondũ he ground kĩrĩa kĩratũma ndiratoria mbara, nĩkĩ kĩu? Toko rĩngĩ ndĩrogera pornography, toko rĩngĩ nĩ mũrango hingũrĩte, toko rĩngĩ nĩ ndĩrohaga na kanua gakwa, toko rĩngĩ ndaugire ndikenda barũthi, toko ndaugire ndikenda wainaina, Rĩngĩ ndakarĩte. Ĩni, ĩni, kĩrakarĩte. Na no rĩ, mwari ũcio tondũ weohire rĩ, rĩngĩ ngoma atũraga ingagĩra mwari ũcio. No ũhũo na mwari ũcio. He mĩario. Bũrũri, twanjĩrĩrie nĩgetha wanjĩrĩrie harĩa hagĩrĩire nĩgetha rĩrĩ. We. Bũrũri tananjĩrĩria iroto haha rĩ. Na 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 ita ita na hema brother nĩgetha atarĩ iroto fulani haha rĩ. Rĩrĩ twambe thoma maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere. Samueli wa mbere. 28. Chapter number 28. Bũrũri kĩtombe tũhutie iroto cia andũ arĩa makuĩte. Twambe twanjĩrĩrie hau. Twanjĩrĩrie hau. Andũ arĩa makuĩte rĩ, mahutie tu hanini. Nambe njĩre mũndũ ndabatiĩ, na ndakĩreke tũmathome verse ĩno, Samueli wa mbere mĩrongo ĩrĩ na inyanya rĩ, kwanja mũhari wa ithatũ rĩ, nĩ tondũ ndũbatiĩ kũrota mũndũ ũkuĩte. Na bũrũri Ngai andeithia rĩ, nĩ ngũkuonia nĩkĩ gĩtũmaga andũ marote na andũ arĩa makuĩte. Tondũ he itũmi itũmaga mũndũ arote na andũ arĩa makuĩte. Na ũngĩrota na mũndũ ũkuĩte rĩ, no wĩke atĩa, ũngĩka atĩa, no ũrota nake. Haya, then nĩ effect, nĩ maũndũ marĩkũ mokaga ũngĩrota na mũndũ ũkuĩte? Tondũ he maũndũ monekaga. Ona no ũkorwo destiny yaku ĩgũtuĩka diverted tondũ warotire na mũndũ ũkuĩte. No nĩtũkuona. Tũthomere hau barũthi nĩgetha tũingĩre iroto-inĩ harĩa tũrĩ ũmũthĩ. Aya. Hĩndĩ ĩyo Samueli nĩ akuĩte na Isiraeli othe makamũcakaĩra na makamũthika itũũra-inĩ rĩake rĩa Rama. Saũlũ nake nĩ aingatĩte ago na aragũri makoima bũrũri ũcio. Afilisti makĩũngana na magĩthiĩ makĩamba hema ciao kũu Shunemu. Barũthi, rĩu reke twanjĩrĩrie hau tondũ nĩ hega mũno. No igue no ũkuĩte. Ta cokera rĩngĩ hau nĩgetha tũtarĩrio kĩrĩa tũtanaingĩra iroto-inĩ tũrĩ foundation matigatwĩre mũtinathoma maandĩko, mũtinatũmĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo Samueli nĩ akuĩte. Koguo no akua? Samuel. That's the voice of God. Koguo tondũ Ngai that time rĩ, ngĩrora thĩinĩ wa Bibilia, o dispensation yarĩ na voice. O dispensation yarĩ na mũnabii. Na nĩkĩo njugaga barũthi, nginya Kenya nĩ kũrĩ mũnabii wa Kenya. Na haha nĩho nyonaga tũbatiĩ kũhoera nginya bũrũri ũyũ. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, tondũ Kenya nĩ kũrĩ mũnabii wakua. Na rĩu bũrũri rĩ, niĩ korwo ndaheo ndũmĩrĩri yaku, bũrũri batiĩ gũka ngwĩre, ndũmĩrĩri yaku ĩhana ũguo. Na na Ngai arauga ũndũ fulani. Koguo Samuel nĩwe aheanaga ndũmĩrĩri hĩndĩ ĩyo, na agathiĩ akauga, oh, no, no, no rĩu nĩ akua. Na Samuel ũyũ tũrona akua haha rĩ, nĩwe we wakananagia maũndũ, nĩwe weranaga maũndũ marĩa Ngai arenda, no nĩ akua. Akua gwathiĩ atĩa rĩu? Na Isiraeli othe makamũcakaĩra na makamũthika itũũra-inĩ rĩake rĩa Koguo nĩ athikwo. Ehe. Saũlũ nake nĩ aingatĩte ago na aragũri makoima bũrũri ũcio. Koguo nona Saũlũ rĩ, ũrĩa wamwaragĩria ta mũnabii wake no nĩ Samueli. Koguo mũnabii wake nĩ akua. Ona nĩ amũkanĩtie maũndũ ake akũigua no nĩ akua. Na Saũlũ he hĩndĩ arĩ serious na Ngai. Koguo nĩ aingatĩte ago na aragũri. Koguo meaning itũra rĩrĩ arĩ rĩrĩ na ago na rĩrĩ na aragũri. Kũmaanisha barothi ago na aragũri ti hĩndĩ moka. Nginya Bibilia-inĩ marĩ kuo. Koguo nĩ amaingatĩte. Tondũ Bible nĩ agerete nĩ yagirĩtie ũhoro wa ago na aragũri. Makaingatwo. Arabu maingatwo gũgĩthiĩ atĩa? Saũlũ nake nĩ aingatĩte ago na aragũri makoima bũrũri ũcio. Afilisti makĩũngana na magĩthiĩ makĩamba hema ciao kũu Shunemu. Nake Saũlũ agĩcokanĩrĩria andũ a Isiraeli othe na akĩamba hema kũu Giliboa. Hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ onire mbũtũ ya ita ya Afilisti. Koguo nona Samueli ndarĩ kuo rĩu eh. Haya nĩ aingatĩte ago na thũ nĩ cioka. Thũ cioka rĩ, ũmenye nginya abatiĩ kũgĩa na kĩoneki, abatiĩ kũgĩa na iroto, abatiĩ kũgĩa na mũnabii kana abatiĩ na kũgĩa na mũgambo wake. No hatirĩ mũndũ ũramwĩra kĩ, ekire atĩa rĩu. Hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ onire mbũtũ ya ita ya Afilisti, agĩĩtigĩra. Ngoro yake ĩkĩiyũrwo nĩ guoya. Koguo, no, ona thũ rĩ agĩtia na bũrũri ndũrona kĩndũ kĩu nĩngwĩra andũ aya ona thũ ingĩgoka ihana atĩa ndũkanetigĩre ona ngoma gĩkarehe kĩroto kĩhana atĩa ndũkanamake nĩ kĩroto kĩu gĩbĩci tondũ caitani angĩmenya nĩ wĩtigagĩra arehaga kĩũndũ kĩrĩa kĩtũmaga ũguoyohe koguo nĩguoka mbũtũ nĩguoka andũ akũrehe mbara nĩgũkwa andũ akũmũhũra Saũlũ etigĩra na nĩwe mũthamaki mwene tondũ rĩndĩ rĩ no wĩkĩrire gĩtĩ onakorwo Daudi nĩmwĩtire maguta rĩ no wĩ gĩtĩ-inĩ no wĩna matharaita no wĩna thigari no rĩu rĩ ndaretĩkia Ngai arabu marĩkũ mũrĩ atĩa Nake okay hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ onire mbũtũ ya ita ya Afilisti agĩĩtigĩra ngoro yake ĩkĩiyũrwo nĩ guoya. Nake agĩtuĩria ũhoro kuma kũrĩ Jehova no Jehova ndaigana kũmũcokeria na iroto kana ũrimũ. Koguo kwĩ hĩndĩ Ngai akiraga ona kana anabii. Bũrũri nĩ tũrĩũka gũcũthĩrĩria haha rĩ Ngai akiraga nĩkĩ? Ĩĩ. Tũrĩũka gũcũthĩrĩria itũmi cigana citũmaga Ngai akire. Koguo Ngai no akire? Ĩĩ. No hoage na Ngai nĩ akirire. Rĩu andũ aingĩ matigũkiuga nĩ akĩngirĩire. Ndeithiai. Akirire. Ndĩ hĩndĩ igua igũrũ biũ biũ gũtirĩ kĩndũ hatirĩ nĩ akirire. Ndaiguagwo na kĩ mwaka ũgathira. Tathoma rĩngĩ hau, tathoma rĩngĩ hau. Mathome. Ndĩrenda kũrĩ foundation nĩgetha tũingĩre harĩa hagĩrĩire. Atĩ nake agĩtuĩria ũhoro kuma kũrĩ Jehova. Nake agĩtuĩria ũhoro kuma kũrĩ Jehova. No Jehova ndaigana kũmũcokeria na iroto kana. Amba ũtige Jehova ndarehire kĩ? Kĩndũ kĩa mbere. Iroto. Koguo no ũtuĩrie wage kĩroto. Na nĩkĩo andũ makoraga niĩ ndirĩ kĩroto. Kũmĩte ona ndirotaga. Ndionaga cioneki. Ngai agire gũcokia kĩroto kĩoneki na kuma gwĩ kĩ? Ĩno kiugo gĩkĩ he ũndũ wakĩgwetaga. Ĩhĩ. Jehova ndaigana kũmũcokeria na iroto kana ah. Ndakĩra ndamenya gĩkĩ kiugo ndahota kuga ũrimũ na tikio. Nĩ urimu. Urimu. Nĩ urimu. Tũtarĩrie urimu rĩkĩ tondũ watarĩirie hĩndĩ wega. Nĩ Urim na Thummim. Urim na Thummim rĩ thĩinĩ wa breastplate ya mũthĩnjĩri Ngai rĩ na tũmahiga ikũmi na twĩrĩ haha ũguo na haha na tũhiga getagwo ka Urim na Thummim. Urim rĩ nĩ light na perfection. Okay. Urim light then Thummim perfection. Nĩ tũ tũhũthĩkaga gũthuthuria ũhoro. Koguo mũthĩnjĩri Ngai angĩahotire kũmenya nĩ wendo wake kana ti wendo wa Ngai rĩ, ahũthagĩra tũhiga tũu twĩtagwo Urim na Thummim. So koguo ti ũrimũ. Nĩ Urimu. Okay. Iroto kana Urimu ona kana anabii. Koguo rĩu ndarari nginya kĩ? Koguo Ngai no age kwaria nginya kũrĩ anabii. Ona no ũthiĩ ũcerere anabii na gũtirĩ na ndũmĩrĩri yaku. Makwĩra faili yaku nĩ ndĩrahũthĩra in quote language ĩrĩa ĩhũthagĩrwo. Faili yaku nĩ ingĩ. Ndĩroneka kĩndũ. Tondũ nginya Ngai ndararia nginya kũrĩ anabii. Ndararia ona kwĩ ona ndũgũtegũrwo ona thi kwĩ ndungata Ngai aruga atĩa? Gũtirĩ. Ndio wajua ndungata ũguo akauga gũtirĩ kĩndũ arauga. Gũtirĩ. No ũcio kwĩ mũndũ frustrated. Ndaria ũhoro wa ũkirĩte ki. Ndaria. Ngai nĩ akiraga. Koguo no ũkore gwĩ kũndũ kana nginya gwĩ kanitha atĩ arĩga nginya kwaria. Ĩni, era nginya mwaka mũgima. Ona kĩnjũ kĩrĩa kũnjagia gũti Ngai. Mũndũ arahunjia meciria make Ngai ndara Ngai nĩ akiraga barothi. Na kĩnjokere rĩngĩ. Ngai nĩ akiraga. Ĩĩ. Na nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ Ngai akiraga nĩkĩ he itũmi tũngĩcũthĩrĩria tũrĩ na tũcũthĩrĩrie. Producer nĩ tũririkania. Atũririkania atĩrĩ Ngai akiraga nĩkĩ? Ngai no agũkirĩre. Na eko no agũkirĩre nĩkĩ gĩtũma Ngai akire? Haya akira rĩ nĩ na ũru kana nĩ na wega? Nĩ kwa benefit yaku. Kĩmwe atĩ arie rĩngĩ. Korwo nĩ akirire. Ũrĩa mũndũ ethanaga ndundu. Ng'ania ndaranjarĩria rĩu ti mwarĩrie. Aya no tũrĩkie tũingĩre iroto-inĩ. Bana ikara hau njĩtĩra arata aku tũthiĩ twanjĩrĩrie tũmĩke iroto o higuo twakinya iroto nĩ thuguo nĩ ka foundation ndĩrarĩ ĩĩ. Saũlũ agĩcoka akĩra ndungata ciake atĩrĩrĩ. Eh, koguo rĩu rĩ ndararĩrio kũrĩ anabii, ndararĩrio kũrĩ Urimu na Thumimu, ndararĩria na iroto na cioneki. Gũkirĩte piũ, ũtukũ gũkirĩte ũũ, mũthenya gũkirĩte ũguo, athiĩ kanitha-inĩ gũtirĩ ũndũ ararĩrio. Ĩĩ, akĩmenya nani nĩ gwĩbanga. Saũlũ agĩcoka akĩra ndungata ciake atĩrĩrĩ, Eh. Njarĩriai mũndũ wa nja mũragũri, nĩguo thiĩ ngatuĩrie ũhoro kuma kũrĩ we. Atetherwo na Mũndũ wa nja mũragũri. Mũndũ wa nja kwanja ti mũndũ mũrũme, mũndũ wa nja mũragũri. So na hana hothe na bũrũri ũkĩire tondũ andũ aingĩ Ngai aga kwaria mathiaga gũcera gũcera kũrĩ andũ a nja arĩa aragũri. Koguo mũndũ nĩ athire kwa divina, mũndũ nĩ athire gũthuthuria ũhoro kũrĩa gũtagĩrĩire, mũndũ nĩ athire gwĩkithio tũbituko ũtaramenya ũrĩa tũhana, athire kwĩ mũndũ wa nja ũrikani nowe ũkoragĩte kĩ aragũrire hau rogo na akamaingata. Rĩu nĩ anjia gwetherera kana he ũmwe watigaria atoragire. Rĩrĩa Ngai aga kwaria. Eh, Ngai agakwaria kiugo, Ngai agakwaria andũ mororaga ĩ. Kwa mũndũ nĩ athire kwa mũndũ mũgo. Ĩ, mũndũ ũcio nĩ athire nginya gũtemangwo. Ĩ, Ngai akĩagire kwaria. Ngai aga kwaria andũ makoragwo na mathĩna maingĩ. Tondũ he mũndũ ũhoyaga akahũrĩra akanja, "Bau ndĩrenda ũhe namba cia hunjia aya atatũ." Atĩ? Ndarehoka ũmwe, arenda atatũ. Ngamũria thĩ wanjĩra atĩa? Mũndũ wagũrĩte ciugo anjĩra atĩrĩ, ũguo arĩ nĩ confirmation. Ndĩrarĩ kũngĩira. Kiugo Ngai reke ngwĩre, woi. Ta rĩu ũcio wanjĩtirie namba cia hunjia atatũ rĩ, ona nĩ arega kũhurũka. Nĩacokire akĩhurũka. Niĩ ndamũririe atĩrĩrĩ, yani nginya ndũrehoka ũmwe ũrenda cia atatũ. Na marandiri na Ngai ũmwe ndũkariganĩrwo. Nĩkũmenya atĩrĩ, baruthi Ngai mwena waku Nĩgetha ũthikĩrĩrie ũyũ, ũthikĩrĩrie ũyũ na ũyũ. He hĩndĩ ĩmwe tũrĩkĩte gũkoma mũtumia ũmwe, agĩũka ngerie nake nenda gũthiĩ kwĩ brother nĩgethiwe nake atĩ kuga atĩ he nauma harĩa nĩkwenda ningĩ oke mwena ũyũ atĩ ndĩna kĩũria gĩkĩ, we ũkuona atĩa? Athiĩ ningĩ ũrie mwena ũngĩ, nawe ũkuona atĩa kĩũria kĩu? Arenda igue tu mĩena ĩrĩ kĩũria kĩu kana nĩ ma. Ngai angĩaga kwaria andũ Ngai angĩaga kwaria gũtirĩ kĩndũ ta aga hau ithenya gwĩthiĩ kũrĩa aragũri rĩu. Yeni magĩthiĩte ũrathiĩ nginya ũkaragũrwo na nĩwega nginya andũ meha mũhenagio nĩwe gũkĩhenio, rora ũrĩa ũrahenio. Rora kana mũndũ ũcio ũrakũhĩngĩca. Mũndũ abatiĩ gũtũra kabasi kamwe barothi akũhene kabasi kamwe, kabasi kamwe tu ũkũhene kabasi kamwe. Na reke ngwĩre maheni macio mahana ma rĩrĩ ma nyamũ ici tũtĩrendaga nacio tondũ ndanagĩtĩrendi na ngatunywo. Ĩni koini ici wiguaga maheni macio mahana maicio iria wendagĩrio ũkiuma hau ũrona nginya wĩ millionaire. Koini kawendete koini? Ndanekora we ngwĩre atĩrĩ ana tĩrĩndi ana tĩrĩndi wanjigua nginya ta ndĩanĩra mũndũ ũcio haha nĩ andunyire. Ngai no mwĩhokeku. Rĩu maheni macio mũndũ aheragio namo hau rĩ mahana ma andũ acio a nyamũ icio. Ĩĩ, maguo gũtonga na mathaa. Ndanenda gũtonga na mathaa we. Ba, tũtianjĩrĩirie by the way, tũtianjĩrĩirie tũtianjĩrĩirie ũhoro wa iroto. Tũtianjĩrĩirie ũhoro wa iroto. Tũtianjĩrĩirie ũhoro wa iroto. Twaingĩcirwo na makoini. Andũ aingĩ ona haha magĩtheka rĩ, mathĩna marĩa tuoneire na gũkũ nja rĩ. Koguo nĩndĩkire tũkabuti tũbuti tũrĩa twĩtagwo twakĩrĩ. Niĩ reke ngwĩre, ũkararaga ũtukũ ũnyitĩte thimũ nginya ũguo. Kwa guka tũbuti tũu twĩragwo twendagio goro. Ũkararaga ũnyitĩte thimũ ũguo ũkona mbia ciaku igĩikũrũka ũkĩgũta Ũrũgĩcia kĩrĩa. Ũgathiginaga wĩ wike. Ona iria ingĩ abathi ngũrũ na kĩrĩa gĩkoini gĩgakorwo gĩgĩtũrĩku gatagatĩ. Na tawa Na ũngĩ- gĩkuburi. na ta gĩkuburi na tawa ũngĩ wa mũkũrũ mũno. Gũthiĩ ta gwacoke gwacoke harĩrĩ nyamũ yakwa harũrũka atĩ ũkona ikĩ. Nyamũ icio nĩ ta cia ngoma. Mambĩrĩria nyamũ icio njigire cia ngoma. Gũtirĩ Ngai hau. Gũtirĩ kĩndũ kuna. Ũkona magana maku matano. Wone ũrĩa iharũrũkire ũthiginage wĩ wike. Nĩũrigwo wega thaa inyanya wĩigue weigua kenda. Wĩigua kenda wakwa ikĩharũrũka. Nĩaranjia ndũngĩigua inyanya kuma na mathaa marĩa mwatigana. Ndũkarĩte na andũ aingĩ cio iharũrũkĩte. Andũ Thika Road rĩ. Ndaregire kũingĩra. Thika Road rĩ. Andũ aingĩ wonaga matiumaga nyũmba ũrigagwo mũndũ ũcio arĩaga kĩnanjiraga kĩmumwe no acomoka o hwainĩ. Ũranyitĩte aitĩte thimũ ũguo. Nĩ ndĩkaharũrũke nĩgetha arũgamie. Mũrata wakwa ĩ. Wĩtagwo Ribari. Ribari nĩkĩ ngwĩ mathĩna marĩa andũ acio mamuonetie na mũtikamwĩre. Mathĩna marĩa mwana ũcio onetio nĩ andũ acio. Twĩ nake aigĩire mbeca nyingĩ. Kamũico hĩndĩ etirio ika nĩ nĩ ngiri wa mema bebte nĩgetha arute 2.5 Ĩĩ. Atĩ nĩgetha ciume rĩ tuongerere ici nĩgetha he handũ system ĩhatĩte na no hakũruta ihataga no he andũ angĩ Kenya mokĩrie rũcinĩ rũmwe magĩkora hakũruta nĩ hareheririo ũtukũ hatigarĩtio ha gwĩkĩra no hakũruta hatirĩ ho. Andũ marĩtwo maharĩire hau karũthi. Wanjokia kũndũ kũraihu mũno. Okay, rĩu andũ acio acio madivaina macio rĩ makũhenagia maheni mangĩ mahana ma andũ acio akoini icio. Aira wa mari anditha nĩ ũrĩ mboya Aranjĩraga. kũndũ mũtwarĩte. Anjĩra atĩ ũramũtwarĩte. Kwanja athiaga kũigĩra mbeca nyingĩ. Arabu andũ acio rĩ nĩ oru no matũme mũhĩtanie na arata aku othe tuma gwĩtagia arata rĩu mũratoka mũmagĩrĩria no na ndamenya nĩ kũmĩrĩrio ũromĩrĩrio koguo wamba ũkomĩrĩrio nawe ũkamũhũrĩra ũkamũmĩrĩria koguo womĩrĩrio na maheni nawe mũmĩrĩrie na marĩa mangĩ inyuothe mũgaikara mũmanĩrĩirie na maheni. Ũrĩa ciana igana haha marĩtwo. Reke ngwĩre Ngai. We nĩ anjĩraga atĩ ai ndakũigĩra kwanja mbeca nyingĩ ingĩathire nyingĩ mũno nĩ anjĩraga. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũrata witũ na ndehithaga aikaragwo andũ-inĩ andũ acio tamaka me ngoro nyũmũ rĩu twathiĩ rĩ rĩrĩa ndamenye nĩ maheni biũ rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu tigana na kau mwana tigana na kau hena kangĩ rĩu agĩkoraria gũtunya gatuire atĩ rĩu amba ũtigane na kau hena kangĩ karokie gaka nĩ igana o mũthenya koguo na karĩa korĩre rĩu na kena mataro. So amatano hatirĩ rĩu hĩndĩ ĩyo. Tigana na Ũcoka kau. hena kangĩ kaigana o hĩndĩ o mũthenya. Ndamenya nĩ ka website na ka bado kena coin koguo no ũrendwo bado ũgũre coin. O kũu thĩiniĩ. Ĩĩ. No karĩ kega ĩ. Eh. Agũikirie 80 o mũthenya. Aya. No ndũgũigĩre thikũ nyingĩ. Ĩĩ amba ũikĩrie. Cia gũtũma wongerere ingĩ. Eh. Ĩĩ. Ĩ kwanja kero rĩu no ici no icikie ci ciothe. Niĩ reke ngwĩre. No ingĩrĩte nyambura. Anyambura. Eh, maĩ nake thĩiniĩ. Athĩrĩ he ngari yake yorĩire kũu thĩinĩ gacagaca-inĩ kũu thĩinĩ ũguo ũguo Ndarĩrĩkana. akĩmĩaga. Akĩmĩaga onake ndamenyaga ũrĩa ngari ĩyo yathire. Yarĩirwo nĩ tuo. Ngari ĩyo yathire hau. Yathire hau. Ũguo. Rĩu tũthome. Tuma iroto iria andũ a Ngai. By the way, Ngai tũthiĩ twanjĩrĩire iroto. Reke tũhiũhe twanjĩrĩire iroto tondũ. Ũyũ bũrũri nĩ wa mũrĩano mũtheri. Bũrũri gũtirĩ mũndũ ũkũrĩragĩra. Bũrũri ũyũ mũndũ wothe onaga ũngĩhara ũcoka gĩcagi. Ĩĩ. Ngai ndakuiguĩra tha. Ĩtagwo muoco mmoja. Ĩĩ. Na ngawandithie mũciĩ ũgĩthiĩ gũkaingĩra. Wangaina ũkũnjĩire no ũrigana. Ndarigana wakũnjĩire. Pastor Lucy akĩnjĩra he kangĩ kwarĩ ko tene. Kau kau kanyu muona ge kega atĩa? Hau. Twathiĩ twamwĩra gwathire. Ona kĩrĩ hĩndĩ warĩria haha. Kai kengwĩre. Haya, tũthome harĩa bũrũri. Tuma mũgwanja. Ngai akira. Ĩĩ. Gũtirĩ ũndũ mũndũ ũtangĩthiĩ. Anga Ngai akira maũndũ macio nĩguo mokaga. Nĩ mokaga, gũtirĩ Maingĩ. no ũgerie tũndũ tuothe Ngai akira. Ngwĩciria hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ akirĩte. Tũrona njĩra kana kĩega kana. Saũlũ agĩcoka akĩra ndungata ciake atĩrĩrĩ, Ĩĩ. njarĩriai mũndũ wa nja mũragũri nĩguo thiĩ ngatuĩrie ũhoro kuma kũrĩ we. Yes. Nao makiuga atĩrĩrĩ, Mm. nĩ kũrĩ mũragũri ũmwe kũu Enidori. Ĩĩ. Nĩ ũndũ ũcio Saũlũ agĩkĩgarũra nĩguo ndakamenyeke. No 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 amenye ũguo areka nĩ ũru. Ĩĩ. Tondũ korwo ndamenya nĩ ũru aregarũra nĩkĩ? Angĩathiĩ o ũguo Saũlũ. Ĩĩ. No rĩu rĩ etherwo no egarũra. Athiĩ kĩ? Ekĩte atĩa arabu? Akĩgarũra nĩguo ndakamenyeke, akĩĩhumba nguo ĩngĩ. Ehe. Nawe na andũ erĩ magĩthiĩ ũtukũ kũrĩ mũndũ wa nja ũcio, Ĩĩ. akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Eh. ndagũrĩra na roho na ũndehere mũndũ ũrĩa ngũgweta. Koguo nĩguo arũgũrwo na kĩ? Ĩĩ. Na roho. Mm. Amwĩtĩre mũndũ ũrĩa ũgwĩka atĩ koguo mũtumia ũyũ nĩoĩkaine Ĩĩ. no agwĩtĩre mũndũ wothe ũkwenda. Ĩĩ. Ĩĩ. Arafu Ũrĩa wathekia hamwe Rainbag tũgĩe na mũthenya ũmwe wa story. Maũndũ marĩa tũkũona nĩ maingĩ na tũtirĩ twamera. Tũgĩe na mũthenya ũmwe specific last day ĩmwe tũke tu. Ringana mũndũ ũcio wa mũyũ. No mũndũ wa Joshua akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ti itherũ nĩ ũĩ ũrĩa Saũlũ ekĩte. Ĩĩ, no me ũrĩa Samuel nake imwe nĩ ũrĩa Saũlũ ekĩte. Ĩĩ. Nĩ aninĩte ago na aragũri kuma bũrũri ũyũ. Ĩĩ. Nĩ kĩĩ gĩtũmĩte wambire muoyo wakwa mũtego ũndehere gĩkuũ gĩakwa? Koguo ĩra ũroka nĩkĩ niĩ nĩ ndĩhithĩte Saũlũ nĩ ũragĩte andũ ũroka nĩkĩ kwenda na niĩ njũragwo menyekane atĩ nĩ njĩtaga kĩ. So mũndũ ũyũ na familiar spirit na bũrũthi mũndũ ũyũ rĩ atĩ nĩ angĩetire mũndũ ũkuĩte akamwĩta na haha nĩho ndĩrenda njanjirie naho twanjirie to ici he atĩ no ete mũndũ ũkuĩte oke ehe bothome hau nĩgetha tanjĩrie. Saũlũ akĩĩhĩta harĩ we na rĩĩtwa rĩa Jehova akiuga atĩrĩrĩ, ti itherũ o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo rĩ, ndũkũherithio nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ. Ĩĩ. Akĩĩhĩta rĩĩtwa rĩa Jehova. Akĩhĩ no meko marehĩtĩra kũ kwa mũndũ mũgo nĩ kuo arehĩtĩra. Koguo ti handũ hothe harĩtwo rĩtwa hagwetwo rĩtwa rĩa Jehova toguo nĩ gwĩtĩkania naho. Kwanja araingĩ rĩrokĩra haha kwanja hau kwa mũndũ mũgo atĩ ndehĩta na rĩtwa rĩa Mwathani atĩ we ndũgũkua. Na tiga ũguo ũrĩa ndegũkua rĩ, ũrĩa ũmenye Ngai nĩarĩtie na maandĩko atĩ mũndũ mũgo ũngĩgathiĩ kũrongoria mũndũ ũrĩa wĩtaga maroho ma andũ arĩa makuĩte, mũndũ ũcio we ũtuĩkaga mũndũ ũthahĩte na ti ũguo maandĩko maugĩte mũrĩ erĩ mũbatiĩ kũragwo. Gũthiĩ kũrongoreria Ngai nĩathũrĩte ũguo mũno. Ĩĩ, ehe. Ningĩ mũndũ wa nja ũcio akĩmũũria atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ ngũkũrehithĩria? Akiuga atĩrĩrĩ, rehe Samueli. Okay. Etie Samueli. Mũnabii etio ũrĩa ũkuĩte ũrĩa na agathikwo na agathikwo. Rĩu hau nĩho tũranjĩrĩria rĩu. Ehe, arabu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa nja ũcio onire Samueli agĩkayũrũrũka na mũgambo mũnene akĩra Saũlũ atĩrĩrĩ, wahenia nĩkĩ? We nĩwe Saũlũ. Koguo mũndũ wa nja rĩ na mũndũ mũgo nĩ hatari we nĩ amenya akĩmenya nĩ Saũlũ na nĩ ehumbĩrĩte nĩ ehithĩte. Roho ũrĩa no amwĩra. Koguo roho ũcio no arie maũndũ mangĩ ũkũmenya nginya rĩtwa. Ũmenye wĩ wĩtagwo barũthi. Ona okorwo rĩtwa rĩaku ti barũthi he rĩrĩa rĩa M-Pesa nĩ wamwĩra. Arabu auga atĩa nĩgetha twambĩrĩrie hau rĩu iroto citũ. Mũthamaki nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩkĩ ũrona? Mũndũ wa nja ũcio akiuga atĩrĩrĩ, ndĩrona roho umĩte na thĩ. Akĩũria atĩrĩrĩ, ahana atĩa? Arona roho. Nona koguo no igua ona roho umĩte na thĩ. Auga orio ahana atĩa? Ehe. Akĩũria atĩrĩrĩ, ahana atĩa? Nake akiuga atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ mũkũrũ ũrambata ehumbĩte nguo ndaya. Hĩndĩ ĩyo Saũlũ akĩmenya atĩ ũcio arĩ Samueli. Rĩu akĩmenya erwo kĩroho no nake akĩmenya ũcio nĩ Samueli. Ĩĩ. Akĩinamĩrĩra. Agĩkoma na nda. Agĩturumithia ũthiũ thĩ. Ehe. Samueli akĩũria Saũlũ atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩgũtũma ũthĩnie? Rĩu bũrũri ũyũ namba ũkinyi hau tondũ tũrĩũka gũcambwo hau makĩria. Rĩu rĩ hau rĩu ndathoma hau tondũ hau nĩho andũ mekaga atĩ marũgamaga naho atĩ no wĩte roho wa mũndũ wakuire noke noke andũmĩrĩri te mũndũ ũyũ nĩ etire Samueli na agĩũka. No bũrũri niĩ ndĩũka gũtaria haha itũmi makĩria mũgwanja ngakuonia ũũ ndarĩ Samueli. Ngũcokera rĩngĩ ũyũ ndarĩ Samueli. Kũnjũria nĩkĩ atĩ kĩ ĩĩ. Ha bũrũri twanjĩrĩrie na twanjĩrĩrie. Thomera Psalms 104 verse number 29. Psalms 104 verse number 29. Ka twanjĩrĩrie rĩu hau iroto. Thaburi 104 verse number 29. 104 29. Rĩrĩa rĩrĩa nĩrĩo iria rĩrĩa inene na rĩariĩ rĩiyũrĩte ciũmbe irĩ muoyo itangĩtarĩka. Thaburi igana rĩa inya mũhari wa 29. Oh, 29, sorry. 29. Rĩrĩa wahitha ũthiũ waku inyitagwo nĩ guoya. Rĩrĩa weheria mĩhũmũ yacio ikuaga igacoka rũkũngũ-inĩ. Koguo nona mũndũ akua barũthi acokaga kũ? Mwĩrĩ ũcokaga rũkũngũ-inĩ ũgacoka kũrĩa kĩtĩri-inĩ. Ũcio nĩ mwĩrĩ tĩri-inĩ dust no spirit yake. Haya tũthiĩ wega mũno. Koherethu kenda mũhari wa inya mũhari wa ithano. Ĩyo nĩ foundation ndarĩ njega mũno rĩu nĩ ũguo. Koherethu Ecclesiastes kenda mũhari wa ithano. Koherethu kenda verse 5. Nĩ ũndũ andũ arĩa marĩ muoyo nĩ moĩ nĩ magakua, no arĩa makuĩte matirĩ ũndũ moĩ. Mũndũ ũkuĩte nĩwe ndũĩ. Aca. Ũngĩmwĩta oke no kũhe ũndũ o ĩki. Mwanga mahe akuhe mahe. That's the point. So koguo rĩ, bũrũri gũkĩnjĩra atĩa ta mũndũ no roho wa mũndũ mũkuũ no ũke ũtukũ kũheage ũhoro na gũtirĩ ũndũ ũĩ. Atĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩ muoyo nĩ moĩ nĩ magakua, no arĩa makuĩte matirĩ ũndũ moĩ. Verse 6 yugĩte atĩa? Na matirĩ kĩheo kĩngĩ metereire, ona matiririkanagwo nĩ mariganĩire. Koguo mũndũ akua ndaririkanagwo. Koguo ndagwo nĩ gũgũkĩra ona hanini, mũririkana wake. Acha. Wendani wao na rũmena rwao ona ũiru wao nĩ ithirĩte biũ. Ndangĩkwenda ona rũmena rwao nĩ rũthirĩte biũ. Na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ magacoka kũgĩa na handũ maũndũ-inĩ marĩa mothe mekagwo gũkũ thĩ kwaraga riũa. Matirĩ na handũ thĩinĩ wa maũndũ. Koguo mũndũ ũcio ndarĩ na handũ ũbatiĩ kũmũhe gũkũ. Mũndũ ũcio nĩ akua. Koguo ndabatiĩ gũka gũgũcerera na gũkũgia ũtukũ ona hanini. Nĩ wega ũnyite borothi. No ũmũthĩ andũ aingĩ mũno rĩ nĩ magĩo na maũndũ ma mũno. Kaigua ĩ nĩ njeragĩrwo nĩ kĩroho gĩkĩ nĩ gĩũkaga kũnjerera. Mũndũ ũcio ti mũndũ ũcio ũkaga. He kĩroho kĩhananagia. Tũgĩtaga impersonificating spirit gĩgakora mũndũ ũtukũ. Kanjia gũkũgia. Na maita maingĩ ũngĩaga kwĩmenyera borothi. Kĩmũrimũ kĩrĩa kĩoragire mũndũ ũcio nĩkĩo gĩkoragwo gĩgwetha. Na maita maingĩ no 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 borothi he kĩndũ kĩmwe kĩngĩtũma mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũkuĩte. Gĩgathonjeria haha. Tuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mamu wanyu na ndwamũteithagia. Kaona nĩ wamũragire no atũre kũgiaga. Tarĩu andũ arĩa moragaga andũ nĩ magio nĩ andũ acio moragire. Kĩroho kĩu no kĩmagie. Tio kĩroho kĩrĩa kĩhananĩtie na mũndũ ũcio kĩmagie. Tondũ no woragire mũndũ ũcio na ndaugire. Kana no kĩo no wamenete mũndũ mũno mamu wanyu ũgana arĩa no akua no akua. Kĩndũ kĩu no gĩkũgie. Ĩka atĩ. So no wega hĩndĩ ĩyo ũrahota iroto cia andũ makuĩte menya acio ti mũndũ ũcio ũkuĩte. Nĩ kĩroho kĩrĩa hanani na mũndũ ũcio na ũbatiĩ kũregana nakĩo makĩria nĩgetha gĩtigagũtorie. Tondũ no ũkue. No gĩkũrage. No kĩrehe mĩrimũ, no kĩo kũraga physically, kĩũrage maũndũ maku. No kĩo kũraga physically kĩũrage nginya andũ anyu. Especially koko mũndũ akuĩte nĩ kĩmũrimũ gĩtaramenyeka ũrĩa ahana. Ũbatiĩ gũkanja no kanje kĩmũrimũ kĩu. Bũrũthi. We. Katwanjĩrĩrie iroto. Haya. Na bũrũri twanjĩrĩrie haha rĩ. Ũhoro wa object. Objects. Object iria tuonaga thĩinĩ wa iroto. Na tũrathiĩ na mbere rĩ. Ke tobe he my brother haha agwete object cigana ũna thĩinĩ wa kĩroto. Iria waona ũbatiĩ kũmenya. Ina maanisha atĩa? Ana maanisha atĩa? Karibu sana. Karibu sana Pastor. Yeah, thank you mũno makĩria. Yes. Yeah, njuge kaũndũ kamwe nyongere njuge atĩrĩ, thĩinĩ wa kĩroto ka thĩinĩ wa iroto hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ na mbere na kũrota gakoragwo ge ga portion tu kanini konanagia maũndũ ma kĩroho marĩa marathiĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. So gakoragwo ge kaũndũ kanini karonania tu. So kuonania hena maũndũ maingĩ mũno na manene na iyo na mariku maruma mũndũ ũcio thutha. Na nĩkĩo tugaga mũndũ ũkĩrota ndwagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrĩria kĩroto ũguo. Ũkau tu no gaceneni kanini. So hota gũkorwo na maũndũ manene mũno maruma mũndũ ũcio thutha. So na iyo nĩ kuoya ikinya nĩgetha ahoere ũndũ ũcio na ũtigithũkanie nĩgetha atuĩke wa gwĩka atĩ wa gũkĩohithanio kũhũrithanio na iũndũ ta icio. So kwĩ object ciĩkuo mũndũ rĩmwe wonaga thĩinĩ wa iroto. Mũndũ hihi no wone wĩna thũmbĩ, mũndũ no one ta TV ta thĩinĩ wa kĩroto, mũndũ no one ta microphone hihi ũkĩhũthĩra ũkĩnyita, mũndũ no one ta gĩcicio ũkĩrora, mũndũ no one indo ta nginya ona ta mbeca hihi wĩnacio. Tuoe example ta microphone. Tugaga microphone nĩ ĩrĩ mandũ maingĩ mũno, twanona andũ makĩrĩ na microphone handũ ta mũingĩ-inĩ. Kona mũndũ nĩ agũthagũtha, akoragia andũ nĩ ndaiguĩka kũu, nĩ mũranjigua, nĩ mũreka atĩa? So o ũguo ũguo yonanagia, ĩronanagia nĩ mũndũ ũrenda kũiguĩka, to be heard. Ya ũkaigua nginya nĩ inyuĩ mwĩ hau nĩ mũnyita wega. So kuonania nginya nĩ enda kũgĩa na influence ya andũ harĩa atĩ kila mũndũ rĩu nĩ egũkorwo e andawe akĩmũigua ũrĩa araiga. So njuge mũndũ ta rĩu ũngĩona microphone, projector microphone hihi ũkĩaria nayo thĩinĩ wa kĩroto kuonania atĩ mũndũ ũcio hena handũ arenda mũno makĩria akorwo akĩiguĩka. Hihi nĩ kĩ ministry-inĩ nĩ arabatara mũno akorwo akĩiguĩka hihi ambararare, hihi nĩ kĩ biacara-inĩ no korwo nĩ arenda aiguĩke kana kwĩna influence ĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake no no ko he handũ ĩrohwo kana he handũ ĩragitĩrĩrwo. So either mũndũ ũcio nĩ ahoere ũndũ ũrĩa nĩgetha at least ũtuĩke wa gũkinyanĩra kana nĩgetha ahingie ũndũ ũrĩa. Mũndũ angĩiya kĩaria nĩ aigire kaũndũ kamwe nyendete kuga, tuga mũndũ ambwo. Ngai akĩũmba thĩinĩ wa Genesis 1:26 aigire nĩ tũmbe mũndũ hana ta ithuĩ. So mũndũ akĩamba kũ manifest in the spiritual realm. Na tuga thĩinĩ wa mũndũ, spirit ya mũndũ nĩ ĩrĩ similarity ya kaũndũ na space ya raika. So nĩ tũrĩa makazi atĩ nĩ mũhanaine na kĩ ũguo. So nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ ĩrĩ capability kana nĩ ĩrĩ ũhoti wa gũcererwo, either nĩ moru kana nĩ njega, either nĩ kĩroto-inĩ kana either nĩ kĩoneki-inĩ. Na nĩ tugaga mũndũ nĩ mũno nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũkemenyera mũno, na nĩkĩo wona ona mũndũ nĩ ũhĩthĩkaga, ũkona mũndũ ũcio nĩ ahũthĩka na njĩra njũru, kana nĩ ahũthĩka na maroho moru. So nĩkĩo tugaga atĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũikara na njĩra njega nĩgetha your spirit, either nĩ hĩndĩ ĩyo ũkomete kana nĩ hĩndĩ ĩyo ũkĩrĩte, tondũ hĩndĩ ĩyo ũkomete nĩ yumaga yauma ĩngĩthiĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, ĩngĩthiĩ mwena ũrĩa mũru nĩ ĩkũhota kũnyitana marĩa moru, na rĩmwe wone iũndũ irakuma thutha na igũgũtua nda na igũkũhahũra na igũgwĩkĩra nginya iguoya. Then angĩkorwo nĩ mwena ũyũ ũngĩ ĩthiĩ mwena mwega, nĩ ũkuona rĩu maũndũ mega. So nĩkĩo tuga thĩinĩ wa kĩroto kĩrĩa ũrona nĩ wagĩrĩirwo nginya nĩ kwĩyũria ĩ nĩ atĩa gĩkaga, nĩgetha rĩu ũcoke ũkĩringithanie ũrĩa gĩthiaga na mbere thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. So wa mbere nĩ micro, nĩyo ndaiga microphone, nĩ yonanagia nĩ mũndũ ũrabatara kũiguĩka, no ko hena handũ na rĩmwe nĩ wonaga na mũndũ nĩ ũgianaga mũno na microphone ĩkĩaria. So mũndũ ũcio ahota gũkorwo kĩroto-inĩ ona akĩgiĩka na akĩgiĩka, na mũndũ ũcio no ekore mũno akĩgiĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ, ahota gũkorwo kaũndũ kothe arahana ta egwĩka, ona ahota gũkorwo ena gift ĩno thĩinĩ wake, no kamũira ĩkinyanĩrĩte harĩa hihi agiĩke mũno, ndĩrahota kumĩra. Ĩĩ, ndĩrahota rĩu kumĩra nĩgetha iguĩke kana nĩgetha agĩe na kĩ-influence kĩu kĩega nĩgetha atuĩke wa gũthiĩ na mbere. So ngwĩte ĩngĩ ĩmwe, nĩgetha nenge nake mũndũ wa Ngai athiĩ na ingĩ igĩrĩ. Tuge ta mbeca, tuge rĩu mũndũ ningĩ wahota kuona ta ũrona ũkĩnyita ta mbeca tondũ mana rota. Tugaga mbeca nĩ irĩ maũndũ merĩ, no ũgain mbeca kana ũ lose. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Na then nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria mbeca nĩkĩ ciĩkaga. Ĩtũ mũndũ Kana wĩna acio cio. Rĩ, nĩ ũkenaga we, nduonaga ta gĩkĩ gĩkoragwo na ũhoro negative? Ya, na tuga no ũgĩe mbeca kana ũkorwo ũrarĩ nacio irora, toguo ũkĩhũthagĩra karũgano kau gakuga ciana kana kenda ũkore handũ gũkĩ. ũkũheagwo no wacũngũka citakinyĩte, citokĩte moko-inĩ maku. Yeah, so rĩu tugaga okay, na mũndũ wĩna mbeca he maũndũ marĩa ciũkaga. Mũndũ ũcio nĩ agĩaga na favor nene, nĩ agĩaga na authority nene, tondũ nona arĩa me mbeca nĩo maigaga okorwo hena ũndũ ũrenda gũtongoria. So nĩ tuga no wega ũrore wega kana nĩ kũnyita ũranyitaga kana nĩ gũte ũratega, nĩgetha okorwo nĩ kũnyita ũranyitaga kwahota ũkorwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku he ũndũ ũgũka, yes, nĩgetha ũnyitane, he authority ĩgũka, he ũndũ ũgũka wa mbara nĩgetha ũthiĩ na mbere. No angĩkorwo nĩ gũte ũgũteaga, ciahota gũkorwo influence iria mbeca irehaga thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku, rĩu tuge nĩ favor, nĩ kwendekana, nĩ gũthiĩ na mbere, hihi he kĩndũ gĩkũra. Yeah, so mũndũ no nginya ũrore. Na tugaga thĩinĩ wa kĩroto no nginya ũrore the action, gĩko kĩrĩa kĩrekĩkaga nĩ atĩa ũronaga ũgĩka, na the feelings makĩria mũno icio igĩrĩ, ũrĩa ũraiguithĩkaga, ndĩiguaga ngenete ngĩka kĩũndũ gĩkĩ, nĩ ndona ngĩka, ndakarĩte, maũndũ ta macio nĩgetha mũndũ ahote gwĩkĩhingũrithia wega. Bale Faudhi, nĩ ngwenda kuongerera point kamwe tu. Kau agweta ka microphone tondũ nĩ kangenia mũno hau atarĩria, nĩ tondũ toguo tondũ microphone rĩ nĩ kĩrĩa gatũmũga influence rĩ, tondũ ũmũthĩ barothi kĩrĩa kĩratũma andũ aya matũigue nĩ tũ microphone tũtũ twĩna. Ĩ, ndakwĩra matũmenyete nĩ ũndũ wa microphone ĩno. Koguo rĩ, microphone ĩyo rĩ nĩ igucagĩrĩria, nĩkĩo nĩ yakuona nĩ influence. Koguo mũndũ wothe ũrota na microphone, mũndũ ũcio no akorwo na ũtungata thĩinĩ wake, no nginya ũmenye nĩ raria kana ndĩraria. Ĩĩ. Ha, then nĩ ũrona nĩ andũ ũretĩka na andũ meho, tondũ ũngĩona ũrahunjĩria andũ nĩ kũhunjĩria ũrahunjĩria andũ na meho onania wĩna ũtungata. Ĩĩ. Rĩu na ndĩkĩrĩ ũndũ wa gatatũ barothi rĩ, mĩtĩ, andũ nĩ monaga mĩtĩ kĩroto-inĩ. Mĩtĩ ĩrũgamagĩra kĩ? Ũngĩona kĩmũtĩ kĩnene barothi, ĩrũgamagĩra leadership. Ĩĩ, na nĩkĩo kũririkana thĩinĩ ibuku rĩa Danieli rĩ, nĩ kũririkana mũtĩ ũrĩa wonekire warũgamagĩrĩra Nebukadneza. Koguo no wone mũtĩ mũnene, wanaigua nginya andũ makiuga kĩmũtĩ kĩnene wone gĩkĩgũa ũronania hena ũtongoria ũkũgũa. Yeah, sure. Ĩĩ, koguo mũtĩ nĩ ũrũgamagĩrĩra number one ũtongoria, andũ atongoria nene. Ũngĩona kĩmũtĩ kĩnene no ũkĩone kĩ handũ na maybe ũgĩburwo rĩngĩ ũrerwo ũhoere mũtongoria tondũ nĩ ũrarũgamĩrĩra mũtĩ ũcio, nĩ ũbatiĩ kũrora wawona ha uma mũgũnda-inĩ waku ĩ kana uma kũ, tondũ ĩkorwo mũgũnda mũnene wĩ mũgũnda-inĩ waku kuonania thĩinĩ waku no kume ũtongoria, kana thĩinĩ wa family yaku no kume ũtongoria. Koguo nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, wawona ha. Arabu bado to ũguo, barothi nĩ ũrũgamagĩrĩra maturity, mũtĩ nĩ ũrũgamagĩrĩra maturity, tondũ no nĩ mũtĩ wĩna maciaro ũronio nĩ ũkũrĩte kĩroho, tondũ menye tona mĩtĩ nĩ ĩrũgamagĩrĩra andũ na ũrĩa mũtĩ ũhana ũrakuonia level yaku ya ũtongoria. Koguo nona bado still mũtĩ nĩ ũrũganagia kana wĩ mature. Ũngĩona nĩ kamũtĩ mũtĩ-inĩ ũrona rĩngĩ nĩ ũrerwo Level yaku ĩ hau, ndũthiĩte mũno ya maturity ĩkinyĩte hau. Koguo kũringana na mũtĩ ũrĩa ũrona rĩ, nĩ ũkũmenya mũtĩ ũyũ wĩna matunda kana ndũrĩ na matunda. No nginya ũrore kana mũtĩ ũyũ nĩ mũgonyoku kana ti mũgonyoku, tondũ ĩkorwo nĩ mũgonyoku rĩ, ũrerwo rĩngĩ hena maũndũ ũrathiĩ kombo kombo ũrabatara kũrũngarĩria, kana wone wĩna mũtĩ gwaku barũthi, no andũ nĩo mararĩa matunda maku. Oh, Ĩĩ, ona andũ maroka makagetha. Ĩĩ. Rĩngĩ nĩ We mũcungwa. ndũragetha. We ndũragetha. Ĩĩ. Ĩĩ, kana ũragetha ũgatunywo. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo no nginya ũmenye mũtĩ ũyũ ũrĩa ũrona kĩ still mũtĩ nĩ ũrũgamagĩrĩra magetha maku, harvest, tondũ no wone mũtĩ ũkorwo nĩ wa toguo tũrauga wa macungwa, nĩ kũgetha ũragetha, koguo nĩ ũronania atĩ he magetha megũka. So nĩ ũkũringana mũtĩ ũyũ ndawona hana atĩa. Koguo mũtĩ no wonanie maturity, no wonanie ũtongoria, no ũrũgamĩre mũndũ, no ũrũgamĩre nginya harvest. Ĩĩ, nĩ ũgũkuonia. Koguo no wega ũmenye mũtĩ ũcio ndona rĩ, ndawona ũhana atĩa. Ĩ thũmbĩ, bũrũri no wĩkĩrwo thũmbĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, thũmbĩ namba one yonanagia ihotani, tondũ ũngĩkĩrwo thũmbĩ ũtahotanĩte. In most cases twĩkagĩrwo thũmbĩ mũndũ ahotanĩte. Ĩni koguo nĩonagia atĩrĩrĩ, rĩngĩ mbara ĩrĩa ndĩragerera rĩ, ngĩgera njĩra nĩ kũgĩa ũhotani, nĩkĩo ndĩkĩrwo thũmbĩ na ngĩye nyonie kĩroto kĩu nĩgetha anyũmĩrĩrie. Onokorwo nĩ ndĩrarũa mbara ĩno, niĩ ũgwĩkĩrwo thũmbĩ. Ĩĩ, koguo yonagĩrĩria hena ũhotani. Still thũmbĩ nĩyonagĩrĩria authority, nyonagia mamũraka marĩa wĩnamo. Yeah, sure. Na nĩkĩonaga nginya ta rĩu nĩngenagio nĩ andũ ta Catholic kana Independent, ona pastor nĩwonaga ena gathũmbĩ enako. Yes. Ĩĩ. Yona majaji. By that that kathũmbĩ. Mawakiri. Ĩĩ, mawakiri. Yes. Hau ndĩra ngana wewe mũtaũri wa iroto. So nĩ yonanagia authority ĩrĩa mũndũ enayo. Koguo no ngenda kũmenya nginya mũndũ authority, rora nginya thũmbĩ ĩrĩa enayo. Thũmbĩ ĩyo nĩ gũkuonia mũndũ ũcio na authority ĩrĩkũ. Na toro ũguo thũmbĩ ĩrĩa yonanagia ona gĩtĩo, kũheteka gĩtĩo. Tĩ mũndũ athoma rĩ, ona tũkiugaga, "Ĩ, nĩ arekerirwo thũmbĩ." Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ arekerirwo thũmbĩ. So nĩ yonanagia ona nĩ yonanagia mũndũ ũcio nĩ egũtĩĩka, na toro ũguo nĩ yonanagia reward, tondũ maita maingĩ nĩ ũheagwo thũmbĩ Ĩĩ. nĩ tondũ wa ũndũ fulani ũgwĩkaga, kuonania nĩ ũkũheo reward mbere yaku. So koguo angĩkorwo nĩ wathikĩrĩria nĩ ũkorwo tũkĩona thũmbĩ, ndũgakue ngoro sister, hena mwĩhoko na maũndũ mekwagĩrĩra. Bathi ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno ndĩrenda kũgweta haha nĩ television, TV. Na kĩũria kĩu twanorio mũno mũno. Ah, mũno. Nginya nĩ mũndũ ũrĩa witũ wa Rongai. Ĩni. Ĩĩ. TV rĩ, ũmenye tugire ũngĩkona kĩndũ rĩ, ũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩu nĩkĩ gĩkaga. TV barũthi rĩ, nĩkĩ twĩkaga nayo? Number one, ĩtũhe tuonaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere, okorwo nĩ ta bũrũri-inĩ, ĩtũmenyithagia ũrĩa kũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ kana matũũra-inĩ. Ĩĩ, nĩ ĩtũmenyithagia. Ũmenyaga ta andũ akĩ koguo nĩ kũheaga insight ũrĩa ũkũmenya maũndũ. Koguo ũngĩona TV yaku ĩakanaga, kuonanagia we kĩroho gĩaku nĩ kĩahoririo, tondũ kĩonanagia spiritual insight. Na mũndũ wothe wonaga TV-inĩ, mũndũ ũcio no operate na cioneki, tondũ maita maingĩ andũ arĩa maoperate na cioneki barũthi, no ona nginya screen haha mbere, na no one screen haha mbere yandĩkĩte barũthi wa thayũ, yandĩkĩte harĩa, ona ĩkandĩka hena mĩaka igana nĩ arĩ mũtumia kandarĩ. Ũrona TV ta ĩno ya kawaida ũramĩona ĩ harĩa ĩyandĩkĩte karũgano gaku. So koguo niĩ barũthi ndirang'ang'ana, ndĩrathoma TV-inĩ ĩrĩa kabisa. Koguo mũndũ wothe wonaga TV aronio atĩrĩrĩ, no operate nĩ either na word of knowledge na no operate na cioneki. Nĩkĩo ũrona tondũ ĩhũthĩkaga gũkuonia na gũkũhe informations. Koguo nĩkĩo kĩratũma wone TV ĩyo. Koguo ũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, TV ĩyo rĩ, nĩ horie kana ti horie? Ĩ, TV ĩyo rĩ, nĩ ĩranyonia, arabu no nginya ũrore atĩrĩrĩ, ĩranyonia ũhoro waku, tondũ no wone gũkũ nĩ ũhoro wa nanja, kuonania we no ũrikĩre kĩroho wanjie kũmenya nginya maũndũ makũnene. Ona ũkore news iria ciugu nĩ cia mbara theri. That's it. Kũrarũo. That's it. Wewe we mwenyewe nĩ ũretwo intercessory, tondũ ũngĩonia mbara ũrerwo no nginya ũhoe. Koguo namba one yonanagia kĩ? Arabu toro ũguo nĩ ĩrehaga ũtuĩka oro understanding, but still no nginya ũngĩona dimension ũroka nayo, tondũ no ũrore ma TV yaku, ũrona kĩraruta kĩroto-inĩ TV-inĩ, no maũndũ marĩa ũrona TV-inĩ monanio ma kĩmwĩrĩ, no wonio nĩ wohetwo nĩ maũndũ ma kĩndunia mũno, tondũ TV ĩna dimension bado cierĩ, mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ. Ĩ ũngĩrota TV yaku ĩbunjĩku gĩcicio? Bas, no TV ĩbunjĩku gĩcicio no ũmĩhũthĩre kuona? Aca. Akadama bas kũrania we kĩroho gĩaku kĩna thĩna. Ĩĩ, cenjie screen. Ĩĩ, cenjie screen, batiĩ gũcenjia screen. So ũndũ ũcio ũngĩ ĩrĩa nengera my brother haha rĩ, nĩ gĩcicio. Gĩcicio. Ĩĩ. Tinda hihi ũhoro wa gĩcicio, tondũ nĩ ũndũ tondũ ndigwĩciria hĩndĩ warĩtie ũhoro wa demonic mirrors. Ndikĩrĩ kũrota ndigĩtigĩrĩte mũno. Barũthi, gĩcicio rĩ, Ĩĩ. nĩ wega ũmenye, tuge atĩrĩrĩ, kĩna mwena nona indo ciothe citaragwo kĩroto-inĩ, gũtirĩ indo itarĩ mwena positive na mwena negative. For example, nĩ kũrĩ demonic mirrors. Kĩtwanjĩrĩrie na hau kũrĩ demonic mirrors. Demonic mirrors rĩ, andũ arĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa thĩ ya occult. Nĩ mahũthagĩra kũmonitor andũ na gĩcicio. Ĩĩ. Na bũrũri wa thaa ici tũngĩhoya tuge atĩrĩrĩ, to break all demonic mirrors, tũngiuga nĩ twacibunjanga, mũndũ ũrĩa ũratũmonita ndangĩtuona. Ĩĩ, mahũthagĩra gĩcicio, koguo no maroraga gĩcicio kĩu na magakũmonita. Nĩ kũrĩ ndigũkũrehe system gwakire kanitha-inĩ tũhoyaga, ona nĩautire ũira station imwe na tũhoya nake rĩ, ũrĩa wamũingĩrĩtie rĩ, arĩ mũndũ wĩ ngumo mũno haha taũni, ngumo ona hunjigi matũra mathiaga kũu. Ĩĩ, magathiĩ mathiũka kĩgongona kĩrĩa menjaga na makaheo mapawa ma kũhonania na makaheo maguta ma gũitagĩrĩria itĩ nĩgetha kanitha ũiyũrwo. Rĩu no menya ũrĩa ekaga, twathire kũhoera mũirĩtu ũcio, tũkĩanjia kũ break those mirrors. Ĩno menya gĩakĩanjire gũbunjĩka e taũni. Ĩĩ, atũhũrĩire thimũ atĩ mũtikabunjĩre gĩcicio gĩakwa, tondũ gĩabunjĩka nĩ ngũkua. So nĩ kũrĩ demonic mirrors, na hĩndĩ ũngĩrota wone gĩcicio kĩrakũmũrĩka kũu hau, ũrĩrwo atĩrĩrĩ, hena monitoring spirit, kwĩna maroho marakũmonita. Ũngĩona gĩcicio nĩ kĩrakũmũrĩka, no ũngĩona bũrũri ũkĩrora na gĩcicio, bũrũri kamũndũ ĩroraga gĩcicio nĩkĩ? Ĩĩ, gĩcicio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ona okay, wow. Marĩa kũmũgĩte kiugo kĩa Ngai nĩ gĩcicio twĩroraga nakĩo, na tũtiroraga nĩgetha tuone weakness citũ mũno, tũroraga nĩgetha twĩmenye twĩya. Ĩĩ, tondũ nĩ kiugo tũthomaga, kiugo gĩtũnie tũrĩa. Wamenya wĩya rĩ, ũgatuka transform kũringana na wamenya wĩyo kũu nĩ kĩrĩa. But still ndũkariganĩrwo gĩcicio bado no gĩkuonie who you are, ũrĩa we wikari, tondũ wĩroraga barũthi ũguo ũkona kĩ haha hena ũkĩhura. Ũgatigĩrĩra wĩ sawa. Ĩni, ĩĩ, ĩĩ, no nĩ gĩcicio kĩrora ĩrwo Ngai arenda gũkwĩra he maũndũ ũrabatara kwĩrora. Ĩĩ, rĩngĩ he tũmĩthiĩ ũrabatara kwĩrora. Na maita maingĩ ona ũngĩrota ũkĩrora ũkonaga rĩngĩ ona ta maitho makwa hihi ndigwĩthambĩte, kana ũkarota ũkona haha hena haha ndikũhurĩte kĩndũ. Rĩu ũronia ũhoro wa mũtũrĩre waku wa kĩroho, he maũndũ ũbatiĩ gwĩbutana na gũtigana namo, nĩkĩo ũrerora na gĩcicio kĩona ũguo. Koguo nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩu ndona? Ĩĩ, gĩcicio kĩu rĩ, nĩ kũmonita kũmonita Ngai, kana gĩcicio kĩu nĩ niĩ ngwĩroraga, kana gĩcicio kĩu gĩgũthiaga atĩa na mbere? Koguo nĩ wega ũmenye gĩcicio kĩu ndona ndakĩona kĩhana atĩa, na hau nĩ ha bata mũno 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 mũno. So ũndũ ũcio ũngĩ itanagĩa na my brother haha nĩgetha atarĩrie ũhoro wa rada na safiri gate. Gate. Ĩĩ. Ũngĩrota na gate barũthi rĩ, ĩrakuonia atĩa? Gate nĩ gũkũringana atĩrĩrĩ, ndona gate ĩyo ĩhingũre kana ĩtarĩ hingũre. Ta ingĩona gate ndĩ mbere yakwa yahingũkĩra ũguo, kũronania hena mũrango mũnene, hena opportunity ĩkũhingũkĩra, ĩ tondũ gate ĩgũteithagia kũingĩra kana kuma. So nĩ gũkũringana atĩrĩrĩ, nĩ kuma ndauma kana nĩ kũingĩra? Tondũ bũthi ko ngumĩte na nja, ndona gate yahingũka ndaingĩra, kũrĩa nĩ hena opportunity. Kũngĩkorwo niĩ nyuma na thĩinĩ, gate nĩ kũhingĩtwo, then ndauma, ona niĩ hena kĩoho kĩrarĩ ho, no nĩ kĩohoka tondũ no nyuma na thĩinĩ ndahingũkĩrwo. No ko nyumĩte na nja ndaingĩra rĩ, kwĩna opportunities niĩ ngũ benefit nacio, nĩkĩo ndĩrona kĩ gate ĩyo ĩkĩhana ũguo. Koguo gate nĩ symbolizaga opportunity. Na no ũthi kũingĩra Ĩhĩ. ĩhingwo. Mabarũthi ma Ngai matiuma. Wona gĩtirĩ kana ona onde nĩ wekũingĩraga waya harĩa hakinya nĩgetha wĩingĩre no hayahingĩrwo thengia State House. Tigo kana mũthiĩ muone arĩa angĩ maingĩrĩte we wakinyĩra tũgua. Ĩhingo. Kona nĩ ahingo ũrerwo atĩa? Ũrerwo we menyerere opportunity ciaku nĩ iragwĩbutĩra. Ĩĩ. Na ũbatiĩ kũhoya by the way ũngĩkona ũguo. Ĩĩ. Na ndũkariganĩrwo gate thĩinĩ wa Bibilia ĩranagia authority, tondũ andũ othe athuri arĩa a gĩtĩo maciragĩra macira hau gate-inĩ. Koguo nĩ yonanagia authority, spiritual authority. Koguo ũngĩona maita maingĩ ũrũgamĩte gate-inĩ, kũronania wĩna authority na no hote kũgiria maũndũ kũingĩra na kuma. Maita maingĩ andũ arĩa meonaga me gate-inĩ maikarĩte handũ hau, they are intercessors. Ĩĩ, andũ acio nĩo twĩtaga gatekeepers. Thĩinĩ wa bũrũri nĩ kũrĩ andũ twĩtaga gatekeepers. Gatekeepers nĩ andũ Ngai ahandĩte thĩinĩ wa matũũra, Ngai ahandĩte thĩinĩ wa bũrũri nĩgetha magiragie maũndũ moru kũingĩra na maũndũ ma gwĩka atĩ. So they are gatekeepers. Koguo no ũrote wĩ harĩa gate-inĩ, Ngai agĩkuonia you are gatekeeper we mwenyewe, na we ũbatiĩ kũhoera maũndũ macio mothe nĩgetha ũmakanje no meke maũndũ mega. So mũrĩmũ no atarĩrie haha Safi na rada, arabu nĩgetha tũthiĩ stage ĩyo ĩngĩ. Okay, tuge rada ngathĩ. Thĩinĩ wa ngathĩ maũndũ merĩ, either ũkorwo nĩ kwambata ũrambata kana nĩ kũharũrũka ũraharũrũka. So nĩ ũkwenda ũkamenya mũndũ ũcio ũrarota akerora nĩ atĩa arona agĩka, either kana nĩ kwambata arona akĩambata nayo, kana nĩ kũharũrũka. So tondũ okorwo nĩ kwambata nĩ kũronania kwĩna promotion hihi ĩgũka, hihi promotion hihi ya kĩroho, promotion ya kĩwĩra kana ya kĩmũtũrĩre. No angĩkorwo aronaga nĩ kũharũrũka ĩraharũrũka, nĩ kuonania hena demotion ĩgũka, either okorwo nĩ kĩwĩra, nĩ kĩmbeca nacio, nĩ kĩmũtũrĩre, he maũndũ maigana ũna mekũhana ta megũkorwo makĩharũrũka. Ya, so nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora wega mũno one nĩ atĩa arekaga kana aramĩhũthagia na njĩra ĩhana atĩa. Na nĩ tuga bado nĩ yaragia ũhoro nginya onayo ya authority kana ũndũ wĩgiĩ tarĩ mamlaka, ĩ tondũ nĩ ũrahota nginya gũkorwo nĩ ũrahota kũmĩhũthĩra na njĩra njega. So na then nĩ kũrĩ cabi. Cabi nĩ ya ũhoro wa gwĩka atĩ kũhingũra. Yes, kana kũhinga. So ũhoro wa kũhingũra kana kũhinga. So na no nginya ũrore ningĩ nĩ atĩa we ũrekaga, kana ona no ũkĩhinga, kana nĩ kũhingũra ũrahingũraga, kana nĩ hararĩ na thĩna, either kĩndũ kĩrĩa ũkĩhingũra kana ũkĩhinga, kana nĩ kĩndũ kĩna kũng'eng'ana mũno makĩria, nĩgetha okorwo nĩ kũng'eng'ana konania kamũira maũndũ maku mahingũkĩte, nĩ ũrabatara kũmahoera hihi mũno, kana gũteithĩrĩrio mahoya maingĩ mũno nĩgetha ũndũ ũrĩa ũhingũke na ihenya. Kana rĩu okorwo nĩ kaũndũ ũrona ĩ ona nĩ harĩa ũrahingũra nĩ kĩndũ kĩerũ, nĩ rokonjo, nĩ kuburi njĩũ, kuonania hena maũndũ megũkũhingũkĩra mega mũno meke atĩ. Na bado nayo nĩ yaragia maũndũ megiĩ spiritual authority. Yes, tondũ nĩ ũronania yani wĩna mamlaka mangĩ thĩinĩ wa thĩ ĩngĩ ya kũhota gwĩka ũndũ. Tondũ rĩu cabi tiyo ĩhingũra we nĩwe ũmĩkontrolaga. So kuonania hena maũndũ mangĩ nginya level ĩngĩ ĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, hihi ya kĩroho, ũgũkinya handũ ũhote gũkorwo na nĩ ũrahota we mwenyewe kwĩhingũrĩra hihi maũndũ mamwe, kana gũkorwo wĩna ũhoro wa kũhota gũtũrĩkania. Then yaragia nginya ũhoro wa kũ understand. Tondũ rĩu kũngĩkorwo kwĩna kuburi nyingĩ haha, no nginya ũngĩmenya ĩno nĩyo ya haha, ĩno nĩyo ya harĩa, ĩno nĩyo ya harĩa. So no yaragĩria ũhoro nginya wa ũmenyo, understand, tondũ we nĩwe ũrĩmenya ĩno nĩ ya mũrango ũrĩa, ĩno nĩ ya ũrĩa, ĩno nĩ ya ũrĩa. So nĩ yonanagia thĩinĩ wa ũmenyo wa maũndũ maku, kana thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku, he maũndũ megũkwanjia gũkorwo rĩu onawe nĩ wanjia kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, nĩ wanjia gũkuũkĩrwo nĩ kaũndũ fulani, na kwĩ ũguo maũndũ no makorwo makĩhingũka wega. Okay. Bũrũri no wega tondũ tanaingĩra ũhoro wa buildings na kĩrĩ, tondũ rĩrĩa tũthiĩ ũhoro wa buildings na kĩrĩ, he mũndũ aigua atĩ atarĩ haha no ũrie ũhoro wa thimũ. Na bũrũri tũtarĩirie ĩyo na no ũtarĩrie. Tũtũgũrĩte ũhoro wa thimũ haha maita maingĩ. Thimũ maita maingĩ mũno. Na tuga thimũ bũrũri rĩ, thimũ tondũ ndĩnayo haha rĩ, tondũ nĩ kwaranĩria. Thimũ nĩ ya kwaranĩria. Na ũmenye nĩkĩ tũhũthagĩra kwaranĩria? Kĩroho, that's prayer. Tuga prayer is a communication. Na nĩtwabundithirio ũhoro wa mahoya haha part 1. Tukiuga mahoya nĩ kwaranĩria. So ũngĩona ũgĩtunywo thimũ kũronania kwĩna attack, kwĩna maroho marenda ũtige kũhoya. Ũrenda kũikenwo especially in the area of prayer. Tondũ thimũ ĩrũgamagĩrĩra mahoya. So ũngĩona ũgĩtunywo thimũ, so ĩramaanisha atĩ mahoya maku nĩ marawikenwo. Koguo ĩra mwathani, mwathani he grace ya kũhoya. Tondũ thimũ nĩ communication, na communication thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ mahoya. So is an attack ya mahoya. Koguo ũngĩona thimũ ĩkĩiywo, hakikisha kwamba wera mwathani, mwathani grace ya mahoya nĩ ndĩramĩbatara mũno. Na ũngĩkĩona ũboro ũthiĩ ũkĩneo ceki rĩ, nĩ ũragĩbatara ũtirwo ũgĩtarĩrio, hena favor mbere yaku. Of Na nĩ course. ĩrĩo na nĩ gũbatara ũroiga na ceki ĩyo nĩ nyandĩke kana ti nyandĩke. No nĩyo ceki, ũkorwo Ngai agĩkuonia atĩ hena ceki fake ũkũneo. No nginya ũrore. Ũrore. Ĩĩ. Ĩtarĩ nja-inĩ. No nginya ũtarĩ nja-inĩ. No nginya ũceke ceki ĩyo. No ĩkorwo nĩ bure caina nĩ kĩ? Ĩtĩra financial grace. Hena grace ya gũthĩra makĩmbeca ĩgũgũkora na maũndũ maku matikũhĩngĩcana. Na nĩndĩramenya Ngai nĩoĩ maũndũ mega na maũndũ manene. So ũndũ ũcio ũngĩ na ndĩrenda kũgweta haha na mũndũ anyitwo wega mũno nĩ ũngĩrota wonete foundation. Mũthingi. Okay. Ũngĩrota ũngĩrota ta rĩu wone mũthingi nyũmba nĩ mũthingi ĩrakwo kĩrĩa ũrona mũthingi wa nyũmba nĩ mũthingi ũrathondekwo, he maũndũ ũbatiĩ kũrora thĩinĩ wa mũthingi ũcio. Mũthingi ũcio rĩ nĩ mũrũmu kana wona mũthingi wĩ sawa. Angĩkorwo nĩ mũthingi ũkorogetwo wĩ sawa rĩ, ũrerwo atĩa? Hena maũndũ merĩ. Number one, Jesu nĩ mũthingi harĩ ithuĩ. Ũrerwo rĩngĩ korwo nĩ maũndũ ũkwendaga gũbanga kana nĩ biacara ũgwĩkaga, rĩngĩ Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ, tiga guoya, wĩna mũthingi firm na maũndũ maku mekwagĩrĩra. Nĩkĩo wona mũthingi. No ũngĩona mũthingi rĩ, no wone mũthingi rĩ, Ngai akorwo akĩrwo atĩrĩrĩ, Ngai akorwo agĩkwĩra atĩrĩrĩ, hoera mĩthingi ya kwanyu. Hena foundations iria ingĩkoretwo igĩkũ affect. Na ũrabatara ũkanje nĩkĩo wona mũthingi ũcio. Koguo no nginya ũngĩrora mũthingi ũcio. Na rĩngĩ rĩngĩ Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũthingi mũrũmu, rĩngĩ Ngai arakwĩra nĩ ũgũtuĩka established thĩinĩ wa maũndũ maku. Kana nĩ ũkwĩhanda thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũreka atĩa. Kana rĩngĩ Ngai arakwĩra rũgama na kiugo o kanitha. Tondũ mũthingi nĩ ũgũbatara ũkorwo ũkĩrora mũthingi bado nĩ Kristo, na Kristo menya nĩ kanitha, no nginya ũrore. Koguo mũthingi ũrĩa wa wanaku. Haya, mũthingi ũcio rĩ nĩ firm kana ti firm? Angĩkorwo nĩ mũthingi ũnyitĩte wega mũno rĩ, ũrerwo bas maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega na maũndũ mothe matigũthũka nĩ mekwĩhanda. Ĩyo ngĩona mũthingi abandoned. Ĩĩ, nĩ Tondũ bas. rĩu ũgakora nyũmba warotara nyũmba ĩkundu ĩyo ndĩrĩkaga ĩkundu kũhinyaru nĩ ta yatiganĩirio. Nĩ tũrona mũthingi wĩ kũndũ watiganĩirio. That's it. By then okorwo mũthingi nĩ watiganĩirio handũ. Rĩngĩ no ũkorwo ũkĩrwo ũmenyere haha, ũmenye mũndũ ũyũ rĩ, aremereirwo ha mũthingi-inĩ. Koguo nĩ issue cia mĩthingi cimuohete. Tondũ he kanyũmba na hau haitũ, ĩ nyũmba ĩyo nĩ yakirwo harĩa Karĩndĩ. Hĩtũka nyũmba ya Njĩka mama atĩ. mama Ngai. Ona ti ĩmwe nĩ kadhaa. Ĩĩ. Nĩ igĩrĩ ithatũ. Niĩ kuma ndĩ kanini nyũmba icio tũrĩte hau. No kona he nyũmba irĩmagĩrĩra ũguo. Ĩĩ. No ti physical kwanja. Ati spiritual physical irĩmĩrĩire guo. Karigwo nĩ kĩ? Bũrũri no wone wĩ thĩinĩ wa repair shop. Ĩĩ. Shop ya repair. Nĩkĩ kĩratũma wone ũguo? Kana ũthiĩte nduka kana ona ũgũthiaga kũgũra kĩndũ kĩa repair. Rĩngĩ ĩrakwĩra hena restoration ĩrabatara or nĩ ũrabatara renewal thĩinĩ waku. He maũndũ ĩ tondũ indo cia kũ repair nĩ cia gũcenjania. Rĩngĩ ũrerwo he maũndũ ũrabatara gũcenjania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kana hena renewal rĩngĩ nĩ ya kĩroho kana maũndũ maku ũrabatara thĩinĩ wa renewal ya maũndũ macio mothe. Koguo nĩ wega ũrore nĩ ha hau ndona kabisa. Arabu bũrũri ngĩgwĩta ũndũ ũyũ ũngĩ rĩ, ĩ ũngĩona wĩ garage-inĩ Ĩĩ. tau tarora wĩ garage-inĩ. Ĩĩ, nĩ nditũ. Ũmenye garage rĩ, twambe twĩcirie nĩ wĩra wayo nĩ kĩ? Ĩĩ. Nĩ kĩ gũthondeka ngoro garage-inĩ? Nĩ Ngari. ngari. Ngari nĩ kĩ? Nĩ ministry. Koguo mũndũ ũyũ wĩ garage-inĩ rĩ, aradiri na ũhoro wa kĩ? Wa ngari. Na ngari nĩ ministry. Koguo ũrerwo atĩa? We mwenyewe no ũkorwo ũkĩhũthĩka thĩinĩ wa gũkaba no ũthiĩ level igũrũ ya gũkaba ma ministries na ũkorwo na motungata gũteithia ministries kũrũgama. Tondũ garage nĩ ya gũcokia riri Ĩni. wa ngari. Ĩni. Na ngari nĩ ministry. Ĩĩ. Koguo naona we no ũrathondeka Ĩĩ. ngari na ngari nĩ motungata. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo we no ũteithie no ũteithĩrĩrie andũ either kũ refresh kana kũhe andũ mũndũ ũkũnogete nĩ ũtungata mũndũ ũkuĩte ndegũthiĩ na mbere Ĩĩ. Na ona mũndũ ona no ũkore mwenyewe nginya agĩkorwo nĩ apostle. Ĩĩ no korwo nĩ apostle mũndũ ũcio nĩahota ngari ona no amĩnyite amĩthũkanie ũguo amĩrũgamie. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũngĩrũgama na ministries. Nĩ mũndũ nĩ kĩrona gĩkĩ. Ĩĩ. Na rĩngĩ no nĩ ũguo Ngai akorwo nĩ ũrabatara kũ renew. Rĩngĩ nĩ ũrendaga kũnoga, nĩ ũrabatara kũ renew thĩinĩ wa kũndũ kũu nĩkĩo kĩratũma wone garage ĩyo na njĩra hũthũ mũno. Ha itanahewa brother haha rĩ, ĩ mũgũnda garden. Ĩ mũgũnda. Ũngĩona mũgũnda ũronania atĩa? Mũgũnda bũrũthi rĩ, nĩ wa bata mũno. Nĩ ũkũririkana rwĩmbo rwa Suleimani? Ĩĩ. Ĩĩ. Ongera Solomoni etaga mũndũ mwendwa wake atĩrĩrĩ, we wĩ mũgũnda wakwa. Ĩĩ. Akĩnjia kuga atĩ nĩ ngũka mũgũnda-inĩ ndĩũrĩme. Kwanja he handũ augĩte atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ngwĩta rũhuho rũhurutane kwĩ mũgũnda wakwa. Nĩgetha rĩrĩ rwahurutana rĩ, matunda manjie kwĩgũithia. Nĩgetha ngĩũka kũrĩa matunda ndikũng'ang'ana kũrĩa. Rĩu mũgũnda rĩ, ũrũgamagĩra number one, intimacy. Ĩĩ. Okay. Na nĩkĩo rĩu rĩu akĩmwĩra horo na maũndũ ma intimacy endaga kũmũtarĩria. Koguo nĩ nĩ mũgũnda ũcio rĩ ũhana atĩa? Nĩ ũtheremete intimacy na toro ũguo mũgũnda nĩ ũrũmagĩra mũndũ. Nĩ ũrũgamagĩra ngoro ya mũndũ. Ĩĩ. Rĩngĩ ingĩenda ũkuonie ngoro yaku ũrĩa ĩhana, no ũkuonie mũgũnda. In fact kwĩragwo ngoro nĩ kamũgũnda. Bas. Ndio ngoro barothi we ũrĩtuĩka pastor we. Ĩĩ. Koguo nĩ kamũgũnda. No no woni, angĩkorwo mũgũnda waku ũhandĩtwo coge kĩ kĩ, nĩ ngoro yaku. Ũguo nĩguo ĩhana. So no nginya ũmenye atĩ mũgũnda waku ũhana atĩa. Na mũgũnda waku kĩ. Na still no wonie mũgũnda ngĩagĩrĩra gũkuonia growth yaku. Wone indo ũrĩa irakũra, ũrĩa iratherema ũkĩonio growth yaku ĩkinyĩte ha. Ĩĩ. Koguo nĩ wega ũmenye mũgũnda ũrarũgamĩra kĩ. Kĩmwe brother nake atwae cigana haha. Ya, tuge hihi no wone nyũmba tuge ta kanyũmba ga tene mwakire kana hihi kanyũmba mũrakĩte na mũracenjia ningĩ no ũrakona tuga kuonania kwĩna maũndũ ma past kana kwĩna memory ĩrahana ta ĩrenda gũcokera mũndũ ũcio so kuonania hihi hena maũndũ anakorwo namo magathira no nĩ marahana ta marenda kũmũcokerera so na atangĩtuithũkania na kĩũndũ kĩu no ekore hihi tuge nĩ maũndũ maramuohete na nĩ atigana namo no ta rĩu tuge na mũndũ hihi tuge ta ũrarĩ njohi-inĩ na hihi nĩ ahonoka no no arotaga tũnyũmba tũrĩa twarĩ twa kwao twa nyeki twa tene no ũguo rĩu nĩ kũmenyera mũno kĩũndũ kĩrĩa gĩtikanae gũkorwo hena mĩthingi ĩho ĩrenda kũhana ningĩ ta ĩkũmũcokea kana ĩhane ta ĩkũmũkinyĩra so tondũ tugaga nyũmba nĩ yaragia ũhoro wa mũtũrĩre wa mũndũ ngoro ya mũndũ family ya mũndũ so ĩronania inside the life ya mũndũ ũcio hena maũndũ meho agĩrĩirwo nĩ gwĩtigithũkania namo hihi me ma tene nĩgetha ũndũ ũcio ũtuĩke wa gũkorwo ĩkĩmweherera. Okay then mũndũ ningĩ no yone wĩ thibitarĩ-inĩ tugaga thibitarĩ nĩ kũndũ gwa kũ heal. Yes, kũndũ gwa kũhonio kũndũ kũrendekana ũhako so mũndũ ũcio hihi no yone hihi atue nĩ ũtungata aretwo wa gũthiĩ gwĩka atĩ gwĩtungatagĩra kũrĩa no nĩ ekwenda amenye ũrĩa kĩrokaga tondũ rĩu ningĩ nĩ tugaga kĩroto nĩ wendaga ũkamenya ũrĩa ũrakĩrotaga na ũrĩa kĩrahanaga tondũ mũndũ ũcio ahota gũkorwo thĩinĩ wa ngoro yake hena kaũndũ arenda kũ heal. Ĩcio ahota gũkorwo nĩ mũndũ wa marakara mũno kwaga kuohanĩra Akĩone thibitarĩ na ko Ngai aramwarĩria na ũndũ atĩ ngoro ĩyo nĩ ĩrenda at least anointing ya kũhiro ambe hiro nĩ ũndũ icio atigane nacio nĩgetha ahote kũrũgama wega, akorwo we mwenyewe ena kaũndũ arenda gwĩtungatĩra kana atungatĩrwo na njĩra ta ĩyo nĩgetha ahote kwehera. Then mũndũ no wone hihi tuge ta wĩ petrol station-inĩ, ya ũkona mũndũ ũcio yona petrol station ĩrarũgamĩte kana agĩceracera, tuga kũu nĩ kũndũ gwa kũrefill, kuongerera, kũ refresh, kũ renew. Mũndũ aingĩra rĩrĩa abatara. Ĩĩ, tondũ aingĩra hĩndĩ Ngari ũrabatara. ũkĩmĩkĩra kĩrĩa kwanja. Ĩĩ, gũthiĩ ũguo. So nĩ ũronania mũndũ ũcio he handũ na abatara athiĩ agacoka. Yes, kwĩ mũndũ ũrathimagwo rĩ rĩngĩ akehera mwathani kana kanitha gwakorwo nĩ ũguo na ndakanathiĩ rĩngĩ. So angĩona ũguo nĩ kuonania nĩ arabatara atĩ ona athiĩ agacoka e mwathani, athiĩ hena maũndũ arabatara gũkorwo ena kwerũhio rĩngĩ werũ kana maũndũ arabatara at least gũcoka nginyo rĩngĩ nĩgetha ũndũ ũyũ ũkorwo nĩ gũkinyanĩra rĩngĩ na ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere. Bado tuga mũndũ no arote njera. Ĩĩ. Oh, na he mũndũ nguona theoria. Ũngĩrota wĩ njera rĩ, Ĩĩ. ĩyo yonanagia nĩ bondage, kĩu nĩ kĩoho. No menye njera rĩ, he njera ĩronania kĩoho na he njera ĩngĩ onania yo rebellious. Tondũ njera mũndũ atwaragwo nĩkĩ? Tondũ nĩ wĩhĩtie. Ĩĩ. Tondũ thĩinĩ wa Bibilia tũrona andũ fulani nginya me njera. Ah, na kwĩ mũndũ ũtwaragwo njera ti tondũ nĩ ekwĩhĩtie, no nĩ kuonerwo akorwo njera kũndũ kũu. Kwa he njĩra mũndũ kuonania kĩu nĩ kĩoho, o he njĩra kuonania you have been contained, limitations na stagnation. Ĩtandũ wĩ njera rĩ, ũwohetwo hau ndũngĩthiĩ na mbere. Koguo nĩ ĩronania stagnation thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na toro ũguo no korwo kĩonio wĩ rebellious, no wega kũrora tokorwo wĩ rebellious nĩkĩo wohetwo, toko he maũndũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho matũmĩte wĩikio njera. Oh, no nginya ũrore njikĩ ndĩona ndĩ njera nĩkĩ nĩ kĩoho. Arabu njera no nginya ũrore atĩrĩrĩ, nĩ ya ndĩrona twĩ nao njera-inĩ, rĩngĩ no one nĩ thigari, rĩngĩ no one ũrenda kũhũrwo. Koguo no nginya ũngĩrora nĩ ya ndĩrona nao njera kabisa na nĩ atĩa ngwĩkĩte. Koguo no ngĩona wĩ njera, hoya, regana na ũndũ ũyũ, nĩ kĩũru mũno, nĩ tondũ rĩrĩ ndũngĩtherema. Angĩkorwo nĩ biacara ndũngĩtherema, angĩkorwo nĩ kĩhiko ndũngĩhika, ũgũkĩona no njera. Koguo no ũkore maũndũ maku makĩmburokwo mũno. Koguo angĩkorwo nĩ wona wĩ njera, regana na kĩũndũ kĩu, tangatha ũndũ ũcio nĩka atĩa. Bũrũri ũngĩona wĩ nyũmba ya ngoroba, nĩ yonanagia level yaku ya anointing. No korwo rĩngĩ ũronio no ũra grow in the level of anointing kabisa, tondũ tuga nĩ atwataria ũhoro wa nyũmba. Nyũmba, by the way, tiga rĩu ĩrĩa ngũrũ, nyũmba tũramenya nĩ ĩrũgamĩrĩire mũndũ. No ũrote nyũmba ĩkuonie we. Koguo ũngĩona nĩ ya ngoroba, kuonania ĩyo nĩ level yaku ya kĩroho, wĩna dimensions ya anointing ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na still nĩ ĩrũgamagĩra kanitha, nyũmba nĩ ĩrũgamagĩra ministry, na nyũmba nĩ ĩrũgamagĩra family. No korwo kĩonio nyũmba rĩngĩ kwĩna thĩna, rĩngĩ nyũmba kwĩna issues kũu, no ronio ministry wĩcirĩrie nyũmba ĩno karĩ yakwa. Rĩngĩ no Ngai akorwo ekũra atĩrĩ, we nĩ ũgakorwo na ministry, nĩkĩo rĩngĩ ũrona nyũmba, kana ũkĩona ũgĩthondeka nyũmba wega, no yonanie directly nĩ ũkũgĩa nyũmba, tondũ hena iroto iria twĩtaga direct dreams, na no nĩ ũkũgĩa na ũtungata kana ũkĩhata nyũmba ona ũtoĩ nĩ yao. Nyũmba no ĩrũgamĩrĩre ngoro? Ĩĩ, nyũmba kĩrĩ ngoro ĩni, tokĩna nyũmba nĩ mũndũ ĩni. Maandĩko makiugĩte wega mũno, ithuĩ twĩ nyũmba cia Ngai. Ĩĩ, ithuĩ twĩ nyũmba, so still nĩ ngoro. Koguo no nĩ ũngĩonio nyũmba ĩhũrĩtwo plaster wega, ĩno ũkorwo ĩkwĩra na nĩ yaku kwanja yaku, ũkorwo ũkĩrwo we nĩ ũrũgamĩte na Ngai wega. Alright. Ĩĩ, Hau we ha njera tũtanehera piũ rĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ta rĩu ndeciria atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ kũrĩ mũndũ waikirio njera, Ngai akĩmũgiranĩrĩria na kĩũndũ fulani kĩngĩmũhanĩkĩra, hana tarĩ ta kũhithwo ahithwo. Nĩ kwĩna possibility atĩ no wĩkore ta ũrĩa ũkoraga atĩ he ga situation wagerera, no ta kĩoho, nĩ ta wĩ njera no nduohetwo njera thĩinĩ, gatũma ũranwo na kĩũgwati kĩngĩragũkorire? You see, bũrũri tugaga atĩrĩrĩ, nona ũndũ wothe Caitani abangaga, Ngai ũtua gwitũ nĩ kwa wega. For example, Paũlũ rĩ, arĩ njera nĩguo andĩkire mabuku maingĩ. Koguo rĩ, Caitani no akorwo ũikĩtie njera-inĩ, no kũu njera rĩ, he maũndũ Ngai arenda ũthome na kwĩna ũtungata. Take an example of Joseph. Joseph aikirio njera, he ũndũ ekĩte kũu njera-inĩ rĩ, nĩkuo atũnganire na mũndũ ũrĩa watuĩkire destiny helper wake wa kũmũgweta mbere ya mũthamaki. In fact, anjirie gũtaũra iroto njera-inĩ. Ĩĩ. Kũu nĩ kwanjire gũtaũra. To Bible ĩkarekondi nĩ ataũra, nĩ arotaga, no tũrona haha nĩ arataũra. Ũtungata wambĩrĩirie kũ? Bũrũri, andũ aingĩ thaa ici motungata mao mambagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa me njera. Ona tũkĩũĩ nginya andũ mohirwo njera literally, no mũmwe magĩtuĩka hunjia. Ĩĩ. Koguo kuga wĩ njera rĩ, ti kuga atĩ rĩu that's the end of you. Ona he mũndũ warĩ njera no ima agĩtuĩka millionaire. Ĩni. Na nĩandĩkĩte ibuku na ndĩnarĩo. By the way, ona kũrĩ na mathiaga njĩra kũ magathoma biũ, maku mathomete biũ. Koguo no wega kũmenya atĩrĩrĩ, caitani no arehe kĩũndũ, no Ngai agĩtuĩka o wega. Noguo nĩguo Ngai ekaga. Ngai ahakikishaga ũndũ wothe wahĩtũkĩra kũrĩ we rĩ, ũtuĩkaga kwa wega. Na no wega njĩre andũ aya maratũthikĩrĩria hana matũrorera, gũtirĩ makeni ũrĩa ngoma arakũrehera. Ũndũ ũcio Ngai ekũũtua nĩ kwa wega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ta Joseph atamĩrire mwĩkire wega nĩ kũnyendia. Atĩ ũrĩa mwĩciragia nĩ ũru rĩ, Ngai ũtuire wega. Angĩtuĩkire prime minister atĩa? Kwanja kĩroto gĩake gĩtiarĩ kĩhingĩre kwao, kĩarĩ kĩhingĩre Egypt. Koguo sometimes rĩ, Ngai no etĩkĩrie woyũ, ũhinyĩrĩri wikio kũndũ fulani, magũikie kĩroto-inĩ gwaku. Atwĩragwo harĩa ikagio tiho hegũaga. Koguo no ũkore harĩa waikirio, Ngai etĩkĩre ũikio hau, tondũ hau ũrĩ tiho kĩroto gĩaku gĩkũhingĩra. Gĩkũhingĩra handũ harĩa hangĩ. Koguo ndũkanone mũndũ-inĩ ũrigwo ĩ karĩ kĩ. Aca, no wega ũmenye harĩa arĩ. Ũngĩtũra ũkĩrotaga wĩ library, rĩngĩ Ngai nĩakwĩra nĩ ũrabatara knowledge thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũreka. Rĩngĩ wa biacara no ũrotaga wĩ library na ti cukuru rĩ, rĩu nĩ ũrabatara at least knowledge ya maũndũ ma biacara. Tondũ kũu nĩ kũndũ gwa gũthoma, kũu nĩ ũndũ ũrĩa ũreka anjia kũũthoma makĩria, ndũkaingĩrĩre ũndũ oro ũguo. Mũndũ oiga atĩ mũhunjia fulani ahonokire e njera. By the way, nĩ tũĩ. Ũyũ nĩ ũndũ ũcio ũngĩ. Nĩ ũngĩrota na kĩrĩma. Kĩrĩma. Gĩtihana guo gĩ kĩega. No nĩ kĩega mwena ũmwe. Kĩrĩma rĩ. Ũguo wagweta rĩ. Nĩguo kĩhana. Kĩrĩma nĩ kĩega mwena ũmwe. Na nĩ kĩega mwena nĩ kĩũru mwena ũngĩ. Na indo ciothe ikoragwo cihana ũguo by the way. Nyingĩ mũno. Tondũ kĩrĩma rĩ, tũthiaga kũhoya kũ. Nĩguo mũndũ ugaga atĩ ndathiĩ kĩrĩma. Nĩ ndarĩ kĩrĩma-inĩ. That's a place of encounter. So no ũrota kĩrĩma Ngai akwĩra atĩ nĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩhoya. Tondũ nginya andũ aingĩ thĩinĩ wa Bibilia mahoyagĩra irĩma-inĩ. Na ũmenye atĩ not only that, kĩrĩma kĩrũgamĩrĩire kingdom, ũthamaki. Tondũ kũringana thĩinĩ wa Danieli 2, Marĩkũ mugĩte atĩrĩrĩ, Danieli ona mũhiano ũrĩa onire rĩ, hokire, Marĩkũ nĩguo mugĩte, mokire hokire ihiga, ĩkĩringa mũhianano kĩrĩa, ĩcoka akĩgĩa na kĩrĩma kĩnene mũno. No gĩgĩtaũrwo rĩ, akĩrwo kĩrĩma kĩu nĩ ũthamaki. So no ũkorwo ũkĩonio ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, nĩ ũrĩa ũrathamaka. But still, ũngĩona kĩrĩma kĩu nĩ kũhaimba ũrahaimba, ũkĩng'ang'anaga kũhaimba. Those are obstacles. Macio nĩ moritũ. Ona maita maingĩ Gĩkũyũ-inĩ tũhũthagĩra kiugo kĩrĩma ũndũ ũngĩritũha. Tigo rĩu kũringana na rĩrĩ, tondũ no ũrete wĩ kĩrĩma-inĩ. Ũkenete harĩa gacũmbĩrĩ kĩrĩa atĩ rĩu kĩu nĩ kĩega. No kĩu tũrahaimba kwanja he iroto ingĩ ndiĩ ciumaga kwĩ. Ũrotaga wakinya harĩa mũningĩ ũgacoka thĩ. Kana ũkĩambata kĩrĩma ũgĩthiĩ kwĩnyitĩra kanyamũ rĩ, gagatuĩka. Rĩu icio nĩcio ironania moritũ marĩa ũkoretwo ũkĩgerera. Na ũngĩona wambata kĩrĩma watoria, kũronania maũndũ marĩa ũragerera nĩ ũgũtoria. Koguo kĩrĩma nĩ kĩna maũndũ mega na kwĩna challenges. Ĩrona mwene challenge. Kũu nĩ kũramaanisha nĩ ha. Bũrũri ũndũ ũcio ũngĩ ndĩrenda kũgweta haha na wa bata mũno rĩ, nĩ ũhoro wa mabati kana roof. Kende mugwete ũguo nĩgetha andũ mamenyite wega mũno. Ũhoro wa roof. Roof wĩra wayo rĩ nĩ kĩ? Nĩ gũkaba. Ta rĩu nyũmba ĩna roof rĩ nĩ gũkabwo. Ndũngiurĩrwo. Ndũngiurĩrwo. Riũa rĩtingĩũka rĩtingĩgũcina. Koguo already you are covered. Koguo kuona it is a spiritual cover. Ũngĩona nyũmba yaku ndĩrĩ na mabati, ndũrĩ na cover. Na kĩu kwanja ndikariganĩrwo tondũ he kĩũria ndĩrakũrĩtie gĩkonainie na nyũmba. Koguo nĩ ũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ ũrabatara we mwenyewe ũkorwo na cover. Ũngĩona ĩthũkĩte ũmenye nyũmba yaku. No wone nyũmba yaku, na ũmenye ĩmwe tuge nĩ ĩrũgamagĩrĩra nginya kĩhiko, ũkĩrwo kĩhiko gĩaku gĩtirĩ na cover. Koguo he mbara ingĩũka ũremwo nĩ gũtoria. Koguo nĩ ũrabatara that covering, whether nĩ ya kĩũngai, whether nĩ spiritual, whether nĩ ya gĩbamĩrĩ, you need that spiritual covering. Nĩkĩo ũrona roof ĩna thĩna. No ũngĩona mũhumbĩre wega, maũndũ maku ti moru. Megũthiĩ wega mũno na maũndũ mekwagĩrĩra. Ke ma brother nake atũhe cigana ona haha tũtagwo tũgĩthiĩ na mbere haha ũguo. Okay, tuge ta rĩu mũndũ eyone wĩ moro-inĩ kana ta gĩ supermarket-inĩ. Ya tugaga nĩ handũ ha gwamũkĩra indo ciothe. Nĩ tondũ rĩu kũrĩa nĩ gũkora kĩndũ gĩothe ũrabatara kĩna kĩ haha kĩ haha. Tuga nĩ provision for all your needs in one place. Wahota gwĩkora maũndũ maku mothe kana ihoya rĩaku rĩoka o rĩmwe rĩhingio. Nĩ endaga kũhika nĩ ahika, nĩ endaga kanyamũ kana nĩ agũra, nĩ abatara kĩndũ ũguo. Tondũ wĩ harĩa hena indo ciothe, kana nĩ handũ ũrĩa atĩ ndenda kĩna ndenda nguo, he mwena wa nguo ndenda kĩna ũguo, ũgũcioya wĩ wothe. So nĩkĩonanagia, na nĩkĩonanagia roho wa kũgĩa nginya na indo, materialism. Tondũ kũu no kũndũ guothe kwĩna indo na i nyingĩ. Then mũndũ no erote tuge ũkĩona wĩ wobici, tuga kũu nĩkuo mũndũ ũthiaga kũrĩkĩrĩria maũndũ. Ya uria mundu igua reke nyambe ndeng'ere wabici ndikiririe kaundu. So kuona ni ihinda ritathiite hanene ni kuona tumaundu twaku twanjia kurikirira kana tumaundu turia urekaga kabiacara uranjagia kaundu ureka ni gegũka gakinyanĩire na tuga bado ni a place of productivity. Yes, tondu wathii kurehe tumaundu gũkama natuo. So wahota gwĩkora ningĩ mũtũrĩre waku he tũmaũndũ tũgũthiĩ ũguo tũkinyanĩre kana wone nĩ twakinya handũ tũka tũhingũkĩte. Ona kana confirmation ya kwandĩkwo wĩra ĩrĩkagĩrĩra wabici. Hau nĩho maratathi mothe macainagĩrwo. No korwo kĩrohera promotion ĩyo. That is it. Ĩtagwo wabici. Ĩ wabici. Tondũ akĩonire hĩndĩ ĩngĩ wandĩkĩte harĩa Facebook-inĩ wĩ wabici. That is it. Tuga nĩ getting things accomplished. Kana gũthiĩ na mbere. Yes, no wĩone wĩ park-inĩ. Tugaga park nĩ handũ ha kũrest, handũ ha thayũ, handũ ha leisure na ona kwamũkĩra irathimo cia mwathani. Kuonania rĩu we o toguo hau park-inĩ ha kũhurũka he tũmaũndũ tũgũthiĩ wone twaku twanjia hana nĩ twanjia gũkinyanĩra. Yes, tũgũgona harĩa wone rĩu ndwĩna maũndũ macio, maũndũ maku nĩ manjia kwĩhanda o wega. Bũrũthi ngĩthiĩ na mbere ona ngĩra Paris Favor arauga atĩ anahoki mũnene no ndona mũndũ ũrĩa mũrahikania nake. Ũngĩrota ũhiki bũrũthi na ndona mũndũ ũrĩa warahikania nake kanja. Tondũ ũgũkĩhikĩra. Maita maingĩ korwo kĩro nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩega tondũ akorwo nĩ ũhiki na ndona mũndũ ũrahikĩra gĩtikoragwo gĩ kĩega. Na rĩu gũkũ kana wĩ single na kana nĩ ũhikĩte tondũ no ũkore ũkĩrota na bado nĩ ũhikĩte. Kwanja no ũrote ũhikĩte kana ũtahikĩte. Kĩrĩa ndauga ũguo nĩ tondũ rĩrĩ kwĩ iroto ũngĩrota no ũrote ũrahikio nĩ mũndũ rĩngĩ ũtarĩ mũtwe ũtinĩtio kĩrĩa kana mũndũ ũtarona gĩcimboracaga gĩkuũ. Koguo regana na ũndũ ũcio na gĩkuũ ti kĩega nĩ kĩo kana nĩ kĩrona mũndũ ũrĩa mũrahikĩtie na kĩndũ ũramwona. Koguo nĩ mũndũ kĩrĩa no ĩkorwo ũrona ũgĩka ũhiki na mũndũ ũrona mũndũ no nginya ũngĩmenya kana nĩ ahikĩte kana nĩ ahikanĩtie tondũ ĩbatiĩ kuona gĩka ũhiki na barũthi na nĩwe wa Nyambura ĩho. You see now? So meaning no ũkorwo nĩ kũmwĩciria ũramwĩciria kana nĩ roho ũrehanania na barũthi wenda gũkũhikia thĩ wa kĩroho ũbatiĩ ũkanje. Kũu nĩ gũkũringana wona kĩroto kĩu kĩhana atĩa. Bũrũthi no wĩone rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ kana wĩ ũikarĩte ũguo wĩone wĩ hema-inĩ. Ona ndũrĩ nyũmba rĩu wĩ hema-inĩ. Kũrota wĩ hema-inĩ nĩ ĩramaanisha maũndũ merĩ. Level ĩyo rĩ ti ya gũtũra nĩ ũkuma. Tondũ hema nĩ kĩndũ temporary. Koguo ndũgũtũra level-inĩ ĩyo. Koguo no wonio he level ĩngĩ ũgũthiĩ. But still no ũrote wĩ hema-inĩ ũkĩrwo nĩ ũrabatara tondũ tugaga twĩ hema-inĩ. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ ũrabatara gũkorwo na kahinda na Ngai. Nĩ ũrabatara ũthiĩ wĩhithe handũ mũkorwo kahinda na Ngai. Ũngĩrota bũrũthi ũkĩambata ngathĩ hena promotion iroka. Ũkĩambata nĩ kwambata. No ũngĩrota ũkĩharũrũka hena demotion na kĩ wĩra. Koguo no nginya ũrore ngathĩ ĩno ndĩrambata rĩ ndĩrathiĩ atĩa ũrore ĩrathiĩ atĩa. Ũngĩrota ndirica ciaku nĩ hinge. Nĩ ũru mũno ndirica ciaku ciĩ hinge. Cio nĩ cioneki. Tondũ ndirica hũthagĩra kuona nginya na nja. Cio nĩ kĩoneki gĩaku. Ũkanja ũndũ ũcio tangatha kĩroho gĩaku kĩhingũke makĩria na opportunity ciaku tondũ ndũigua tukiuga na gĩthũngũ window of opportunity. Koguo ndirica yaku na opportunity ciaku hoera ũndũ ũcio tangatha opportunity ĩyo ndĩgũkũra na Ngai nĩũkũhotanĩra wahoya ũguo. Na tuga iroto ciothe na warota barũthi kĩrĩa kĩratũma tarĩ maũndũ maya rĩ ti kũmakia andũ aca nĩgetha warota kĩroto ũndũ ũrĩa warota ndikĩrĩa kuma ũmũthĩ ũndũ mũru ndũkũhinga ũndũ mwega nĩ ũkũhinga tondũ sometimes tũrotaga ũkamaka ũkahahũrwo nĩ maũndũ ũrĩa mahana aca tangatha na Ngai onekane nĩke maũndũ mega na maũndũ maigania na Ngai nĩ ekũhotana na maũndũ marĩa kwagĩrĩra mũno. So tũgĩthiĩ na mbere tũrĩkĩrie bũrũri tondũ ndĩrona producer nake rĩu harĩa arakĩtwĩra atĩ Rĩu nĩ atũnyita wega. Rĩu nĩ atũnyita wega. Atĩ haru nĩ atũnyita wega. Rĩu mũtingĩhĩngĩca atĩ nyuma na atĩ rĩu thaa ici twarĩkia kĩrĩa twatigia ndagĩka icio nĩ njega nĩ tondũ wa Ngai na Ngai nĩekuonekana eka maũndũ mega na maũndũ maigania. So our brother tũrĩkĩrĩrie na ĩmwe na arabu tũke tũrĩkĩtie tondũ ũmũthĩ. Yes, tuge hihi no ĩrote we ta nyũmba-inĩ kũrĩa basement-inĩ na gũkũ thĩ tugaga na kũrĩa thĩ nĩkuo kũhithagwo indo kana ũthiĩ ũgakorwo ũkĩhithwo indo. So tugaga kwĩna tũ hidden issues thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kana tũ foundation kana tũ maũndũ twĩho tũngĩkorwo tũrehithania. So kwanza kĩu nĩ kĩũru mũno no wagĩrĩirwo nĩ kũhoera mũno kana gũtigakorwo nĩ wĩra mũraruta nĩ kũndũ wakorwo kwĩna andũ mena tũ issue fulani fulani tũgũgũkĩrĩra ũigue hihi waigĩrĩrwo kĩũndũ kana wĩkore ũkĩhũtũkĩra kĩũndũ. Tũkũra basement nĩ kũrĩa gwa kũigwo indo irahana itirenda ituĩke cia gũkĩmenyeka. Tuo no ũrote hihi wĩ kitchen kitchen-inĩ tuga kuu nĩ gwa kũharĩria irio kana gĩa kũrĩa so tugaga nĩ preparing spiritual food kana wĩharĩrie he kanyamũ gũkorwo ũkĩamũkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Okay. Ya kahota gũkorwo ge kĩndũ kĩega wone maũndũ maku moka na makĩhingũka ngĩrota wĩ bedroom-inĩ bedroom-inĩ nĩho ho ha intimacy kana ũhoro wa rest akorwo either we na ngai waku he kaũndũ arenda mwambe ũcoke he mwathani wega ũhoe wega na wĩke atĩ na ũhoe biũ either nĩ gĩbamĩrĩ he kaũndũ ũrenda ũhoere wega nĩgetha kagĩe na kũnyitana kwega nĩgetha karũgame wega kana rĩu tondũ tuga gĩtanda-inĩ nĩ handũ ha kũhurũkĩra wahota gũkorwo rĩu mathĩna marĩa ũrageraga he handũ he gũkinya nginya kũhe at least kũ rest wone wa kinyanĩro. Kĩhurũko. Yeah. Alright. Bũrũthi ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria ngĩgwĩta maũndũ merĩ tũrĩkĩrĩrie he mũndũ auga haha atĩ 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 arotaga akĩhoera mũndũ deliverance mũtumia ũtarĩ na mũtwe. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Na kĩroto kĩu bũrũthi ti kĩũru. Ĩĩ. Ĩĩ. Ta mũtwe wa mũtumia nũ? Mũthuri. Ĩĩ. Oh. Ũguo, aronio no akorwo akĩhoera mũtumia no tu no ena ciana no ndarĩ na Ĩĩ. mũthuri Ĩĩ. nĩkĩo ũtarĩ na mũtwe tondũ mũtwe wa mũtumia nũ nĩ mũthuri o atarĩ na authority. Ĩĩ. Ĩĩ, atarĩ na mũndũ wĩna authority igũrũ rĩake nĩkĩo ũtarĩ na mũtwe. Okay. Ĩĩ, ti kuga atĩ nĩ kĩrĩa mũtwe nĩ symbolism ya kĩndũ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩka haha gũtarĩria ũhoro wa pati ciothe cia mwĩrĩ irũgamĩrĩire kĩ kĩroto-inĩ njuĩrĩ maitho matũ maniũrũ marũgamĩrĩire kĩ tondũ pati ciothe nĩ tũrĩka hĩndĩ ĩmwe hĩndĩ ĩngĩ haha bũrũri ndĩkĩ na maũndũ merĩ tu ũngĩrota wĩna nda. Ũngĩrota wĩna nda. Ĩ, ta rĩu ta imagine warota wĩna nda ũguo nĩ kuonania atĩa kũu nĩ kuonania atĩrĩrĩ hena ciĩranĩro cia Ngai wĩnacio na nĩ igũkinyanĩra. Ĩĩ. No nĩ gũkũ debate nĩ ũrarota. Tondũ ndanaigua mũthuri akiuga arotete na nda mũthuri. Ĩni ayũkĩrota nĩ igũkĩrota ndĩ na nda. That's a seed of the word. Ĩni, ĩni. Ũkĩra mũndũ ũngĩ ũtoĩ gũtaũra. Ũkarota wĩna nda. Kwĩna maũndũ ũra expect hena maũndũ ma expect makinyanĩre Ĩĩ. tondũ wĩna nda ũkorwo wetereire kĩ Ĩĩ. mwana aciarwo koguo nĩ ũra expect maũndũ meke atĩa Ĩĩ. no rĩu kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩũru nĩ ũrote mũthuri wĩna nda imbĩte ũguo atĩ nĩ ĩkĩte atĩ no nĩ ũrarakario nĩ nda ũmenye kũu nĩ kĩoho tondũ ũbatiĩ korwo ndarota ndĩna nda nĩ ndĩrakenio. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ndĩrakenio nĩ ũndũ ũcio tokorwo nĩ hena maũndũ megũkinyanĩra rĩngĩ hena papa cia Ngai ũkinyanĩra nĩ ũguĩte nĩ gũkinyanĩra kana rĩngĩ ũrerwo ikara wetereire eterera gĩa na time ya gweterera nĩgetha tondũ ũngĩgĩa na nda rĩ no nginya ũgĩe na period ya gweterera nĩgetha nginya mwana eke atĩa aheo kana oke koguo rĩrwo gĩa gweterera kĩrĩa wetereire Ngai kana kĩrĩa wamũtikia nĩ gũkinyanĩra nĩkĩo warota wena nda. Haya, ũngĩrota wĩna nda na na ndũrĩ mwana, ũkorwo hihi nĩ ũtetereire mwana kwa ihinda iraya. Bũrũri tuga atĩrĩrĩ no ũrote wĩna nda na tuge no nakĩo tuga hena kĩoneki kĩngĩkinyanĩra for example no korwo ndĩna kĩoneki kĩrĩa kĩrĩa gĩa kũgĩa mwana. Okay. Na ndote rĩu njetereire kahinda kanene ngĩe mwana na rĩu nĩ ndona ndĩna nda kwĩrwo kĩoneki kĩu no gĩgũkinyanĩra gĩa kũgĩa mwana nĩkĩo tuga atĩrĩrĩ nĩ kuonania hena kĩoneki wĩna kĩo no ĩkorwo gĩ kĩa wĩra no ĩkorwo gĩ kĩa mwana no ĩkorwo gĩ kĩa maũndũ visa kĩoneki kĩu nĩ gĩgũkinyanĩra ona toro ũguo no ũrote wĩna mwana. Alright. Ĩĩ. No warota wĩna mwana rĩ tũrĩ ũgũtarĩria tondũ kĩu nĩ kĩrikariko. Hey. Na kĩo kĩa mũico kĩrĩa ngũrĩkia Ũngĩrota nakĩo wĩna mwana na mbara wĩ mũtumia na mwana ũcio na mbara nene ndĩyo nĩ ĩrakũgia biũ. I mean nda ti mwana. Ũngĩrota wĩna nda na nĩ ĩrakũgia biũ. Yes. No ĩkorwo kĩ demonic sama. To nginya ũkorwo kĩndimo kĩa barũthi tondũ nĩ kũririkana Rachel Ĩĩ. akĩna nda na nĩ amũgia mũno nginya akĩũria Ngai karĩ kĩ akĩrwo kĩrĩa kĩratũmũgie kĩ ũguo Ĩĩ. wenda tũmahatha so no ũkorwo kĩũria atĩrĩrĩ kĩoneki kĩrĩa wĩna kĩo rĩ kĩna mbara nyingĩ mũno. Struggles. Ĩĩ, struggles nyingĩ mũno na maita maingĩ kĩoneki ta kĩu gĩkoragwo kĩnene mũno. Ĩĩ, na nĩkĩo andũ othe maikaria mangĩkagĩa ciana nginya thĩinĩ wa Bibilia Ĩĩ. hĩndĩ ĩrĩa makinyire kĩndũ gĩa kũgĩa ciana matiagire ciana oro ũguo Ĩĩ. magire ciana ciarĩ cia magegania mũno Okay. na ciana ciarĩ Ĩĩ. na ũhotani mũingĩ mũno ta rora mũndũ ta Hana Ĩĩ. agire Samueli mamwe Samson agire Samsoni arĩa maikarĩte matarĩ na ciana magire ciana ciareheire impact mũno. Okay. Ĩĩ. Koguo ũngĩona kĩroto-inĩ wĩikara ũgĩkagĩa mwana menyerera toko impartation yo kũrehe nĩkĩo kũmara kũreha maũndũ macio mothe na nĩkĩo kĩratũma maũndũ macio moke. Ĩĩ. Yes. Alright. Ũngĩrota ũkĩ miscarriage hoya tondũ no ũkore rĩngĩ okorwo nĩ wĩra ũgũthiĩ gwĩka atĩ ũrerwo ũhoere wĩra ũcio no ũmici wĩra ũcio nĩkĩo ũra miscarriage. Ĩĩ. Barũthi. We. Ũkĩgĩa mwana ũkonania kĩroto kĩrĩa wĩna kĩo nĩ gĩgũkinya nĩkĩo ũrarota ũkĩgĩa mwana. Mary James ũguo nĩguo ũroni rothi iroto nĩ nyingĩ mũno no tũtirĩ haha tũkĩaria Ĩĩ. na tondũ producer tũratha citũ nĩ ciathira ndinakĩria producer ndĩrenda twĩtĩkĩrie Kuota umezaa mtoto halafu akienda kunyonyesha unaona ni mkubwa, sio kama wa kuzaliwa. Thank you. Hau hatirĩ na thĩna. Alright. Kuonania no weterere kahinda kanene mũno, no kĩrĩa Ngai egũkũhe Eh. nĩ gĩgũtherema makĩria, gũkĩra ũrĩa we ũreciria. Nĩkĩo ũrona kana ũrona nĩ kanene mũno gũkĩra ũrĩa wĩkaga atĩ. Yes. No kũrota, no kũrota wĩ wĩra wa mbere tũgũtangatha Ngai agũtware nginya wĩra ũngĩ. Na kwĩ andũ marotagwo magĩbutwo wĩra. Na magabutwo. Ĩĩ, ta rĩu kwĩ mũndũ ũrotaga agĩbutwo wĩra na agabutwo. Ĩni. Kĩu na kĩu. Nĩ kĩrĩtwo direct. Literal We. dreams. Nĩ kĩrĩtwo direct. Atĩ ndona nĩ bũrũthi ngũgeithia na guoko, tũkũgeithia na bũrũthi. Ndona ngĩgeithia president na guoko, nĩ ũguo ngũmũgeithia na guoko. To nginya ũkorwo atĩ nĩ greatness. Nĩ ngũmũgeithia ũguo. Kwĩ andũ marota iroto direct. Ũguo ihana nĩguo ihana na mekuona ũguo. Nĩ iroto direct. Yeah. Koguo ũngĩrota ũgĩbutwo noguo nĩ gũkanja. Ĩni. Okay. Ĩni. Ũgĩkorwo ũgĩbutwo maũndũ-inĩ maku. Yes. Okay. Bũrũthi, ndeke tũhoere andũ aya tumere nginya marathime na mahotane na meke maũndũ manene na maũndũ ma maiganie mũno, na nĩ wega tondũ wa gũka gwĩka iroto atĩ Ben mwena waje atĩ nieleze hiyo ya nini ati ya mtoto. Nganjĩrĩria nao hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Maybe before maybe ũhoete rĩ, Yes. ngwĩra Pastor Maina maybe akiuge ũhoro By the na aheane way. namba yake ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩmũbatara akorwo kũrĩa CCI ũnjĩra kanitha wa CCI Gĩthaitĩ. Gĩthaitĩ rĩu kũngĩrwo nĩkũ? Okay. Itũra rĩu rĩothe rĩgĩtwo atĩa? Bathi nĩ kahumbĩ na kariũa. Oh, nĩ kwĩna kariũa. Ĩni. Ah, okay. Good. Tũhe kĩrĩa. Njuge wa mbere ndakena nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa session ĩno. Ya, na tondũ njugire njĩtagwo Pastor Stephen Maina wa Karanja. Yes, na ũyũ nĩ my brother. Na ngĩkĩhunjagia na CCI, Christian Church International, mwena wa Kandara kũndũ gwĩtagwo Gĩthaitĩ. Gĩthaitĩ ũgũthiĩ ũgũkinya Kabati wambate na njĩra ĩyo ya Kariũa. Wakinya Kariũa nĩ kamũrĩmo kau kangĩ. Nĩ kũĩkaine thukuru itũ ya Gĩthaitĩ ya primary yanatongoragia kĩrĩa Mũrang'a. So nĩ ĩtũmaga mũno kaeria kau geke atĩ gakĩmenyekane. That's good. Tũhe namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũkũnyita. Okay, namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 97 55 95. Cokeria rĩngĩ. 0720 97 55 95. Wow, that's good. 0727 975595. All right. Is it well? 0720. Oh, 2027. Eh, All right, 27. 20. Okay. 975595. All right, good. Thank you so much. Ndona uge ũhoro mbere tondũ twahoya tũgũcoka twĩke transition nĩ ũndũ wa gũkaribisha mũgeni ũcio ũngĩ. Yes. Yes. Koguo no hoe rĩu. Mwathani, we ũtũraga nginya tene tene, we ũtwendete, we ũtwĩciragia, we ũtũrũmbũyagia, we hinya witũ. Aya mũthamaki matũrorera haha na njĩra nene baba, nĩgetha maigue uge waku. Nĩ twamarĩria kũringana mũthamaki na ũrĩa watũteithia. Twandĩkĩre aya mũthamaki matigũtũra harĩa mararĩ, twandĩkĩre promotion thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Arĩa mũthamaki marotaga indo ciao ciũrĩte, arĩa mũthamaki marotaga maiyĩtwo, arĩa marotaga mũthamaki makĩgũa, arĩa marotaga mũthamaki mahinyĩrĩrĩkĩte, tũhorithie iroto ciao, tũhorithie maũndũ mao, twatangatha mũthamaki nĩ wa marathima, no amonekanĩra magongona mothe marĩa moru nĩ twamakanja, ciũhũ ciothe ciũrĩtio nĩ twaikanja, tũrie mũthamaki favor igũrũ rĩao. Iroto ciothe cia ngoma nĩ twacirega, twatangatha iroto cia mũciĩ wa matu-inĩ nĩcio irakinyanĩra. Ũrĩa Caitani aramabangagĩra maũndũ mothe moru nĩ twamata, nĩ twatangatha nĩ mathira hinya. Tũrie mũthamaki kĩrĩa mũthamaki wendete nĩkĩo kĩrakinyanĩra. Tũhorithie nyũmba ciao, tũhorithie mũthamaki Jehova na mĩako yao, tũhorithie athuri ao, tũhorithie ciana ciao. Rĩrĩa mũthamaki ciana cio cirwarĩte twatangatha nĩ mahona. Rĩrĩa mũthamaki athuri ao marwarĩte mũthamaki nĩ mahona. Rĩrĩa mũthamaki mena moruo thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, twatangatha moruo macio mũthamaki nĩ mebuta. Twarie ũhonio waku, twarie ũhonio mũthamaki na wega waku, twagũtĩa tondũ wĩiguĩte nĩ wĩkĩte na ũkinyanĩirie, nĩ iroto njũru nĩ ciathira. Thĩinĩ wa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen and amen and amen. Wow. So thank you so much. Yuma program ya mwanya muno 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 makiria, na nĩ njũĩ harĩ kaũndũ wagunĩka nako, na mũndũ matwaragia haha maingĩ nĩ maũndũ ũrabatara gũkorwo ũkĩmanyita na njĩra nene, nĩ tondũ nĩ maũndũ magunĩte mĩciĩ mĩingĩ, especially tabarĩra ta ĩno ya iroto. Nĩ tabarĩra ũgũbatara ona ũthikĩrĩrie rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ, nĩ tondũ nĩ tabarĩra ĩngĩgũteithia na ĩteithie bamĩrĩ cianyu. Nĩ tuonete extended families cigĩteithĩka, to arĩa andũ matwĩroragĩra, nĩ nginya arĩa Makonainie nao kana matarainie nao makoretwo makĩgunĩka na njĩra nene mũno makĩria. Ngwĩciria no wega njoe mweke ũyũ nĩgetha ũkorwo ũkĩruta offering yaku na thutha ũcio nĩgetha tũcoke tũgĩikĩrie. Koguo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta offering yaku nĩ 0726 511 792, nĩ ya Reverend, 0726 511 792. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra ũkorwo ũkĩruta offering yaku. Ĩkũruta rĩtwa Peter Kinuthia Karanja, ĩyo nĩyo kana rĩu nĩyo rĩtwa rĩrĩa rĩkuma hau. Koguo no ũrute offering yaku thaa ici gũtũkĩra 0726 511 792. Na njokerie ngatho mũndũ ũgwĩtwo Susan Frank. Susan Frank rĩ, ĩtanjĩra kĩheo gĩaku kĩa birthday nĩ arĩhire mweri mũgima last Thursday. Ah. Ĩĩ. Ngai arogũtheremia, Ngai arogũtheremia, Ngai arogũtheremia. Ĩĩ, koguo ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ rĩ, Susan Frank nĩ akũrĩhĩire mweri mũgima Na no itanjĩra kũngũĩra birthday. bũrũthi na bũrũthi mũndũ andĩhĩra rĩ, Ĩĩ. ndũmĩra rĩtwa rĩu nĩga ngahoyagĩra andũ ta acio. Oh, that's good. Ĩtandũ rĩrĩ andũ ta Ĩĩ, acio. twĩna rekondi ĩyo yothe. Ĩĩ. Nĩwega rĩrĩ, Ĩĩ. tuga atĩ mũndũ ũyũ nĩ ararĩhire kĩrĩa. Ĩĩ. At least nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahoera ma partners, Ĩĩ. ũcio nĩ partner mũnene mũno. Oh, that's Ngamũhoera. good. Ĩĩ. Na by the way ũngĩenda kũrĩhĩra Reverend ithaa rĩa kerĩ, Yes. rĩrĩ rĩa kerĩ, tondũ ta imagine korwo tuma na ithaa rĩmwe, Ai. tũngĩrĩkirie tene ona gũtirĩ ũndũ tũgũkorwo twaria. Kwanja nĩ testimony tu. Ĩĩ, ndakwĩra kũngĩkorwo no wenda kũrĩhĩra Reverend ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ, no aranĩrie nani kũhetũkĩra 0798 008 008, 0798 008 008, angĩkorwo no wende kũrĩha ithaa rĩa kerĩ. Thengiũ mũno Susan Frank. Tũgĩta njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra birthday ya Reverend, waigire ũkũrĩha mweri mũgima na ũkĩrĩha. So may God bless you so much. Ũngĩbatara kũrĩha kũrĩhĩra Reverend ithaa rĩu rĩa kerĩ, hihi mweri ũmwe kana ĩrĩ kana ona session ĩmwe kana ona mwaka mũgima kana ona mĩeri 6, no ũnjaire kũhetũkĩra namba ya 0798 008 008, ngũringe na wabici na nĩgetha ũtarĩrio na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. So 0798 008 008, ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Tũkĩruta offering tũikĩrie nĩgetha tũcokererie na mũgeni witũ wa kerĩ. Ĩ hihi ũkĩigithia nĩ ũroraga kambuni ĩrĩa ũraigithia nayo? Nĩ wega gũtigĩrĩra kambuni ĩyo nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari, na nĩkĩo waigithia na Maryland Realtors ndũkerira. Mĩgũnda itũ yothe nĩ ĩkoragwo na title deeds. Rĩu twĩna mburoti mwena wa Runda Kaewa Estate Matu, mburoti cia 50 by 100 iria irĩ mita 800 kuma barabara ya rami, nĩ ndagĩka 3 kuma taũni ya Kaewa harĩa hena barabara nene ya gũthiĩ Embu. Kũgũra cash nĩ 375,000, ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Kũgũra na installment nĩ ciringi 400,000, ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Deposit nĩ ciringi 70,000. Mathogora macio nĩ inclusive of title deed. Kwĩgwatĩra mburoti yaku, aranĩria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Mr. Maina 0720 203 721. Maryland Realtors Limited. Taito no nginya. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ, na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Barũthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we ũtwĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, no ũcagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV partners na Barũthi TV diehards. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Alright, good. Nĩ twacokereria oro rĩngĩ. Thank you so much. Na ũngĩenda gũtuĩka mũmemba wa Barũthi wa Thayũ TV, ndĩreciria ũrabatara kũingĩra hau handĩkĩtwo join. Number 1, wambe ũ subscribe. Kũngĩkorwo nĩ ũratwĩrorera hau na ndũ subscribe-ĩte, tamba ũ subscribe nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Hihinya subscribe button ĩyo ĩ hau thĩ. Wona warĩkia kũhihinya subscribe, ngwĩciria rĩu no ũhote ningĩ gũika ikũrũka kidogo na ũthiĩ hau kando ũrore kiugo kĩu kĩandĩkĩtwo join, na ngwĩciria no ũhote kũjoin. Amwe arĩa majoinĩte, hena Martha Ikua na ndamuona area ageithĩke mũno makĩria. Martha Ikua nĩ one of the members, na kwanja nĩ Barũthi TV partner. Joyce Ngugi nĩ lifetime member. Mũndũ wĩtwo Teresa nĩ lifetime member, Jacqueline Taylor nĩ lifetime member, George Kihungi nĩ Baruthi TV partner, Grace King'ori nĩ lifetime member, Grace Moss nĩ lifetime member, mũndũ wĩtwo Irene Mwangi Baruthi TV partner, Moses Ngeruro Baruthi TV partner, Millicent Wambui lifetime member, Emily lifetime member. Gatagatĩ ka andũ angĩ aingĩ mũno mũno marĩa arĩa mathiĩte na mbere na gũtuĩka memba. Ũngĩhihinya hau ha join nĩ ũkũhota gũtuĩka mũmemba wa Baruthi wa Thayũ TV. Gũtuĩka mũmemba wa Baruthi wa Thayũ TV no njĩra ĩmwe ya gũ-support Baruthi wa Thayũ TV, koguo no ũhote gwĩka ũguo na Ngai akũrathime gũtuĩka mũmemba witũ. Mr. Maina nĩ aingĩra. Karibu sana Mr. Maina. Oh. Ngwethaga microphone ĩrĩa ũheaga. You know, habit is a disease. Habit is a disease. Njũkaga arĩa angĩ makanengerwo gaka, rĩu niĩ njigagĩrwo gakwa haha, rĩu nĩo ngwethaga rĩrĩ. Rĩu ona ngwenda kũrĩ producer atĩrĩrĩ, kaĩ woya microphone? Ĩĩ, ithe to ngwĩra. Na ndikĩrĩ na ũru, ndĩ mwega. Aca, andũ nĩ meronera ũrĩa ndĩmeraga. Ĩĩ. Nĩ ũrĩa ndĩmeraga. Nĩ ndamenya ũrĩa ũmeraga, ũmeraga atĩrĩrĩ, o ũguo kũrĩ nĩguo kũrĩ. Rĩu rĩ, niĩ ndingĩthiĩ njĩra ũrenda kũgera barũthi. Nĩ ndakena nĩ kũmuona na Ngai nĩ mwega. No menya ndĩ mĩtambo-inĩ rĩ, harĩa nyambire kũrora ũguo nyambire kũrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ mũthuri ũrĩa watũheaga mũkana hĩndĩ ya COVID okire gũkũ. Ũrĩkũ? Oh. Ũguo watũraga atĩrĩrĩ, augaga atĩrĩrĩ, if you don't treat this normally, he kaũndũ augaga ta kau ũguo. This disease will treat you abnormally. Rĩu rĩ, niĩ mbica-inĩ nĩguo ngũrorete, nĩguo nguonete by the way. Ĩĩ, he kaũndũ marahanana, he kaũndũ marahanana we. Ĩĩ. Rĩu gũkiugĩte ũmũthĩ tũraikarania na mheshimiwa. Good, ndirĩ na kaũru, Yes. niĩ ndĩ mwega. How comes wĩkĩre igoti ta rĩakwa? Icio no maũndũ. That's amazing. Ĩĩ. Ũhoro ũcio nĩ wa atumia. Na rĩu gatagatĩ wa cati iria ngũrutĩirwo huma na cati ta ĩyo. Rĩu Ndacagũra white. Either akorwo Wanyambura na Wacikũ nĩ megũkĩarĩtie. Ĩĩ. Anyway. Wow, that's good. Nĩ maũndũ ma Ngai. Karibu sana. Ndirĩ na ũru baba. Niĩ ndĩ mwega biũ. Tũrĩgaine Monday. Tũrĩgaine mũthenya wa Monday. Ĩĩ. Aca. Oh, ira. Tũrĩgainĩte mũthenya wa ira. Nĩ tuonanaga nga mũno we. Yes. Koguo ũkiuga atĩ ũrĩa ũmeraga rĩ, wĩyone. Angĩkorwo nĩ ũrariganĩrwo twarĩ nawe mũthenya wa ira. Arĩa arĩa kwĩ tuonanaga mũno. Yes, yes. Good. Runda gũtirĩ kaũru. That's good. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũmahe ũmũthĩ ngũmahe cia runda na ndĩmahe cia favor. Ĩĩ. Ĩĩ, macio me merĩ. Ah, that's Yes. good. That's good. Na ithuĩ tũrĩ o haha na maũndũ no mega. Na ira tũranĩrĩirie ũhoro wa favor, ngwĩciria anga nĩ ta maroragia nĩrĩ. Favor ũhoro wayo rĩ, ũrathirire hau hau. Ĩĩ. Instant. Wow. Ĩĩ. No no mũthĩ iria cionekire igĩrĩ rĩ, ngĩthiĩ gũkwandĩkĩra rĩ, ũgĩthiĩ kũrĩa kũ reply ndakwĩra tigana nacio. Oh, haiya, nĩ nĩ ũranjĩra tigana nacio? Ngwandĩkĩire tene ndakwĩra tiga. Atĩrĩrĩ. Ah, okay. Ũcio ũhoro ũcio nĩ ũthirire na ngwĩciria rĩu No na he angĩ matigĩtwo marĩa arankaru mũno tondũ matinona kamweke rĩrĩa tũranĩrĩire. Ũndũ ũcio nĩ mekĩrĩte ngoro ciao kĩrĩa Matikĩigua thĩna. makĩmaka. Ũhoro ũcio wothe wa favor rĩ, ngwĩciria nĩ tũũrĩkĩtie ndagĩka ĩno. Yes. Na rĩu ngwĩciria list nĩ thiu. Oh, that's good. Ũguo next week nĩ tũgũkorwo tũkĩanĩrĩra tuge title deed cia favor ciothe nĩ ciarĩkia gũkorwo ciĩ tayarĩ. Na mũthenya wa gũthiĩ kũrĩa, ũmenye twendaga kwanĩrĩra mũno mũthenya wa gũthiĩ Investors Day. Title twanyitana guoko ũguo. No no ndĩma promise ũndũ ũmwe. Nĩ ndendaga mũno tũkorwo tũgĩthiĩ mũico wa mweri ũyũ wa kana before. No twarora ũhoro wa airport, wa ndege wa mĩthiĩre rĩ, nĩ kũraremire, koguo tũka fix first week of May. Okay. Between mweri ĩmwe na mweri ithathatũ, first week. Factor ya mbere ya gũthiĩ ĩkoragwo ĩrĩ title. Title cikoragwo ciĩ guoko. Factor ya kerĩ Yes. nĩ ndege. Exactly. Tondũ ndege Koguo nĩ first ũmĩendagĩra week of handũ May. ĩgate. First week of May nĩ tũgũkorwo tũkĩmatwara. Nĩ tũkũmera mũthenya ũrĩkũ. Na mũndũ ũrĩa watũgerire ngĩru. Ũririkane wega nginya nĩ ngũmũhũrĩra thimũ ona. Tũtingĩcokera mahĩtia ma mũthemba ũcio hĩndĩ ĩngĩ, no every situation rĩ ĩrehaga ũndũ mwerũ. Na he mũthenya ũranjĩrire wanjĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ndeka ũrĩa wĩkaga. Ndakũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa weka ũmũthĩ? Atĩ kũngĩhĩtana mwena ũyũ rĩ, ũgerera mwena ũyũ ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ wamenyire. Gũtirĩ mũndũ wamenyire ũrĩa kwahĩtanĩte. Ĩĩ. No Ngai nĩ mwega. Rĩu rĩ, nĩwona no Ndaririkanire watho waku. Ĩĩ. Ndũkanetĩkĩre kwĩhingĩrĩria handũ. Ĩĩ. Ĩĩ ũkoragwo ũhana rĩrĩ, Ĩĩ. maĩ ma kĩguũ. Nĩguo. No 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 ngĩhingĩrĩria maĩ ma akorwo maĩ ma kĩguũ mekũgeraga haha, ona ũhingĩrĩrie Ĩĩ. matingĩrũgama hau. Ĩĩ. Mahũraga kona mwena ũyũ ũngĩ. Magathiĩ hau mbere mbere. Ĩĩ. Magathiĩ na mbere na thabarĩ. That's good. Good. Koguo andũ a favor Ĩĩ. ngwĩciria maũndũ manyu nĩ tũmarorete wega Nĩguo. na nĩ tũthiĩte na mbere na gũkĩ- make sure maũndũ mothe nĩ marore wega. Title deed Ĩĩ. by next week nĩ tũkũmũhe report kũrĩa tũkinyĩtie na nĩ tũkamũhe ũhoro wa Investors Day Nĩguo. wona twanyitana guoko no nĩ first week of May nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Malindi Malindi Marereni. Okay. Good. Kũu nĩ ũhoro wa favor. Dad, ĩno tũroimire. Yes, ĩno tũraumire. I mean, ĩno tũroimire tũgĩthiĩ matu. Yes. First week of May nĩguo tũgakorwo tũkĩheana title. Ĩĩ, first week of May ĩyo nĩ tũgũkorwo tũkĩheana title na andũ a Texas Ĩĩ. mũtikaiye kũria kĩũria Ĩĩ. mũhorere oro ũguo Ĩĩ. tondũ na wĩra wanyu no ũrathiĩ na mbere. Yes. Ĩĩ. Ningĩ wa warĩ mũingaingĩ tũrona Wĩra wanyu warĩ mũingaingĩ. Ĩĩ. Na still Koguo registry yes. tũrameria registry ikoragwo ciĩ tofauti Ĩĩ. koguo kwĩ thiaga kahora kũrĩ hiũhaga but process ya andũ a Nanyuki ĩkoretwo ĩgĩthiĩ No ĩrathiĩ na mbere. Ĩĩ. Kĩrĩa reka nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ rĩngĩ curu hanini Ĩĩ. no nĩ tũĩ nĩ tũkũrĩkia ũhoro ũcio wothe Yes. na maũndũ makorwo me no kĩrĩa mega. kĩarĩ ka mbere nĩkĩo twambaga kũheana. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũtingĩiga atĩ tondũ ĩno yarĩ ya mbere ĩno rĩ Ĩĩ. twambe tũige ĩno aca tũu tũcineanĩte oro ũguo oro ũguo no mĩe twaneana ya favor Ĩĩ. tũgũkorwo tũtigĩtie oro Texas Texas peke yake. Na rĩu gũkũ rĩu tũrendia thaa ici. Yes. Na ndĩna by the way rĩ ũmũthĩ ndĩna tũmaũndũ tũingĩ twega. Ĩĩ. Ndĩna ka good news kangĩ ngũkũhe koguo ũririkane ndũkaiye kũriganĩrwo Ĩĩ. mbere ya tũrĩkĩtie haha ũguo. Okay. Ĩĩ tũmaũndũ tũingĩ twega. Wow. Ĩĩ. Koguo nakuo kũrĩa Runda rĩ Ĩĩ. kũu no tũthiĩte wega Nĩguo. na andũ no maragĩthiĩ na mbere na kwĩyoera mburoti cia Runda na ngwĩciria reke tuge Ngai e hamwe na ithuĩ. Ona mũrata taitũ by the way akorwo andũmĩra mbeca haha I think no kanjanjĩra wĩre maya atige kũhanyũkia kwanja nĩ wamenya nĩ hĩndĩ ndĩrarĩ Kenya nĩ hĩndĩ akinya rĩu akinyire ira. Oh. Ndĩratigĩte book Aha. rĩu ngwĩciria o mĩhang'o-inĩ akĩamba gũikaikara gũkũ Ĩĩ. rĩu arakinyire ira no Yes. akinya mbĩrĩ ũikie 100,000. Oh. Ĩĩ. Good. Ete ũrĩa twarĩ nake harĩa Safari Park kona ũririkane. Oh, okay. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Rĩu koguo mburoti igĩrĩ nĩ ciagĩthiĩ o ũguo thaa ici. Nĩ Ngai. Ĩĩ. Andũ a Runda Kaewa mũthiĩ na mbere na gũkĩoya mburoti ici tũramwenderia Nĩguo nĩguo. na Ona tũtige kũmeta andũ itonga cia Runda Kaewa. I apologize. Itonga cia Runda Kaewa. Tondũ the moment wera mũndũ nyuma Runda rĩ Nĩguo- ambaga gũtithia eh? Nĩguo by the way actually barũthi tareke nguonie atĩrĩrĩ Ĩĩ. maũndũ mathiaga macenjetie. Nĩguo. Thutha wa ithuĩ tũrathire tũrakora itũra rĩu rĩgĩtwo Runda. Ĩĩ. Na ithuĩ tũgĩthiĩ tũkĩadopt rĩtwa Runda Kaewa nĩguo. Ĩĩ. Rĩu ũmũthĩ rĩ Ĩĩ. ũmũthĩ he mũndũ ũndũmĩire mbica Ĩĩ. andũmĩra mbica rĩ Ĩĩ. akũndũmagĩra ũhoro wa rĩrĩ Ĩĩ. mbica ĩno. Oh. Rĩu itonga nĩ cirekĩrire rĩrĩ signboard ya Runda. Okay. O ĩno yandĩkĩtwo Runda Estate. Ĩĩ ĩno nĩ Runda yakwa tũrendia ĩno. Ĩno nĩ yanyu kana nĩ andũ angĩ Ĩno nĩ itũ rĩu ithuĩ ĩno ti ithuĩ twĩkĩrĩte Oh. ĩkĩrĩtwo nĩ itonga cia kũu Runda ĩno. Hĩndĩ ĩrĩa tũrathire tũreta itũra rĩu rĩretagwo Runda. Ĩĩ. Twathiĩ twambĩrĩrie project ĩretwo Runda Estate Kaewa rĩ Ĩĩ. nao marathiĩ marekĩra barabara-inĩ Runda Estate. No nĩ itũra rĩgĩcenjia. Ĩĩ. Rĩambagia gũcenjia ũguo rĩu. Na ndakwĩra Reverend ũkĩingĩra Ĩĩ. itũra rĩu rĩ ndirĩ ta kĩũndũ rĩhana o Runda ũkĩingĩra kuma haha barabara main kuma rami-inĩ tondũ wauma rami-inĩ ũraingĩra rami ĩngĩ. Ĩĩ, nyũmba iria Yes. ũrambia gũtũngana nacio Nĩ cia Runda. nĩ icio ciaregaga kũingĩra drone. Signboard ya Runda ndamĩona rĩ Ĩĩ. ĩtũmire ngoro yakwa ĩigue ĩkenete Ĩĩ. tondũ nĩ nyambirie kuona kĩoneki kĩrĩa ndĩnakĩo kana kĩrĩa ndĩnakĩo thĩinĩ wa project ĩrĩa ya Runda Estate rĩ Ĩĩ. gĩgĩkinyanĩra na njĩra hũthũ mũno Yes. tondũ rĩrĩ ũmenye we tũgĩthiĩ rĩ tondũ itũra rĩretwo Runda Nĩguo. no tũtiretwo nĩ signboard ya Runda. Ah, sure. Rĩu nĩ mekĩrĩte signboard ya Runda Estate. Na ngwĩciria ũhoro ũcio no ũkorwo ũrutĩtwo nĩ chairman tondũ nĩ kuna watu wamekuja huku sasa Yes. megwatĩra itũra o kahora mũrĩ o Rĩu ũmenye kumania na hau rĩ Ĩĩ. ũgĩthiĩ kũu rĩ ũrũragia atĩ ha nĩ ũgũkinya Runda ũkerwo wahĩtũka hau Runda rĩ ũkũingĩra mwena ũcio itũra nĩ rĩambia kũgĩa ngumo na ũmenye rĩandĩkwo ũguo Runda rĩtigacenjia. Rĩu tareke ngwĩre na nĩ ũkũ notice nona rĩu shopping center ĩno ya Kaewa ona mburoti rĩu shopping the shopping center ĩtarĩ ĩkĩgũrĩka. Exactly. Tondũ ndũngiuga atĩ ĩno nĩyo shopping center ĩrĩa ĩ hakuhĩ na Runda ĩcoke ĩkorwo ĩna raithi. Ũndũ ũcio nĩ ũngenirie mũno. Ũndũ ũcio nĩ ũngenirie mũno. Atĩ ona no ũhũrĩre thimũ twĩ nawe twĩ kũrĩa ngwĩrete nĩ ngũkũra ndĩ Runda. Ũhoro wa nĩ Runda ĩrĩkũ rĩ, nĩ tũkwaria ndaumĩra kĩ mĩtambo-inĩ. That is it. No niĩ ndĩ Runda. Amazing. Na mburoti icio no No ta ciragĩthiĩ. kũrĩa twakorire mũtumia ũrĩa wendia nyũmba yakwa 150 million harĩa Nanyuki. Yes, yes. Koguo ndũguo nĩ kwĩra mũndũ wĩ Nanyuki. Aca. Itũũra rĩu rĩrabatara rĩtwa rĩronania tondũ nyũmba ĩyo 150 million na nĩ Nanyuki rĩ. Watakorwo mũndũ wĩ Nanyuki arĩ akue Nanyuki o ũguo. Ecirie ũrũ na kũu ũguo we. Ĩĩ. Itũũra rĩu amenye ona rĩo rĩtwo ta Runde nĩgetha itũũra rĩu 150 million rĩ. Yes. Rĩmenywo to Nanyuki tu no nĩ Runda ya Nanyuki. Nĩ Runda ya Nanyuki. Ĩĩ. Ngai witũ nĩ mwega. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Koguo no wega twĩre andũ atĩ ũhoro wa Runda ĩno ya Kaewa kana ya Matu tũrorete kũriganĩrwo nĩguo tondũ project ĩno ndĩrĩ haraihu na gũthira. Ndĩarĩ na ndĩarĩ project nene na ndĩarĩ project nini. No ũma nĩ atĩ andũ nĩ makwendire na no nyende producer hihi ũtuonie mbica cia kũrĩa Runda nĩgetha at least ona mũndũ ũrakĩgũra amenye amenye aragũra kũ exactly na toro ũguo tu amenye atĩ oka akora kũndũ kũretwo Runda na akora andũ marĩhĩmbĩirie no iguire chairman akĩaria. Yes. Na ndakenirio mũno nĩ chairman by the way gũtumĩrĩra mũgũnda-inĩ tondũ nĩ meciria mamwe nĩ twendaga kũmenya kũrĩa moimĩte tondũ matiakirire ũguo magĩciria gwĩta kaĩ gũkũ kwaregire gwĩtwo Runda nĩkĩ. Ũmenye atĩrĩ barũthi, he handũ ũngĩthiĩ Ĩĩ. wĩ mũgeni rĩ, Ĩĩ. ũkĩingĩra ũguo itũũra rĩu rĩ, Ĩĩ. ũkamenyekana kwĩ mũgeni waingĩra itũũra rĩu. Yeah, sure. Tondũ no ũngĩingĩra kũrĩa Runda na ũkona kũrĩa thĩinĩ ũguo, Ĩĩ. ona wĩ mũgeni nĩ ũkũmenyekana. Yeah. Tondũ no ũrĩthiĩ ũre gacĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Na wora gacĩra ũguo rĩ, harĩa kamera ĩgũ spot mũndũ ũcio agũthiĩte ũguo nĩ acoka ũguo. Ĩĩ. Hau rĩu ũkĩona security magĩũka magĩkwĩra simama hapa. That is it. Twambie unaenda wapi? Koguo rĩu ona kũrĩa rĩ, ngwĩciria nĩ mamenyire kwĩna andũ maingĩrĩte kũndũ kũrĩkũ. That is it. Koguo ũguo na chairman agĩũka tũgĩkĩaria. Ĩĩ. Na Ona nĩ na he ngari makagwo ũkoneka ngari ĩyo yaingĩra kũ. ĩĩ. Ĩĩ, na nĩ maitũra rĩrĩ Na nĩ ũmenye tũkĩingĩra haha tũtarakinya harĩa Runda estate rĩ, mũciĩ ũyũ wĩ mwena waku wa right rĩ, ndĩrona kũu nĩ kwa ndagĩtarĩ ũikaraga kũu. Ĩĩ, kũu nĩ kwa ndagĩtarĩ. Ĩĩ. Okay. Itũra rĩrĩ na thitima na maĩ Yes. na maĩ moimĩte Masinga Dam. Na nĩ maĩ ma 24/7. Yes, maĩ matheru. Macio matirĩ na rationing na ti ma cumbĩ by the way. Ĩĩ. Nĩ fresh water. Maĩ matheru. Ĩĩ. Nĩ fresh water. Na na no kiugo nginya kĩndũ gĩgwĩtwo Masinga Dam ndĩrĩ atĩ haraihu. Ĩĩ. Around is it 3 kilometers or so? 3 or 4 Tondũ kilometers. Gwakĩtwo mĩkawa na hau. Na chairman agĩtwĩra ũhoro wa mĩkawa ĩrĩa yothe ĩ kũu. Ĩĩ. Tũkĩũrania atĩrĩ, kaĩ tũgeraga bara ĩrĩkũ? Na ndĩreciria rũciũ tũthiĩ tene. Tũthiĩ tene. Nĩgetha twambe tũthiĩ mĩkawa-inĩ ĩyo. Ĩĩ. Ĩĩ. Good. Rĩu koguo kũndũ gũkũ ona gũgwĩtwo Runda rĩ, tugaga ona Runda ĩno ĩngĩ he hĩndĩ yendagio raithi. Nĩguo. Hĩndĩ andũ mageragia rĩu kũhũra mbica ũrĩa gũgakorwo kũha mũkeragwo ũrĩa gũkahanaga angĩ makoiga nĩ ũrimũ gũtingĩhana ũguo. Ĩ tondũ njĩtĩkĩtie atĩ ona Runda ĩno kwĩ hĩndĩ kwarĩ na raithi andũ meragwo gũrai gũkũ gwakwo kũrĩ itũũra rĩa riri. Makamenereria makarigwo nĩkĩ mũratwĩra itũũra rĩa riri rĩrĩkũ. Ũmũthĩ ũmonaga makauga twarĩ kuo gũkĩendio gũkũ no tweteirwo mburoti na mbeca fulani. Koguo the same thing applies to Runda ĩno tũrakwenderia. Tũrakwenderia 375,000 cash ũrĩhe na mĩeri 3 kana 400,000 installment ũrĩhe na mĩeri 4. Deposit ciringi 70,000. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed, mũthenya wa Investors Day kĩrĩa gĩkarĩo na ũrĩa ũgoka na maũndũ macio mothe. Na ũtikorwo na hidden charges ona hanini, gũtirĩ mbeca ingĩ ũgũcoka gwĩtio. Na thogora ũyũ rĩ, no rĩu ũrendio ũguo. The moment wona signboard ĩyo nĩ yekĩrwo ya Runda Estate, ithuĩ twĩretwo tũramĩta atĩa? Runda Kaewa Estate. Runda Kaewa Estate. Rĩu ta imagine atĩrĩ aya nao nĩ maugana Runda Estate. So that means mũndũ wothe ũroka kũu thogora wambagĩrĩria kwambata immediately itũũra rĩaheo rĩtwa. Actually ũkoraga atĩrĩrĩ, rũgiri rwa Runda rĩ, mburoti cia mwena ũyũ cirendio mirioni 5, Ĩĩ. cia mwena ũyũ cirendio mirioni 2. That is it. Nĩ ũndũ wa rũgiri. Ĩĩ. Ĩĩ. I even know Runda ĩno ĩngĩ ya kawaida ũngĩthiĩ Gĩthogoro mburoti ya Gĩthogoro ndĩroima ũndũ ũmwe na ya Runda na ihakanĩtio nĩ rũgiri. Nĩkĩ gĩtũmi by the way? Ona Kitsuru. Kitsuru rĩ, harĩa rũthingo rũrĩ rĩ, rwa kũrĩa gũkĩrĩ na riri rĩ, thĩinĩ mburoti nĩ tofauti. Mũkĩra ũyũ ũngĩ tũu nĩ twanathiĩ kuo rĩ, ũgakora mburoti ĩrendio raithi raithi. Ndihotire No ona warora environment ĩyo rĩ, Ĩĩ. ũkona ĩna tofauti. That is it. Ĩna tofauti. Na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga matũra macio, he matũra meho magĩaga na riri. Ĩĩ. Atĩ ona ũngĩthiĩ na wage kwĩrwo rĩtwa nĩ ũkuona gũkũ andũ arĩa maikaraga gũkũ rĩ, nĩ ũgũkũmenya wega. Niĩ na ndĩrona he handũ ha gũkinya mamwe ma matũra marĩa tũrendia rĩ, tũkamekĩra perimeter wall. Time is coming. Ĩĩ, time is coming. Time is coming. Tondũ harĩa tũrĩ tiho twarĩ. That is it. Ĩĩ, Ĩĩ. harĩa tũrĩ tiho twarĩ. Ĩĩ. Tũthiĩte wega Wakora mũno. gwekĩrwo na gwekĩrwo gate kũu Ĩĩ. ndũngĩingĩra o ũguo. Yes. Ĩĩ. Na tũkaiga container ya fiti 20 That is it. kũu thĩinĩ. Ĩĩ. Yandĩkĩtwo Maryland. Yes. Yes. Koguo time is coming. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu koguo mũndũ ũrenda mabu ya Runda na amenye Runda nĩ gũthira ĩrathira. In fact ngũcũthagĩrĩria mabu ndamaka mũno, koguo ihinda rĩa kĩndũ wiki igĩrĩ ũguo kana igĩrĩ na nuthu tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa Runda gũthira, na no twende ũkorwo ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa mekwĩgwatĩra o ta ũrĩa twakwĩraga haha handũ hegwĩtwo Kisanju, na nĩndĩrakwĩrire changes iria ihanĩkĩte ho. Koguo thaa ici mũndũ ũrendia kĩa gĩake hau ngwĩciria no oe tũbeca twega. Ĩĩ. Rĩu koguo mũndũ ũragũra Runda thaa ici, ingĩkũ advice ũngĩhota kuoya mburoti igĩrĩ kana ithatũ the better. Ĩĩ, ũngĩhota kuoya mburoti igĩrĩ kana ithatũ the better, tondũ ũndũ ũcio ũraigua wa Runda, time is coming, he hĩndĩ ũtakahota nginya gũkĩendia. Werwo thogora ũrĩa ũrauma ho ũkauga reke gĩikare hau niĩ ndirĩ na bata wa mbeca. Ũiguaga cia wĩragwo ũkĩendie tondũ thogora nĩ wongerereke ũguo, ndirĩ na bata wa mbeca thaa ici reke gĩikare hau. Runda ĩkũhana ũguo. Right now ĩna raithi, but time is coming. Kĩoneki kĩu gĩtĩkwo serious nĩ andũ, ũkore nginya Kaewa rĩu ti Kaewa rĩngĩ, maũndũ nĩ macenjetie, ũkore mĩkawa ya riri Kaewa, ũkore mĩkawa ĩtangĩhutĩka, mĩkawa nginya ya gũkomwo, mĩkawa mĩnene na ageni maroka Masinga magoka gũkoma Kaewa. You can imagine maroka Masinga Dam magoka gũkoma Kaewa. Na no akĩigua highway ĩyo. Kana ũgakoraga ma MD ma na kũu ũguo rĩ, makomaga kũ? Atĩrĩrĩ, Runda. kaũrĩa ciona nĩ atũra expect make Runda. Of course. Akĩrĩ ma CEO na ma MD a Na gũtirĩ itũra rĩtarĩ itonga cia itũra. That is it. Gũtirĩ rĩtarĩ itonga. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Na cicokanagĩria handũ, by itonga nyingĩ itiendaga kũnyagana. Ĩĩ. Ciendaga gũcokanĩria handũ hamwe ũguo, Ĩĩ. na cigekĩra ngĩti ya gũcontrol Na nginya nĩ moment. ciroraga area ĩrĩa ciroka gwaka. Ĩĩ. Nginya marĩtwa rĩa area. Ĩni. Ĩĩ. Na nĩkĩo ũiguaga ũmũthĩ no gĩake haha, mũcenjie rĩtwa rĩa area mũrĩte kĩrĩtwa ũguo, gĩthame kĩendie nyũmba ĩyo, gĩthiĩ kĩgũre ĩngĩ ndĩku. Ĩ nĩũrarealize Runda ĩno tũrendia rĩ, Ĩĩ. area ĩyo yothe ĩna red soil, mũrĩmo ũrĩa ũngĩ warora ũkona black soil. Ngwĩciria he maũndũ no reke njĩre andũ aya Ngai ndĩmere Ĩĩ. atĩrĩrĩ, hena ũndũ ũmwe ndamerire. Kĩndũ niĩ itangĩgũra rĩ, Ĩĩ. gĩ gĩakwa rĩ, onawe ndingĩkwenderia. That is it. Ĩĩ. Kĩndũ itangĩgũra niĩ gĩ gĩakwa, Ĩĩ. onawe ndingĩkwenderia. No angĩkorwo ona korwo nĩ ngũgũraga mburoti, no thiĩ njuge njigĩrwo mburoti ithatũ hau, onawe no ngwenderie. Ĩĩ. Kana in short, kĩndũ itangĩtĩra mami witũ, Nĩguo. onawe ndingĩkwenderia. Alright. Na nĩkĩo ũkuona niĩ kũu twakinya nĩ Runda rĩ, ndĩ memba Nĩguo. na ndingiuma. Na acio meciragia no he he Hatinda hakĩũrĩrĩrio na no ndĩrorĩtie. nĩ njũĩ na njũragio mũno ngerwo atĩrĩ haha ũguo hanene rĩ 73 rĩ, ngamera hau tigana na hau na mũthuri, hau tigana naho. He handũ twathire na haha Konza, Ĩĩ. tũgĩthiĩ tũgĩcamĩrwo nĩ tũbeca ũguo twarĩkia rĩ, Ĩĩ. ũkĩnjĩta kamũcemanio ũkĩnjĩra nĩ twendie nginya gaka. Ĩĩ. Tũkĩendia rĩu baba nĩũĩ baba rĩu rĩu ũrĩa kũhana rĩu. Ĩĩ. Ĩbara ĩrarĩ ngathĩti-inĩ ya Kenya Gazette ĩrĩa yumĩte. Mũthugare Gakĩrĩrwo hau. ndaigire tũgĩka tũu twarĩkia kwendia ũyũ agĩthaitha twendie tũkĩendia baba nĩaracoka gaceti ĩyo nĩrekĩrwo rami. Ĩrĩa mbeca ũkengereire hau. Rĩu reke ngĩkwĩre, Yumire Mombasa Road. Runda Kaewa, Runda Kaewa, wewe ukiona 73 wachana nayo. Ĩĩ. Wewe wacha ikae hapo. Aya. Ĩĩ, wacha hiyo, wacha ikae hapo. Alright. Mũndũ ũrenda mabu no etie thaa ici kũhetũkĩra 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0720 203 721. Ũka inbox wĩkĩrio mabu thaa ici na ũmenye in 1 week or 2 weeks time Runda tũgũkorwo tũkĩmiugĩra bye bye. Ũkoragia Runda nĩ yathirire, kaba ingĩagũrire Runda nĩ mũtigĩtie kĩa kĩmwe Runda tondũ rĩo niĩ mũndũ agĩtũria na nyuki kana twatigĩtie kĩndũ. Na gũtirĩ ona kĩ. No nĩ paper kuona tũburoti tũtatũ ũguo tũratharĩkĩire Tũratharĩkĩire faster, faster. haraka haraka. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndũgeterere ndagĩka ya mũthia, time is now. Ũngĩhota ĩtia mabu ngerera deposit ya ngiri 70 na ũririkane cash nĩ 375. Na actually kũrĩ andũ marĩhĩte cash, kũrĩ andũ mathiĩ marĩkĩrĩirie. Rĩu he mũndũ ũnjĩrire atigia anga ngiri 78 arĩkie kũrĩha. Koguo ndũgeterere atĩ mĩeri ĩyo ĩtatũ atĩ ya cash, we rĩha tene ũhoro ũcio ũrĩkanie naguo tondũ mbeca nacio itigĩkaga. Koguo 0798008008 kana 0720203721. Ĩtia mabu thaa ici na wĩtĩkio, you never know, deposit ĩyo nĩ Ngai ũrakũhe, ona kĩu kĩngĩ ũkũrĩha nakĩo, icio ingĩ no Ngai ũgakũhe. Koguo rĩmwe nĩ wega gũtuaga matua. Tũraigire hinya wa gũtua matua ũheanagwo nĩ Ngai. Nĩkĩo andũ aingĩ ũmũthĩ ũyũ maremetwo nĩ gũtua matua kinya ma gwĩka ũhiki. No nginya ũgate ũhiki. Ĩĩ, no kuga ndũĩ, no example ona nginya ndũĩ rĩu rĩ. Handũ ũgete nĩkĩo maremetwo nĩ gũtua matua ma kũgũra mburoti. Ũguo ũhiki. Ĩĩ, to acio rĩu. Oh no. Decision no imwe. No imwe. Nĩ mũndũ gũtua itua rĩa gwĩka ũhiki, nĩ mũndũ gũtua itua rĩa nũ endete ndoi, nĩ mũndũ nĩ itua rĩa kũgũra mburoti igana. Ndamenyaga nĩ kũ. Yes. Nyaremagwo nĩ gũtua atĩrĩrĩ, Rĩu ngũre ngũre marindi, ngũre marindi, ngiri. Ngũre matu nĩ kũ kwega, ĩno ĩgathira, Akwa cirathira o ĩno ategũtua. ĩgathira, agatigwo roha Ĩĩ. o hau. Rĩ, angĩkorwo ũcio nĩ mburoti ĩmwe no ũguo naguo rĩ, kana nĩ mũhunjia hoya, tondũ rĩrĩ ng'ania nĩ ahikanirie nĩwe ndeciragia nĩwe ndiahotire gũtua matua wega. Rĩu rĩ, andũ othe arĩa twathomaga nao no niĩ ndigarĩte. Rĩu koguo rĩ, no wega kũhota gũtua itua na ũhoe Ngai akũhe hinya wa gũtua itua, nĩ tondũ kĩu nĩ kĩndũ gĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Na no korwo hihi ũkeraga ciana ciaku nona runda ĩyo ũkai ndĩmuonie video ĩkĩanĩrĩrwo, twamĩonaga ũguo twerirwo tũtiniĩ ndiagũrire, no kũrĩ andũ magũrire. Koguo ndingĩenda ningĩ ũgekora hau. Koguo ngũka inbox thaa ici wĩtie mabu 0798008008 kana 0720203721, na rũciũ tũcemanie kũrĩa site, tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbura nĩ njuru biũ. Koguo ona maũndũ mokĩte wega biũ, koguo no ũngĩhota gũthiĩ hihi wagũra kĩa kĩu gĩaku ona wĩcirie gwaka. Tũraria ũhoro wa kũndũ kũraikarwo, tũraria ũhoro wa andũ makĩte mĩciĩ ya riri, maisonette, bungalows, ũkona wake yaku haha ũhorere. Ngũririkana ũmwe wa arĩa maragũrire, ngwĩciria nĩ Jane, ndigũkĩgweta rĩtwa rĩu rĩngĩ, aroigire we arenda mũciĩ wa retire. Koguo nĩaronire Na nĩ kũrĩa kũndũ kwega kwa ekũhurũka oima retire. kũrĩa Seattle. Ĩni. Good. Ngwĩciria ũhoro he kaũndũ kũnjĩtie kũgwetera. O rĩu rĩ, Ĩ. Last year rĩ, he hĩndĩ twanominĩtĩtwo award-inĩ cia yetagwo Brands of the Year, Boy Awards. Na tũgĩthiĩ na tũkĩheo award ya rĩrĩ, yarĩ ya the diaspora most efficient and he award twaheirwo. Yes. Efficient and reliable company in diaspora. Yes. We have been nominated for 2023. Oh. Na event igakorwo kũrĩa Safari Park mweri 21. Iĩ, in the category of diaspora, among the 10 kambuni iria 10 shortlisted rĩ, we are among the 10. Na nĩ kambuni cia kwendia mĩgũnda rĩ, it's thousands and thousands. Nĩ nyingĩ. Mũno. And we are among the 10. Na nĩtũrehoka Ngai no tũgatendi. Na nĩtũrehoka Ngai. Wow. Ĩĩ. That's so nice. Koguo rĩ, 21st. Rĩu ona no tũhote nginya kũ name project iria twendeire andũ a diaspora, almost 10 projects. By the way. Kuma Boston Ridge. Yes. Koguo 21st. It has been a journey. It will be on a February. It will be on a Friday. A Friday. Morning. Okay. Rĩu reke twĩhokere Ngai. That's good. Ĩĩ. Tondũ ona gũkorwo ona ũngĩatendirwo na wage any award rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, hena andũ marakũririkanĩte. Ĩĩ, ona ũngĩatendi tu peke yake na wage any award, nĩ kuga hena andũ marakũririkanĩte. Koguo no tũgathiĩ tũkĩhoke Ngai. Ĩĩ. That's good. Na nĩ thengio andũ a diaspora, tondũ nĩ njũĩ andũ acio nĩgetha makinye ithuĩ tũkinye gũtuĩka nominated rĩ. Nĩo moragio. Nĩo moragio Nĩa actually. maramwenderia mburoti kĩrĩa, nĩa mwĩhokete mũno. Yes, hena research nĩ njũĩ ĩthiaga na mbere ũguo nĩgetha gũtuĩka nĩ ũratuĩka shortlisted. Ĩĩ. Koguo nĩ tũrehoka Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ mothe. Ona gũkorwo twĩ thĩinĩ wa category ya 2023, tũracokeria Ngai ngatho. Ona tũtarĩ tũraheo award. Ona tũtarĩ tũrakinya mũthenya ũcio rĩ, kwĩgwo tu atĩ we have been nominated rĩ, tũkera Ngai nĩ thengio. Yes. That's so nice. Na no tũgĩkĩgena ningĩ tũgĩkĩa biũ na hau namba ĩmwe no tũgĩkene mũno. Namba ĩmwe ti njũru we. Ti njũru na ithuĩ. Alafu umenye Wĩra nĩ tũrutĩte. Alafu umenye rĩu category itũ nĩ ya giants. Koguo tũrehoka Ngai. Ĩĩ, because we are also a giant. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ti kuga atĩ kwĩ mũnene mũnini. Ah ah. We wona mũigua na bantu 10 rĩ hau gatagatĩ-inĩ rĩ, inyuothe mwĩ level ĩmwe. Ĩni. That's good. Ona tiga nĩ harĩa rĩu visa yaku ĩrambire kũhĩngĩca, tondũ yakwa ndĩramenya nĩ gwĩka ũrĩa rĩ. Ũgoka ngũgerie ndĩ wiki ũgokaga. He nyamũ ndĩragũtũmĩire hau na ndũna respond. He nyamũ ndĩragũtũmĩra ndũna respond. Aca ngwĩci ndĩrarĩ rĩrĩ. Ũkĩ ũrĩa ndĩrarĩ kendo kũrĩa ndĩrakwĩra mũthuri ũregete mwana wake athikwo rĩu nĩ mĩeri 5. Aigire mwana wakwa ti mũkuũ. Nĩguo ndĩrarĩ ũtukũ. Oh. Nĩaregete mwana wake athikwo araugire mũtikanjie mwana wakwa nĩ mũkuũ. Na ũmenye mwana ũcio nĩ wao mũkuĩte na nduthi makĩgwa nake. Mwana agĩkua. Rĩu ũyũ agĩthiĩ agĩkwo surgery e sawa. No arauga niĩ mũriũ wakwa ndakuire. No na mũngĩkahĩtia mũmũthike no agoka. Rĩu reverend hau we rĩu nĩwe ũkũingĩrĩra. Tondũ ndĩramerire rĩu angĩkorwo auga athikwo nĩ agoka rĩ, niĩ no mũtice kũmũthika. Ngwĩre ndĩmere maũndũ. Kũu nĩkuo ndĩrarĩ itanakũhe Oh. feedback na nĩ tũkwaria ndoima haha. Bũrũri wa gweta ũhoro wa visa ĩ. Eh. Ndĩrarĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo American Embassy. Ĩĩ. Nĩ tondũ ndarĩ na invitation ya handũ ndendaga gũthiĩ kũrĩa US. Na nĩ ndĩrekĩte thuti ya goro mũno na tai. Na ndĩrakuĩte bairo ĩrarĩ nene mũno. Na ndĩrakinyĩte ũtukũ kwĩna nduma. Na ndakwĩra towe ndĩrarĩ na andũ aingĩ maranjĩra thĩinĩ wa ta rĩu no mũthiĩ mũthenya ũmwe ũgakora nĩ andũ erĩ maheo. Even after all those applications cia mũthenya ũmwe na mbeca icio ciothe mũndũ arĩhaga mũgakora nĩ andũ acio. Niĩ barũthi karũgano kau ingĩkũhe niĩ ndĩnũkire ngĩthekaga. Ĩĩ. Tondũ ndarigirwo atĩrĩrĩ manyimĩra kĩ? Manyimĩra kĩ? Tondũ ciũria ithatũ tu. Ciũria ithatũ. Tondũ ndorire atĩrĩrĩ. Ona Fred anjĩra atĩrĩ, Eh. ndakĩũĩ nĩkĩ maroraga angĩkorwo nginya mũtawe no imu. Ndĩrarigwo manyimĩra kĩ ũira ma tondũ wa rĩrĩ. O ciũria ithatũ ngũnjũria atĩrĩrĩ wathiĩ gwĩka atĩa? Haya nũ ũragũrĩra tigiti? Nĩ ũhikanĩtie ĩngĩ you don't qualify. Nĩkĩ si narĩ kũnjũria nginya marriage certificate. Mone kana nĩ No hikanĩtie. acokia ciothe. Ndacokia ciũria ithatũ mathina mathina kũnjĩtie marriage certificate. Kama ndauge Na ndĩraĩ nayo. Rĩu ndarigwo atĩ kana hihi hau ndauge marriage maratũmire Niĩ ndirĩ na makũnjĩtie. marriage certificate hau ngacokia. Wandu gathiĩ we tiga. Ndĩrarigirwo atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio rĩ ndanaka nginya nawe tũgĩe na conversation ĩyo hanini kĩa mbere gĩa kĩrĩa twakanjia ndũ kũruba na aka kĩa thiĩ ũgathomere mbere nĩkĩ gĩatũma ngĩthiĩ gũthoma hatirĩ gĩtũmi hatirĩ gĩtũmi rĩu tũracokire kũmahunjia tũranagia atĩrĩ we nĩ waheo rĩu ndĩrakĩmeire rĩu tũinũke ĩ tũcemanie ikuu Andirikania rĩrĩ. Na ndaugĩte ngamĩre ndaugĩte ngamĩre heo surprise. Andũ maescortete mũhunjia wao magĩciria nĩ ekũheo. Na rĩu ngwĩciria nĩamomĩrĩirie mũno nĩ ekũheo. Athiĩ akiuga ngũmera atĩa. Akinya hau nja. Niĩ ndĩraheirwo kĩratathi mũndũ aimwo rĩ Eh. he kĩratathi araheo gĩa pink. Ĩĩ. Gĩakwa ndĩrĩkirie gatagatĩ ga bairo. Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ ũronire gĩta. Koguo na ndaiguire no ũhote green card na bado ũgwe interview. Yes. Arabu mũirĩtu ũcio rĩ Eh. athiĩrwo akoragia ciũria kahora. Tondũ aroria kĩũria ta aingĩte iniũrũ wĩ e gatagatĩ ũgĩthiĩ ũcoke wĩ gatagatĩ akũria gĩa kerĩ ona ndagakũhe time ya gũcokia. Nginya ndamenya kana nĩwakĩigua. Ona by the way ngwĩciria ngĩcokia ndaraiguaga. Tondũ aranjũria ngĩthiĩ gũcokia kaũria Kana gĩkĩ. mamenagĩra mũndũ kĩ. Kana nĩ discrimination. I don't know. Tondũ rĩrĩ thuti ndĩrakĩ nayo na tai na nĩndĩretwo atĩrĩrĩ ũhathiĩ mũndũ athiaga na confidence rĩu ndĩramũroraga ũguo rĩu ngona rĩu niĩ haha nĩndahĩtũka rĩu rĩu ndĩrabangĩte ũndũ ũmwe rĩu inyuĩ rĩ kwanza inyuĩ ndĩrabangĩte gũka gũ surprise ndĩmwĩra githĩ mũtiathire Israel ĩ mũkĩndiga ĩno nyamũ metha igũrũ tondũ ndĩramenya ndamwĩra mbere ĩyo nĩmũganjĩra rĩu ndĩramenya ĩno Okera twĩrĩte tũhoe. ngũkira nayo ũguo Niĩ kwanja ingĩakũ advise rĩrĩ kũrĩa ithe ndwekĩrĩte mũrango ũhetũkĩre mũrango-inĩ ũcio. Waci ndĩrahoete. Rĩu thĩna ndĩronire atĩrĩrĩ okay niĩ ndĩrakĩinũkire ngĩthekaga tondũ ndĩrarigirwo nĩkĩ mekaga Eh. no kwĩna andũ maramakire mũno nginya mararĩragĩra hau ĩĩ Ũrakiuga ũguo na Fred anjĩraga ndika nĩ mũtumia wake aciari ake na nĩ andũ me mĩaka-inĩ ya 80s mathiĩte makaimwo. Na ndarĩ wĩra arathiĩ gwetha. Frustrated. No ndĩrarigirwo atĩrĩ barũthi mũndũ akũria atĩrĩrĩ wathiĩ gwĩka atĩa ũmwĩre akũria atĩrĩrĩ tigiti nĩ ũrakũrĩa nĩ ũrerĩhĩra ĩĩ nĩ ũhikanĩtie ũmwĩre ĩĩ akwĩre sorry sorry either nĩ sura either marorire sura kana akorwo he kaũndũ tondũ niĩ ndĩrarigirwo ũhoro ũcio mũno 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 tondũ korwo ndĩragũire kĩũria nĩ akĩrĩ ũndũ ũngĩ ndinagwa na anengera kĩratathi ka aranjĩra thiĩ ũgathomere Nginya mbere. ũkanjĩkĩra wasiwasi. Na ũmenye rĩu nĩ ũgwĩte wetere mĩeri ĩngĩ 6. Na niĩ andũ arĩa twarĩ nao othe rĩ tondũ twaikaraga hau nginya tũkamenyana rĩ gũtirĩ waheirwo nau. Na nĩ wathiĩ gũikara na andũ matangĩheo. Niĩ ndingĩaririe nao nao nginya heo. Niĩ ĩyo embassy. Nĩririkana ngĩkũria atĩrĩrĩ, ĩ post office yaku ĩrĩ o sawa? Nĩũririkanaga? Oh, ĩ, ĩ. Tondũ ndeteire rĩu ndathira na rĩu njeterere gũtũmĩrwo visa na kĩ na post office. No kũndũ kũu nĩ kũritũ tondũ he my Hey. friend ũkoragwo mokaga mathomithagia kairĩtu ha MTC KMTC manjĩtaga haha Kiambu Road. Wa mbere gũthiagwo tene mũno. Tũmũthuri ũcio Niĩ ndakinyĩte 11. Ĩyo ndĩrĩ nginya 10:30 Rĩu ndakinyĩte. mũthuri ũcio rĩ athire akĩrwo no acererwo raini na nĩ mũthuri mũkũrũ nĩ mũndũ wĩ mĩaka-inĩ ya 70 kĩndũ. Akĩrwo no acererwo raini na hĩndĩ ĩyo okĩrire 10. Atĩ no acererwo acererwo na nĩ hĩndĩ ũkũingĩra ũka rũciũ. Mona kuga ũka rũciũ tarĩ rĩrĩ tarĩ toka next hour. Reke ngwĩre nona kũu ũguo. Na hĩndĩ ĩyo metere ũbange raini ĩyo yothe. Reke ngwĩre barũthi, nĩwona waingĩra gate-inĩ ya embassy ya US, you are no longer in Kenya. Wewe US by the way, koguo ũgĩtara andũ arĩa mathiĩte kuo. Ararĩ kuo. Nĩwona na hĩndĩ ĩno gwakorwo na ũhoro wa siasa mũno kaĩ mũndũ nĩarateng'erio nĩ thigari nĩarora. Ĩĩ. Ũngĩingĩra embassy ndũngĩhutio by the way. Waingĩra embassy wĩ bũrũri wene. You are no longer in Kenya. Waingĩra embassy, you are now in another territory. Ĩrĩa njũĩ nĩ immigration cia border. Yeah? Aca ona embassy ũngĩingĩra embassy ũguo ndũngĩũrio nĩ mũndũ wĩ kũu tondũ waingĩra kũndũ kũngĩ rĩu we rĩu niĩ kũu kaĩ nĩ nyingĩrĩte ĩ. No reke Ĩĩ. ngwĩre. Embassy ndĩronire. Nona embassy na nyamũ icio cia immigration nĩikoragwo ihanaine. Mawatho marĩa makoragwo kũu ta rĩu nĩngũririkana tũkĩingĩra nyamũ ya Israel kuma Egypt tũihekanĩte ũũ koguo roima ĩno ũkaingĩra ĩno. Rĩu Egypt thigara tondũ marĩ ta ngwĩciria ngai tacio kĩrĩa cash crop. Nona mũnungo wa thigara woima immigration ya Egypt ũingĩre ya Israel nĩ ũigua tofauti. Rĩera fresh. Niĩ reke ngwĩre Egypt handũ hothe hanungaga thigara ũthiĩ airport ũthiĩ na kũ twaingĩrire Israel tũkiuga nĩ twaciarwo rĩngĩ. Rĩu reke ngĩkũhe ũhoro. Niĩ ndona andũ ũrĩa maraimirwo visa kũrĩa rĩ, niĩ ndĩronire gacĩra ga gũthiĩ US no nginya gakorwo nĩ gaceke mũno. Nĩwona gacĩra ga gũthiĩ US nĩ gacĩra gaceke mũno. Na waigua mũndũ nĩathiĩte ũguo, mũndũ ũcio nĩegũkũheo gĩtĩo. No US na Israel ngwĩciria Tondũ gacĩra kau rĩ, ĩmwe. nĩ gaceke. Angĩkorwo no tũthiĩ tũbange raini tũimwo mũndũ ona ũmwe tu. Na ndacokire kũigua igongona rĩrĩa tũrathiaga rĩ, ndacokaga kwĩrwo atĩrĩrĩ, rĩu mahetwo andũ au. Arĩa othe mahetwo marũa ma gũthiĩ. Rĩu ndĩragĩrĩirwo gũkorwo ndĩ ũmwe wa gĩkinya wa kana. Reke ngwĩre, no embassy ya Israel na kĩrĩa na US, I think they are just the same. No, no, Rĩu he no. one of our, ithuĩ tũkĩingĩra Israel rĩ, one of arĩa twarĩ nao rĩ, akĩrega kũruta kabango arĩ nako na nĩ ga cuma. Akiuga gatiroima. Let me tell you, madam ũcio aingĩririo karumu. Ngĩcoka ngĩona security yoka njũru mũno tondũ nakuo kũu security nĩ ũgwati, ĩkĩrũgama hau. Aruta nguo ciothe. Arorwo nĩ madam ũcio kana nĩ kĩĩ arageria kũhitha. Ngĩũria gũkũ karĩ kũ? Rĩu embassy ĩyo na ĩno ĩngĩ kumũ visa nĩ kaũndũ ka raithi mũno na maroraga tũũndũ petty. Woiga nĩ married na ndũnoka na mũtumia embassy. Koguo we no ũthiĩ wage gũcoka. Tu pete pete. Akorwo nĩkĩo hihi. Akorwo mendaga thiĩ na mũtumia. No kaĩ no ngũthiĩ. Rĩu he karũgano ka andũ angĩ itegũtinda ngĩgweta haha mathire. Mathire rĩ nĩ ta ũrĩa ingĩgũ pick reverend, pick brother yake na producer. Mwathiĩ muoneke mũtioaine. Mamwĩke interview individually. Wĩkwo interview kando nĩ mũndũ ũmwe, agwĩke kando na agwĩke kando, a conclude mũtioaine. Mũtioaine inyuĩ ona nĩ ta hĩndĩ mwacemania. Koguo inyuĩ mũka kũra, mũka kwĩhitha gũkũ. Inyuĩ mũtihana gũcoka. Kau gacĩra ga gũthiĩ kũndũ kũu nĩ gaceke. Na inyuĩ othe mũhotete gũthiĩ kũndũ kũu. Mũtũra mũndũ athiaga kũndũ kũu tondũ nĩndĩrarigirwo mũno. Na ndĩratĩtio atĩ ũkuoya bank statement matiarorire ona ona matiamenyire kana ndarĩ nayo by the way. Matiamenyire kana ndarĩ na bank statement na ndarĩ nayo ona Matiĩtie kwĩmenya. Ũgĩthikĩrĩria. Agũkĩra atĩrĩrĩ, ũkuĩte indo cigana ũna ĩ, mangĩkũria kana nyũre kanyamũ Kenya mone kana hihi no ũkorwo we wathiĩ no ũcoke na gũkũ rĩ, ũmwe ũmonie ndakuĩte taitũ ndiĩtirio ona ki. Ona ki. Rĩu rĩ. Ũhoro ũcio ũratũmire ũhoro ũcio nĩndĩrakenire mũno nĩ ũhoro ũcio tondũ nĩndĩragĩire ka experience na rĩrĩ na kaũndũ Nĩ mũndũ itangĩkamenya. ũngenagia. Akorwo angĩkorwo Charles King'ori nĩ athire US. Ĩĩ. Na ndĩrona mwĩkĩte interview akauga ni nginya gĩthũngũ rĩu kĩarĩ issue. Na ũrĩa na Charles Wachira. Rĩu we nĩkĩ? Aca, Gĩthũngũ wĩ sawa. Ima. Wĩ mũthomu. Ndĩrarĩ na title, Nĩũhikanĩtie marĩ we. certificate. Ai, we. Kau gacĩra rĩ. Niĩ ndĩrenda reverend arie itunda rĩ araria. Ndĩrathotire rĩ araria. Reverend ugoka ũndũ. Ngoro ya maire horere. Ndĩronire ũguo. Wewe Gladys Maina uga atiriri nake kũrĩa US uga atiriri Mr Maina, when your times when it is your time, get your visa. Niĩ ona ndirĩ ndĩrakua ngoro. Nĩwona kũu? Ũrandethera definitely. Ũngĩ ndĩrahoire ageretie maita matano nĩ hĩndĩ arathire. Koguo mahĩtia nĩ makwa. Na Mahĩtia nĩ makwa. Mahĩtia nĩ makwa barũthi. Nĩwona kũiga atĩ thiri, atĩ nĩ kũiga thiri, atĩ surprise, ndĩmũ surprise mahĩtia mararĩ makwa. Matano. Actually kũu andũ matũraga marĩragĩra kuo. Acio nĩ he mũtumia ũngĩ werĩgĩte gũka twahoyagĩra tathiaga ĩ. Anjĩrire ũrĩa wa invitĩtwo tiwe tũkũ nĩ atũrera haha ũngĩ nĩ wa invitĩtwo ona ndarĩ kĩndũ ainvitĩtwo nĩ ũyũ atĩ tũthiĩ tũrĩe rĩ ũrĩa wa invitĩtwo ndathire ũyũ nĩwe wathire ona ndoririe kĩũria auririe kĩũria we umepewa ndoririe kĩũria na kĩmwe. Rĩu ũcio ndakĩrĩ nginya na ta itũra na Ona kĩ. Ũrĩa wetĩtwo. Koguo matiroraga ta itũ ũndũ ũcio. Wanetĩtwo. He mũndũ andĩka hau atĩrĩ kuma nĩ favor ya Ngai tu ũguo tuwe. By the way rĩ, that is the word. Kũu nĩ favor ya Ngai. Kũu nĩ favor ya Ngai. Rĩu Atakĩũririe kĩũria ndoririo. Ona twĩ raini-inĩ rĩ, nĩ tũreragwo atĩrĩrĩ, wacha nikusukuma na kwa line pale ukienda dakika moja. Rĩu na pale nĩ tũreragwo atĩrĩrĩ, wathiĩ rĩ, wona passport yaku nĩ yatigwo rĩ, ũmenye we nĩ wa qualify nĩ gweterera gweterera kĩ post office. Rĩu counter one rĩ, ngwĩciria ya verification, mũirĩtu ũrĩa warĩ mbere yakwa rĩ, athiĩ arorwo rĩ, passport ĩgĩtigwo, akiuma agĩtereire yes Lord. Yes Lord, ngĩmenya ũcio nĩ aheo. Ũcio nĩ aheo. Na niĩ ngĩthiĩ ho, ngĩrwo na niĩ ndige yakwa ngĩmenya bas. Ona yakwa ndaheo. No haha tũrĩ tweterere rĩ, tũkĩarangia rĩ, mũtumia akiuga atĩrĩrĩ, ah ah, hiyo sio interview, hiyo ilikuwa verification, sasa tunaenda interview, ngĩmenya ui. Na ũtihudi agĩkumbĩrĩria haha. Arauga atĩ he mũndũ ũgeragia ingĩ maita 15. Agathire 16. Karĩ kũ gũkũ andũ mageririe gũthiĩ, karĩ kũ gũkũ barũthi. Ũnjĩre kĩrĩ maita 15 ĩyo nĩ mĩaka igana. After every 6 months. We, twĩke atĩrĩ to the green card. Na twambe tũhoerwo. Good. Twambe tũhoerwo. Thiri to gũthiĩ. Thiri to gũthiĩ. Aca no niĩ green card ndikwenda tondũ rĩu green card rĩ, rĩu nĩ gũthiĩ gũikara na kũrĩa. Niĩ ndirenda ũguo. Niĩ ndĩrenda rĩrĩ, gũcera na gũka, gũcera na gũka. Au no reke ngĩkwĩra ũndũ ũmwe ndĩrathomire. Nĩwona andũ arĩa moĩ atĩ ũgĩthiĩ handũ ũkĩhatũkĩrio kaũndũ ũtoe kitu kidogo kũu na matikanakuhĩrĩrie. Kũu kũu andũ angĩkorwo ũhetũkaga handũ nĩ kĩrĩa wĩra kĩo mũndũ rĩ, kũu ndũkanakuhĩrĩrie. Kenya gũtiagaga connection. Kũu ũĩ barũthi, kũu ndũkanakuhĩrĩrie. He andũ mangĩkwĩra na arĩ korwo nĩ wahũrire thimũ. Kaĩ marĩ kũ? Gũtirĩ. Atĩrĩrĩ, gũkĩrĩ agency itwaranaga kaĩ ihũthagĩra process ĩrĩkũ? There are agencies. Kwĩ agencies itwaranaga. Same process mahũthagĩra. Niĩ ndĩraga gũthiĩ ũguo na street-inĩ ũguo nĩ ũrĩa gũthiaga. No ndakĩyoneire rĩu ndingĩrwo nĩ mũndũ rĩu. Niĩ ndĩ sawa rĩu. Kũndũ kũu gũtirĩ itherũ, andũ akũrũ mathiaga makarĩrĩra hau na rĩngĩ megũthiaga gũcerera mwana wao makerwo mũtingĩthiĩ. Rĩu koguo. Anyway, it was nice being there. Koguo rĩ, andũ magĩtie mapu cia Ruda Kaewa 0798008008 kana 0720203721. Good. Gladys Mainega. Yes, Mr. Warothi. Green card is a sure way. Sawa. Na rĩu agĩa green card wagĩa na kĩrĩa ndũĩ ũkoragwo wĩna kĩrĩa wĩna kĩrĩa cia mabũrũri merĩ. Actually ona kĩrĩa kĩratũmaga mũndũ nyende gũkorwo ngĩthiĩ nĩgetha nyone visa rĩ, nĩ ũndũ wa andũ aitũ mena kũrĩa nja wa bũrũri, nĩ ndendaga rĩngĩ ingĩgĩa kamweke kau ũguo nĩ ndotaga rĩrĩ gũthiĩ tũgacemania na one on one. Ndangĩrendia ũthiĩ wĩ wiki, One on one. ũrandigĩte One on nĩkĩo one. kĩa Ona twaga gũthiĩ nawe ndiwe kĩndũ ndirĩ. Rĩu rĩ, ndeto icio nĩ twĩciria. Okay, no, okay. No menye kwa apply nyamũ ĩyo tondũ ndarĩte ngiri 20. No ũndũ ũcio nĩ mathũkũmaga. Those people mathũkũmaga mbeca. Ndĩronire mathabu mekĩtwo online. Nĩ marekĩrwo mathabu mau? He mũndũ wekire mathabu online, those people get a lot of money. Andũ arĩa maapuraga daily na arĩa moimaga Nĩguo ndĩraigua na arĩa atĩrĩrĩ, maheagwo. no ndĩrona atĩrĩrĩ, ona nĩma ũguo ona mangĩhe andũ atatũ wiki ĩmwe rĩ, it's okay. Tondũ harĩrĩ, ũngĩtara embassy ciothe cia US thĩinĩ wa thĩ rĩ, nĩ andũ aigana mangĩthiĩ bũrũri ũcio kũngĩihũra ũguo na nginya ndagĩka ĩno bado gũtirĩ. Israel iki ĩroigire atĩrĩrĩ, o mwaka o mwaka nĩ mareceivaga andũ mirioni 5. O mwaka. Ageni, ĩĩ, arĩa marathiĩ kwĩrorera mirioni 5 o mwaka. Hey, US ngwĩciria o mwaka o mwaka nĩ makoragwo na andũ kĩndũ 100,000. Na US akĩrĩ nene, state icio ciothe. Hey. Anyway, Tũrathiĩ kũu ona kwĩna ũndũ ona ũgwĩkwo atĩa. Ndĩ mbere yaku tondũ nĩndĩragĩthikinyĩte kuo ndũkinyĩte kuo koguo horera oro ũguo. Ndamba ndagĩa na tips. Yes. Mahoya mbere. Mahoya mbere. Ĩĩ hatirĩ ũndũ. No getia favor. Koguo no. Ĩĩ. Otherwise ona ndathi ndagwa ndigakwĩra. Ona inde ugĩte ndigakwĩra. Anyway, so I think but you need to decide there for the green card, which Mr. Maina should not do. No reke ngwĩre andũ manatiga biacara ciao. Me, I have so many civil servants moimire gũkũ magĩtiga mawĩra magĩthiĩ kwandĩkwo na kũu. Ĩhĩ ũcio ndingĩka barũthi kaba ngwĩre ma. Reke ngwĩre no ũthiĩ kũrĩa, ndũĩ Ngai nĩakũhete meciria ma biacara. Ũthiĩ kũrĩa tuigue nĩ ũra import trucks, mũndũ ũrenda truck rĩu we nĩ ũramũtũmĩra. No no tũthire tũmenye kana kwĩ mĩgũnda ya kwendia. Tondũ no nĩ kĩndũ mũndũ athiaga wĩra no wĩra ũrĩa ũĩ nĩguo mũndũ athiaga naguo na mbere. Tondũ rĩu gũthiĩ kwambĩrĩria wĩra mwerũ rĩ, na nĩ tũkũrire rĩ, nĩwona? Koguo rĩ- Ngai ĩgĩkũhe promotion ta ũrĩa ĩkũhe ringa rĩ, ĩkũrehe mĩgũnda-inĩ. Eh? Atĩ? Ngai no ĩkũhe promotion ta ũrĩa ĩkũhe ringa rĩ, Ĩĩ no mĩgũnda kũrĩa nĩ mĩega tondũ ĩrĩhagwo na dollars. Ah, tũkũrĩkĩria tabarĩra hau. Mũndũ ũkwenda mabu ya kũrĩa Kaewa, Runda Kaewa Estate. Okay, inbox etie mabu 0798008008 kana 0720203721, 0720203721. Etia mabu na ũmenye Runda Kaewa Estate nĩ gũthira ĩrathira. Rũciũ tũgakorwo kũu, koguo no wega ũtũrũmĩrĩre mũthenya wa rũciũ. No we ũrenda please o rĩu gatene ĩtanathira, tondũ harĩ hĩndĩ ũgũbatara kĩa tũkwĩre hatirĩ kĩndũ. Thaa ici no ũhote nginya kũnyitithania 2 kana 3, no hĩndĩ ũgũkinya tũkwĩre ona ndũngĩhota kũnyitithania 2 kana 3, no woire kĩmwe. Koguo rĩu gatene ĩkamĩtũki. Project ĩyo ti nene, koguo ĩ hakuhĩ gũthira, na rĩu kwĩna maĩ na thitima, tĩri nĩ red soil, na nĩ wakĩigua maneiba maku nĩ andũ makĩte maisonette bungalow gatagatĩ ka indo iria ingĩ ciothe. Koguo akorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka mũigithia wa gũkũ, inbox twaranĩrie. Thank you so much. Reverend tũhingĩre. Mwathani tũragũtĩa nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wega waku, tondũ wa magegania maku nĩ ũtwendete, nĩ ũtwĩciragia Mwathani, nĩ ũtũheaga kanya ona mathaa baba. Twagũtĩa tondũ mũthamaki andũ aingĩ mũthamaki nĩ mateithĩka kiugo-inĩ gĩaku mũthamaki, ona ũhoro mũthamaki wa wonjoria. Nĩ tũramenya mũthamaki wa thayũ, aya nĩ ũkũmahe mbeca, nĩ ũgũkinyanĩria mũthamaki mĩria ma ngoro ciao. Angĩ mũthamaki marabatara favor nĩgetha mũthamaki magũre nginya mĩgũnda marenda. Tũmĩtĩrie mũthamaki favor ĩyo kĩwĩra, ona angĩ mũthamaki connections, angĩ mũthamaki destiny helpers, nĩ ũrameka maũndũ mega, matikũng'ang'ana Mwathani tondũ nĩ ũkũmaririkana, nĩ ũkũmeka maũndũ mega. Ona angĩ mũthamaki marutĩte mbeca na wĩtĩkio nĩ mabatara kũrĩkia, tondũ we mũthamaki wendaga andũ moete ikinya rĩa wĩtĩkio, tondũ ikinya rĩa wĩtĩkio rĩ, ona iringĩ matigĩtie mũthamaki ũramahe, tondũ mũthamaki no ũheana. Tũgũtĩa tondũ wa kanya gaka na ũtugi waku thĩinĩ wa Jesu Kristo hoya na twĩtĩkia. Amen. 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 Na gatwĩre andũ atĩ ta rĩu nĩ njũĩ Mr. Maina ica ikuhĩ nĩ ũkwambia gwakĩra andũ, na ithuĩ tũtirenda gwakĩra andũ atĩ matũne mbeca tũkamakĩra, nĩ tũgaka makagũra. Ĩĩ, tondũ tũĩ mathĩna marĩa monagio na gũtũma mbia atĩ makĩrwo, ũthiaga ũkerwo actually nyũmba nyingĩ ciakagwo na off plan Kenya. Ũtũngĩrwo kanyũmba gathaka, wathiĩ ũkerwo rĩu wona ta gaka no tũgwakĩre haha kĩainĩ gĩkĩ. Noguo nĩguo ndakwĩrire mũthenya ũrĩa tũkaingĩra industry ya mĩako rĩ, tũkamĩruta in a different way. Yes. Tũtigagwĩtagia mbeca tũgwakĩre, tũgakaga tũgakwenderia tũrĩkĩtie gwaka. Exactly. Mũtigũka ta andũ arĩa mũndũ ũngĩ aragũrire atĩ arutĩte mirioni 3 nĩgetha akĩrwo arerwo nĩ arĩka na ongereire mirioni ingĩ 3. Aca, ũguo tiguo tũgeka. Rĩrĩa tũgakinya nĩ hau ũguo rĩ, tũgakaga nyũmba, yakinya nĩ finishing tũgakwĩra rĩ hai, nĩgetha ũrĩa ũrenda nyũmba yaku ĩthondekwo thĩinĩ rĩ, ũrĩkĩrie ũguo, no nyũmba ĩho na nĩ ndĩki. Ona he ũngĩ ũratũmĩirwo gathaka, anja athiĩ ndĩmũrorere. Na by the way rĩ, nĩwĩ His Excellency President William Ruto nĩararirie ndeto icio Cia andũ arĩa matunyagwo nĩ andũ ao hĩndĩ arĩ arĩ bũrũri ũrĩa wa kũrĩa. Ndĩrandũmire kanyamũ Nĩ ndĩragũtũmire kanyamũ kau ũguo. Ĩĩ. Kumbe kumbe hata wao wanajua Ngai mambo ya ground. In fact nĩ moĩ nginya ũrĩa andũ arĩa menja ma investaga Kenya tondũ- Kwanja arathekire arathekire mũno akĩheana ndeto icio. Athiĩte kũu akora kambuni ya Kenya ĩkĩendia 50 by 100. Nĩ nĩ kũrarĩ kũ nĩ Congo? Kana nĩ kũ? Nĩ US. Ah, ah. Ah, Arĩ rĩrĩ. Rwanda. Oh, nĩ Rwanda. Nĩ Rwanda. Arakora kambuni ĩrendia mĩgũnda kũu ya 50 by 100 ya Kenya. Ĩĩ. Hena kinya mahauja. Ĩĩ. Ĩranagira 50 by 100. 50 by 100. Ndari Eh? kũngĩgĩthiĩ kũu we. Nĩ 100 by 100. Ai, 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 ai. Nĩkĩo nakwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ ngwĩra wa mũyũ ũmũthĩ ũyũ ti kuga maina ndangĩthiĩ gũikara US. Me I know you can go because what you do ta kwĩna andũ me US na marutaga biacara Kenya wega biũ tũtarĩu angĩkorwo nĩ gwaka rĩ ũrabatara tu gũthiĩ kũ source mbia cia gwaka project ta icio nene nene cia gwaka nyũmba irarĩka bata nĩ ũkorwo na andũ trustworthy. Me I believe I can reside anywhere bata nĩ biacara ĩrĩa ndĩraruta ngorwo na andũ trustworthy ndĩrahũthĩra tũtarĩu no wakage estate waka nyũmba ta 20 ũgaciendia we ũra source mbeca cia gwaka. Yeah, it's very much possible. Jina araũria atĩrĩ, we no ũtige wĩra ũthiĩ ũgakumuthe bara. Twarĩkia thabarĩ ĩno ndikuongerera kiugo na kĩmwe. Nĩwe Jina woria. Rĩu rĩ, anyway. Aya, God bless you. Yeye nĩ mahinda mega na mũ subscribe thĩinĩ wa Barũthi wa Thayo TV and of course ũ click join ũtuĩke mũmemba. Asante sana.